Kwale nigetha tuhingire kuona andu a Murang'a na andu a matura maria marigiceirie tariu kuria Nyeri ndakoragwo kuroka kariua na gugucoka gutinda riua muthenya wothe na ni wega riu wewe kuria uri umenye ati urugari guku ukwambata nginya 27 wikuruke nginya 13 na uguo niguo gugutinda Riere kana yure Inoro FM turio mbere nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku ciothe ciĩ handũ hamwe. Nyokabi wĩ mwega? Nĩ wega mũno kũria. Good morning, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno kwerwo atĩa? Kwanyu gwĩ thayũ? Gwitũ nĩ kwega, gabura no ko gacenetie kidogo. Ndiramenya nĩkĩ kũrathi na mbere no nĩ gĩgũgĩcoka. Nĩ twendaga kuona nĩ nyendete mbura. Ona niĩ ndĩmĩenda. Rĩu kũrĩa gwitũ nĩ gwa kũikara tũkĩhandaga tũindo, tũhandaga nyeni, tũhandaga ndania, tũhandaga ngojeti, tũhandaga koni, tũhandaga indo ciothe kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo Kiambu. Nĩ nakuo kũrĩa rĩu thoko-inĩ citũ nĩ tũgũkoraga nginya managuru na gĩkweta terere ũrĩa mwarie wakorwo nĩ kanzela wakorwo nĩ kunde nĩ tũkoraga kũrĩa thoko kwagĩrĩte kwagĩra na all the same ni kwega ũhoro ũcio. Cibu wanyu nĩ arakinyire Nairobi? Cibu itũ ararĩ Nairobi. Nĩ cibu Sara wa Kaigai arakinyĩte kuo. Cibu wa gwitũ etagwo Rĩbũthĩ. Na macibu rĩ nĩ mekũheo hinya mũingĩ mũno tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ athuri a nyũmba 10 rĩ nĩ marĩrĩhagwo 3 o mweri. Nĩ njega cia gũikio cia rĩrĩ ona kaia taimu. Athuri acio nĩ makoretwo magĩtungata matũra mũno. Kũrĩa kwanyu mũthuri wa itũra etagwo? Oi. Okay. Ona njũĩ akoragwo ko. Okay, wa gwitũ Thamanda nĩ ndĩmũĩ etagwo PK. Ndiũĩ kana nĩ mamũcenjirie. No wakũrĩa njikaraga Kiambu town rĩ. Rĩu ũngĩmenya wa Kiambu town na nakũ? Ũmũthĩ no nginya ndĩmũcarie. Nĩ tondũ wa ithatũ. Handũ tũthiaga kũrĩa nyama. Rangĩrĩa ithatũ ewika. Nĩgũthiĩ kũmwetha tũgathiĩ harĩa nake handũ hetagwo Kangangi. Niĩ nĩ ngomba gwetha Sara. Ũcio menye nĩ wa Juja Farm. Sara. Rĩu kwanyu mũtirĩ na mũthuri kwa ihinda rĩrĩ. Ũcio Cibu. Cibu. Wa kũrĩa Juja Farm. No by the way rĩ
Ugiuka kuingira haha uguo haria wa matangi akire shendi ya andu anduthiri kabara kau kathia kuria kwa mukuru witu ri he office thaka muno yakirwo hau ya cifu na ndire ya hinguru and it's a beautiful office dimenya goria gwathire na mbere na yakirwo ihenya dimenyaga niki yagire kana niku gwathire na riu aikoro megukiheo andu eri atatu a police tateneri muthikiriria riu no mathikiriria na wamenya ati andu aya matikoragwo na touch na kuria maikaraga angikorwo mundu ndoe cifu wao angikorwo mundu ndoe muzenyo wa nyumba 10 how to in a problem anyway kenya be guthomere kiugo ndaka ne gukura go prove atia ndio rugura prove reke guthomere ibuku rĩa Jeremia 12 atiriri abohorere nikukuhoria tigana Jeremia urageria kuga atia atiriri we Jehova rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we utoire o unduagira cira na kihoto no riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretage uhoro uyu riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaceire methiire-ini yake ningi niki gitumaga andu aria othe magarukaga andu aria angi na uria ng'uru mature megangarite ganiguo ni muonere wa mundu tiguo kai gucokera kiugo kiu ringi mwara wa ithe witu atiriri we Jehova riria riothe ngoragwo ngiteta hari we utuire o unduagira cira na kihoto no riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretage uhoro uyu riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaceire methiire-ini yake ningi niki gitumaga andu aria othe magarukaga andu aria angi na uria ng'uru mature megangarite. Thank you. Kiu ni kiuria turagia nginya Ngai Raigo na to ithue. One Jeremia ni oragia akamera niguo manie ni uke na ngirite no kanye ndukangitira. No inde abari. Tarekethererwo ni atiri niki gituma by the way aici atunyani ahami andu aria makorwo aria makoretwo maturite mahinyiriria andu aria angiri wonaga magurite makari manene ciana cio irathi mathukuru magoro no andu aria angi no kuhinyiririka marahinyire keithio tunengere mundu cia mbeca cia Christmas kuria kwa *236*2# guku kaba mbeca ira cie ciaku gutari ng'uru kuria ya mundu nigetha onayo gicirio gaikaraga wi mukenu tauga ni *236*2# guku wona waingira ni ugukorwo kiurio ciuria ici urorio nicio ugucoka ucokie ici urarengwo mbeca ona utumagirwo prompt ugashikira pin yaku nigetha ugacoka ugatuika ni waingira nduri-ini 100,000 Kenya shillings rucine rwa umuthi twina cio na ni kura gwa *236*2# uhote gukorwo wi mbeca-ini no reke riu nyokabi ambe atutware moja kwa moja nginya kuria kwa andu megwitwo mwena wa Nice na Nice. Ithu twagitonya ni tondu wa mutu wa ngima mwega wa Nice Extra Premium riu tucoke tuge tuna Nice na Nice. Nice Extra Premium ni mutu wa ngima mwega na wina cama ni ukumenya family yaku riu ni mugukena na mugie na hinya ria mwaria mutu wa Nice Extra Premium guku wageithio tugaga Nice na Nice wayo kenyo kia ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ukauga Nice na Nice ni marakwira ati mutu wina vitamins oro ndomwe na minerals na thogora waguo ni mubashirire ni ukuona ma supermarket wholesale oro ndomwe na matuka-ini guku bururi-ini na thogora mwega mutu ti mutu oro uguo mutu ni wa Nice Extra Premium weriria watika ni wenda kumenya ukoragwo ko matheagira kuria Nice Digital City na guku ni gicukiro kia andu othe aria marathie kuma Nairobi kurura Meru na tauni iria ciothe igatagata-ini ni ukwenda gucemania na mucere uria wa grade 1 pure Mwea Pishori riu guku ni kwa matheagira na ni matheaga 50% ya mucere uria ukoragwo uhanditwo ni arimi a Mwea mena mikawa itatu uthie uria ukene kwina swimming pool accommodation uhoro wege maine githakiro gia ciana oro undu mwe na rumu cia micemanio ciana cia mathukuru na makanitha ni itwaro ithie gatubire na ikene na okwo ni mari na Nice supermarket ni umenyete mena Nice petrol station ungithie onywe maguta kuria Nice Shell petrol station na we urathie bara ira ndereba waku agere kuria Nice Digital City ona we ikare wikeneire mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Extra Premium au muria wa Nice na 0755
297. Nice Extra Premium tuna Nice na Nice. Muthikiriria rucini rwa muthi reke tukarime na tukwenda kurima kuria kwira andu metagwo Green Life na muthenya wa rucini tugakorwo tugicira nao. Green Life Crop Protection Limited kana Africa Limited ni kambuni ya uthondeki wa dawa cia kuhuhiriria kuria gwaku mugunda-ini na makoragwo na dawa cia gikiro kia iguru muthikiriria gukorwo magikinyaniria mabataro maku mothe ma mugunda. We murimi wa bebe, Green Life Crop Protection makurehagira Benzoron 110 ME. Benzoron 110 ME ni dawa ya kuhuhiriria na kunina kaimana kigunyo gia fall armyworm, DBM, tutabsoluta orodumwe na tutabi toge thiini wa bebe ciaku. Brasisca thiini wa nyanya ciaku no tukurehagira billionaire 500 WP ino nayo koragwo igitonya thiini na kunina white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thiini wa bosho ciaku orodumwe na miji orodumwe na dego mira muguka citrus orodumwe na maembe. Muthikiriria Green Life Crop Protection makorobwete na njira njega na nikio tugwenda rucini rwa muthi gukuririkania ati Green Life Crop Protection, your growth our growth. Ariana agronomist witagwo Harrison Kareithi namba ni 0797 0903 96 0797 0903 96. Goko ni kwado megwito Green Life Crop Protection magikorobwoya na njira iria njega. Nina nyambe gwire we go let's go ni we andikithitie ni download it app ya we go nigetha ririo kwenda gushare ririo kwenda kumagara ciana ithie holiday ona we mwene ugakuona facility tukwiraga no ku download app kuragwa Play Store kana Google Play kana App Store ona kana utume kiugo we go tugane kuri 20425 no na kuri uguo mutu wa ngima. Good morning mutu mwega, mutu wina mucamo mwega, mutu mukuria na nyumba yaku ona inyu muikare muri akenu nikio ndirenda gukwira uhoro wa Nice Extra Premium kuma kuria kwa Nice Digital City. Turakwira uhoro wa kuji Nice na Nice. Nice Extra Premium uthetwo wega ugekirwo vitamins kwina minerals ugakorwo fashireirwo mucamo naguo wa uria ndungi witigithia wema supermarket oro ndumwe na wholesalers iria ona matuka kuria kwanyu na thogora mwega. Nikio turakwira we wathie umenye mutu ni wa Extra Premium. Nice Extra Premium ugatwika atire we ni ugukorwo ukimenya mwago ni makorogo magithira kuria Nice Digital City na ni guthiagwo mucere wa bishori wa grade 1 ni ukuona mucere wa arimi kuria gicui kia 50 ari igana wa arimi aria marimaga Mwea mathiagirwo mucere wao kuria Nice Digital City. Ni mwega tukwire ati mena mikawa itatu thiukene na family yaku kwina swimming pools gwa gukoma, conference halls oro ndumwe na modern fun park. Ciana ni itwarwo nigetha ithiga kenere kuo o kuo ingira thini wa supermarket ya Nice Supermarket ona kinyuiro kia maguta wewe na ngari kiumbe okuaga ngari cia bara ni uthie unywe maguta kuria Nice petrol station utungatwo na utungata wa iguru. Ni makorogwo ona magikwira ati we urathie na matatu uria ndereba etikire kurugama kuria Nice Digital City na mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667 turauga Nice Extra Premium Nice na Nice. Green Life ni makurehagira lavender toto ino ni foliar fertilizer NPK 24-24-18 ihuthagirwo mimera-ini yothe kuma irio minini gatagati-ini na igithie gukorwo ikimerera wega na toguo tu nitumaga mumera waku wikare wega ni ukoragwo na good kana ni ukoragwo na chlorophyll muthikiriria na ukahota gukorwo ugikiumia kiro wega na matunda makauma wega. Green Life no makurehagira dawa ya kuninaria etagwo Bentagran Top ino ikoragwo ikininaria peke yake igatigana na bosho ciaku, mishiri yaku na dego kana hihi miji ciaku. Bentagran Top ino itigagirira ati mugunda waku ni wathira ria kaimana. Uhoro makiria Green Life Crop Protection, your growth our growth. Harrison Kareithi 0797 0903 96 uguo niguo kuri muthikiriria ni thina shara ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugena umwetu Inoro nikuo mucie.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Wamwira tuiguite mohoro muthikiriria G-Nice na Nice kuma kuria kwa andu metagwo Nice Digital City. Hapa ndio tunasema irio gakima family yaku muikare muri akenu muri wega. Turakwira uhoro wa Nice Extra Premium goko tugaga we mutuni uko na supermarket matukaine orodo mena wholesales na thogora mufashire mutwe wa Nice Extra Premium we na vitamins orodo mena minerals. Dukaya guthie dukaini wa ateria tumesema ungania Nice Extra Premium ni umenyete ate ni makoragwo magithirwo kuria Nice Digital City kuria no mathiaga mucere wa pure grade 1 pishori rice wa Mwea na ni mari kana magathira murimi 50% ya mucere uri ari makuo. Riu no egothie mikawa yao etatu Nice Digital City Hotels kuria okuria gima ya mutu wa Nice ono kenere mathogora ma Nice na Nice kwina swimming pool modern fun park kwa guginya ciana no ikene no muthie na muikenere kwa ginya gwa gukoma ciana ni itwarwo kuo okuo no thie supermarket ya Nice no gure shopping yaku wina ngari kiumbe ona kana ya farafara no nywe maguta thini wa Nice Shell petrol station ono tugato no utheru na utugata wa kirathi kia iguru no ukorwo wi hau 0729661667 kana 0755200197 ono nyemugera uthie seminar mututo mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium Nice Extra Premium G-Nice na Nice no bia nacio kuria gwa *236*2# goko turakwirire no kiuria urabatara gukorwo ugicokia na wonio kiuria wacokia ni ukwigira na kanya agakwehotanira ithu ni tukwenda we onae wigue mwago wa Kirithimathi na ni ukurio kiuria ta thio gicokagia ciuria icio. Ni ngatho muthikiriria na kuo kuria gwa andu metagwo Jipange na Viusasa ni kuri na ciringi 500,000 ciringi 50,000 ngiri na ciringi milioni 2 tuma kuria gwa paybill number 724177 account name wikire namba yaku ya thimu na ni kuhota gukorwo wikarite kiundu kiega indi tugikagiria nigetha twambe tuikirio ro hanini ni gwenda kuguthuka imwe kwa imwe ginya kuria kwa andu megwitwo andu metagwo Lea ni makurehagira mutu kana ni makwendagiria mutu na mutu ure marakwenderia ni gwenda gukuhe ndeto ciaguo thaa ici rucini rwa umuthi. Aya, githeikia ni Upalea Millers nige kurahire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ukuheaga ngima ina vitamin ukagea na ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndu ngimetigithia ni cama ina mucamo mwega ni njoro na ndire na ngidi cerera duka kana supermarket ire hakwi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Wenda kuria shavashi, wenda kuria keki, wenda kuria migate ngumu, wenda kuria tukoiro mutunde wa Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour nurturing the world. Thinashara hetukitie ndagika 31. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ arwaru a mũrimũ wa kansa nĩ marenda thirikari ĩkinyanĩrie mwerekero ũrĩa waheanirwo wa kuongerera kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wao. Arimi a cai arĩa mendagia magetha mao kũrĩa mwena wa Gatundu ya mũhuro kũregana na mendekithia ma kũmongerera igoti makĩria harĩ cai ũrĩa marĩ twaraga thoko-inĩ. Na kuo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ikundi cia mũingĩ kũhinyĩrĩria mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya Malindi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha atacũkĩrio ikinya nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 29. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe
kuma nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ucirute na mobile money ona kana urute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Thinashara hetũkĩtie ndagĩka 33 twambe tũcoke thutha oro hanini mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ tũkwenda gũthiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ na mĩciĩ-inĩ itũ ona mathukuru-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa andũ maraikara. Ngima ĩrĩa mararĩa kana ngima ĩrĩa andũ aingĩ marakorwo makĩrĩa mũthikĩrĩria nĩ ngima ya mũtu wa Lea Premium Flour. Mũtu ũyũ ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũkũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa ngano na ona waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Bas ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria kĩbungo kĩmwe na chorus nĩgetha tũke tũigue marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova niwe etagwo Alice, etagwo Shiko Alice Minister, rũmbo rwĩtagwo Jehova niwe na rwatũkinyĩria wega cihandĩte Thinashara na ndagĩka 35. Karibu sana itha wa Shiko. Asante sana Jeff Kuria Gaitheria Nyoks wa Kata. Nimesalimika. Good morning baba. Very good, niko salama. Gwito no Rukongo. Ndĩronire vetha mani auga nĩ gũkura kabura kidogo wiki ĩno oi. Kagunyagunya Rukongo nĩ. Reko twetereire na ndarora igũrũ nĩ ndona kwegega. Kũrarĩ na mba. Rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ, mũthĩ ndĩrenda tũthomere headlines cia Nation na Standard nĩgetha nake Nyokabi athiĩ moja kwa moja harĩa Taifa Leo. Gatheti ici cierĩ, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya The Standard. Gatheti ya Nation tũkĩambĩrĩria nĩyo ĩrauga Gangland hotspots nĩ kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na ngang'i icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Marĩtwa mao nĩ tũgũkũhe ta ũrĩa maranĩrĩirwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nayo gatheti ya The Standard yandĩkĩte dreaded chiefs back. Macibũ arĩa matũmaga andũ maguoyohe mĩaka-inĩ ya tene hĩndĩ ya thirikari ya kĩama gĩa KANũ nĩ gũcokio maracokio nĩ Ruto. Bas, karatathi ka mbere ka gatheti ya Taifa Leo gekuga maskini walimu. Hena mbica ya arutani akuma kũrĩa gĩcũa-inĩ makuĩte mathĩgĩ agĩvuvuzela na maratathi marĩa marakiuga atĩ rĩu nĩ kũraiguire magĩa na ihũra nĩ tondũ nĩ arutani arĩa marakĩrĩ maandĩkwo mwaka ũyũ thĩinĩ wa mũtaratara wa kandarathi cia gũtũra nĩyo ĩtagwo permanent and pensionable. No rĩu kũrĩa gwa TSE arĩo mwandĩki wao maramongereire kandarathi ĩngĩ ya ihinda rĩa mĩeri 12
2012 na rĩu gatuĩka atĩ arutani aya 20,000 arĩa rĩu nĩo a JSS nĩ maraigua hihi ta makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, matinakenio nĩ ũhoro ũyũ na marakiuga atĩ arutani kana mwandĩkani wa arutani kũrĩa gwa TSC nĩ araunire kĩhoto na ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie ya gũtuĩka atĩ nĩ mekũheo kandarathi icio cia gũtũra ihinda-inĩ rĩrĩ, no handũ haguo marongereirwo kandarathi ya mwaka ũngĩ ũmwe. Ndĩkatathi-inĩ ka kenda kũrĩa ndakora Jeff ajetereire mume na mke wa Zozana Rizi ya Mganga ikifeli kufanya kazi. Mũndũrũme ũmwe na mũtumia wake nĩ marathiĩte kwa mũganga gũkorwo magĩetha hinya wa ũrogi na ithito, no ũma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa marendaga anyitwo nĩ maũndũ macio kana nĩ ing'ũki icio ndananyitwo nĩguo kana nĩ ũru ũcio. Ĩndĩ mũthuri na mũtumia marambĩrĩirie kũhĩtanagia, makarwa, makomete ũtukũ, makaigua nyamũ iragamba kũu. Ithiti mwandĩki wandĩkĩte ũhoro ũcio hau. Rĩu nĩ marahĩtanirie na nĩ mahota gũkorwo magĩtigana, mũndũ ũrĩa marendaga gũkorwo makĩroga ũrogi ũcio nĩ ũramacokereire. MC ahepa mazishini kupata dozi kwa mama pima hafla ikiendelea. MC uhetwo gĩtĩo mũno itũra-inĩ rĩmwe nĩ aramakirie mũingĩ thutha wa gũtiga igongona rĩa mathiko rĩgĩthiĩ na mbere, na arathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwa mama pima kunyua ikombe. Athiĩ kunyua ikombe atigĩra mũhunji akĩhunjia, ndanacoka rĩngĩ. Mathiko ona maracarĩrĩirio MC ũngĩ ũrarĩ hau gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily ĩrauga atĩ nĩ gũtumũkĩte bara kũrĩa gwa KUSCO kana Kenya Union of Savings and Credit Cooperatives, anĩo makoragwo makĩramata masako gũkũ Kenya, na makoretwo makĩnegenania nĩ tondũ wa kambuni ĩtagwo KUSCO Housing Cooperative Society KHS kana KHC kũroranio atĩrĩrĩ, kambuni ĩno nĩ ya KUSCO kana nĩ yao. KUSCO makauga nĩ yao, no gũkerĩkana atĩ KUSCO kana andũ acio metagwo KHC makoretwo makĩrũgamia, no KUSCO ĩrauga nĩyo ene gĩcunjĩ kĩa 70%. Na rĩu haha nĩho kĩũria kĩronekana na gĩkorio atĩrĩrĩ, ciringi bilioni 1.69 iria ciĩrĩkanaga ciorĩte kũrĩa gwa KUSCO rĩ, no gũkorwo nĩ kambuni ĩno yathondekirwo. Ndeto icio ciĩkĩrirwo karatathi-inĩ ka mbere, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni kana warĩ mũnene wa kambuni kana wa bengi ya Family Bank etagwo Peter Munyire wa Maina nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda arĩhwo ciringi milioni 57, ĩndĩ igoti nene rĩramũheire ciringi milioni 30.6. Nĩ ndaigathe ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndakora mũhĩa anjetereire kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na ngathĩti ici cierĩ ciandĩkĩte ũhoro wa macibũ, no ũrĩa ciandĩkĩte nĩ ũndũ ngũrani mũno. Ngathĩti ya Nation tukiambĩrĩria nayo ĩroiga kũrĩ na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ atongoria a kĩũteti na nĩ irurumũrĩtwo rĩngĩ rĩrĩ twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027. Ikundi ici irakuruhanio na ciĩko cia gũtuthũra gĩthagathago na gũthararia thayũ wa mũingĩ, njũragano, ũnyitani mĩgwate oro hamwe na ciĩko ingĩ cia wagarari wa watho, kũringana na riboti irarekereirio nĩ Minister Kipchumba Murkomen aramenengerire mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi thutha wa gũkorwo athiũrũrũkĩte bũrũri-inĩ na ciikaro iria iretagwo Jukwaa la Usalama. Thĩinĩ wa riboti ĩyo nĩ kũhithũrĩtio atĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ na ikundi kĩmwe na kĩngĩ, ikundi 130 cia nyanake na iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ atongoria kĩũteti hamwe na ciĩko iria marekona nĩ gũita andũ thakame, na nĩ ũhoro ũrehete wagagu mũingĩ, na nĩ ciĩko ironekanire wega mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kambeini na ithurano nini iria ciahanĩkire kiumia kĩu kĩrathirire. Karatathi gaka ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio, na Murkomen akĩaria thingira-inĩ wa iregi nĩ aroigire ikundi ici cia ekinaĩ nĩ ũgwati kũrĩ thayũ na ũgitĩri wa bũrũri. Aroiga thirikari nĩ kũng'ethera wothe ũkuruhanĩte na gũcirũgamĩrĩra kĩmbeca arĩ wa mwahũ wa thirikari kana kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ. Karatathi ka mbere harĩ na mbica ya mabu ya bũrũri witũ wa Kenya, na ningĩ harĩ na kabica ga kũguoyohia ka mũndũ nyitĩte gathanwa. Kũrerĩkana kũmwe gwa kũrĩa nyanake cikoretwo ikĩũmba werũ nĩ kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri,
kaunti-inĩ cia Bungoma, Trans Nzoia oro hamwe na Busia kũrĩ na ikundi hanaine iretwo Jeshi Jinga, 42 Brothers, M23, Kapenguria 6 na Usiku Sako nginyagia kũrĩa mwena wa Kakamega. Wathiĩ Naikuru kwĩna gĩkundi kĩretwo Wateitei na heki gĩgĩtagwo Confirm. Murang'a kũrĩ na gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ, kũrĩa Machakos kwĩna kĩa Gaza na Mũngĩkĩ, kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ cia Mombatha, Kwale hamwe na Kilifi kũrĩ na timu gĩkundi kĩretwo Team Mashamba, Mawos na Mũngĩkĩ. Kũrĩa mwena wa Mombatha kwĩna MRC, kĩu nĩ gĩkundi gĩa tene, hena angĩ maretwo Panga Boys, harĩ na Team Mashamba na Mawos, na kuo kũrĩa Kwale kwĩna timu gĩkundi kĩretwo Panga Boys. Gũkũ Nairobi nĩkuo thĩna ũrĩ, ikundi 130 na itongoretio nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩ watho kĩa Mũngĩkĩ. Karatathi ga kerĩ na ga gatatũ, wahumbũria karatathi ga kerĩ ũgũtũngwo nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto hau arĩ na munini wake Professor Kindiki, waziri wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na maabitha angĩ a thirikari arĩa maramũkĩrire riboti ĩno kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Kũrerwo ikundi ici irakorwo ikĩhũthĩka gũthararia thayũ, nĩ maratunya andũ indo kĩa hinya, angĩ magakorwo makĩguraria andũ, ona arĩa angĩ magakorwo makĩũraga andũ matarĩ na ũcuke. Kũrerĩkana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo ikundi ici ikoretwo igĩkũrĩra na njĩra nene, na nĩ irakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ atongoria a kĩũteti, na mũno irarurumũrwo oro rĩrĩ twerekeire thĩinĩ wa ithurano nene. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ikundi ici, thirikari rĩu mũthenya wa ira kũhetũkĩra kũrĩ Ndagĩtarĩ William Ruto ĩroigire nĩ gũkorwo ĩgĩteithanĩrĩria na macibũ na maabitha wathani wa matũra. Macibũ nĩ megũkorwo magĩtũmĩrwo gĩkundi gĩa thigari cia AP, rĩu maretwo National Government Administration Police Unit, megũtũmĩrwo maabitha 1,860 magĩteithanĩrĩria na macibũ kũrĩa matũra-inĩ kũng'ethanĩra na ikundi ici. Hamwe na ikinya rĩngĩ rĩra thirikari ĩroigire nĩ gwĩka nĩ gũkorwo ĩkĩrurumũra ona ikundi iria igũkorwo ikĩhũrana kana gĩkundi gĩa kũhũrana na ciĩko cia wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩa matũra-inĩ. Thirikari ningĩ ĩrawanĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩaka ceceni 900 cia borithi harĩ ihinda rĩa mĩeri 6 ĩroka, na Ruto oranĩrĩire arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩguo gũteithĩrĩria maabitha a borithi kana macibũ gũkorwo magĩteithanĩrĩria kũhũrana na ciĩko ici cia wĩkinaĩ iria irurumũkĩte na njĩra nene. Kũrerĩkana macibũ tondũ nĩ matunyũkithirio thigari matikoretwo marĩ na wĩra ũcio mũnene wa kũng'ethanĩra na ikundi ici, na nĩ ndakora mĩario ya Professor Kindiki aroigire macibũ nĩo maitho na matũ ma thirikari kũrĩa matũra-inĩ. Ciha karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ kũrahithũririo kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri thĩinĩ wa kaunti cia Garissa, Isiolo, Wajir hamwe na Mandera. Atumia nĩ manyamaragio kĩa hinya na nginyagia ciana cia airĩtu no matingĩaria tondũ kũrĩ na gĩkundi gĩtagwo Maslaha. Gũkũ nĩ kũrĩa athuri maikaraga thĩ magathikĩrĩria macira na kũmatuithania, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩroigire nĩ kũng'ethanĩra namo na ũhoro wĩgiĩ atwarithia nduthi. Nao marerĩkana nĩ makoretwo magĩkomborwo na kũhũthĩka harĩ ciĩko cia wĩkinaĩ. Thirikari no ĩramamũrĩkire thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Ciĩ karatathi-inĩ ka mbere ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ. Karatathi ga kana nyokabi ndakora andũ arĩa metagwo wash nĩ arĩa mathambagia mbia cia ũici na gũgatuĩka atĩ nĩ matũmĩte nginya bũrũri witũ wa Kenya wĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa maregete gwetha njĩra njega cia kũrũa na ungumania, oro ũndũ ũmwe na mbeca iria atĩ iheagwo ikundi iria ikoragwo cigĩtharĩkĩra mabũrũri ta gĩkundi kĩa Al-Shabab. Kũratuĩka atĩ ungumania kũrĩa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ aheo kandarathi cia maheni, oro ũndũ ũmwe na mahaki, nĩ njĩra imwe iria ithuĩ tũkoretwo tũgĩtuĩka atĩ nĩ tũrahũthĩra nĩgetha twĩtongie na mbeca iria cirĩ cia ũici gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ kũringana na riboti ĩrĩa yatemanirio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri-inĩ President William Ruto rĩrĩa erĩga gũkorwo akĩarĩria bũrũri itĩna-inĩ rĩa gatatũ kũrĩ Novemba 20, na riboti ĩno yonanirie atĩ ithuĩ ũhoro wĩgĩmaine na gũthambia mbeca, kũhitha mbeca cia ũici, nĩ tũrĩ na namba ĩmwe kũrĩa ĩratuĩka atĩ nĩ kũndũ wa kerĩ
namba-inĩ icio nĩ ũhoro wa ithuĩ nĩ kũrĩ na akenya aingĩ mũno maratuĩka atĩ nĩ marateithĩrĩria na mbeca ikundi iria itharĩkagĩra njangiri iria itharĩkagĩra andũ. Rĩu nĩ kũrakĩonania atĩ ithuĩ bũrũri witũ wa Kenya kũringana ona riboti ya gĩkundi gĩa Kenya National Risk Assessment kĩrauga atĩ ithuĩ ũhoro wa maki, ũhoro wa magoti, atĩ nĩ tũkoragwo tũkĩiya mbia mũno kũgerera magoti, ũhoro wa gũtuĩka atĩ ithuĩ rĩrĩa tũrenda gũkorwo nĩ tũretongia nĩcio njĩra iria ikoragwo ikĩhũthĩka. Ici cia karatathi-inĩ gaka na cia gatano tũtikũrora nĩ tondũ nĩcio ciuma karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo, nĩ cia arutani arĩa marĩ a kũrĩa JSS arĩa maratanyĩte nĩ mekũheo kandaraci cia gũtũũra nĩ TSC, rĩu marekorire thĩna-inĩ. Ici cia karatathi ga gatandatũ nĩ cia mũng'ethanĩro, rĩu nĩ wĩharĩirie nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra ma kũrĩa mwena wa mbere oro ũndũ ũmwe na marava. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ tondũ wa ũhotani gwata ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkorwo ũkĩonana na gwatuĩka atĩ namba ya aikia a kura ĩrĩa yarĩ gatagatĩ wa namba 1 na namba 2 gwatata kũrĩa mbere kũrĩa no 500 nĩ kũratuĩka nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratuĩka atĩ nĩ mekwenda gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha gũkorwo gũkĩmenyeka hihi gĩthurano kĩu kĩarĩ na ũmaĩ ona kana kĩarĩ na ũici hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Gen Z gwĩkora ceke magĩthiĩ kũrĩa ground gwĩka ũteti wakuo. Harĩ mũirĩtu wĩtagwo Jasmine Aoko arokire namba 9, Pascal Wayua ararĩ kũrĩa Chewani onake no aronire gĩthĩna na Zena Halua oro ũndũ ũmwe na mwanake ũgwĩtwo Amos Katana. Marauga maũndũ marĩa mareka gũkũ mĩtambo-inĩ na marĩa mareka kũrĩa ground nĩ maũndũ tofauti. Ngwenda gũthiĩ nginya page ya gũkũ kwa katuni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kũrĩ na ũyũ nĩ mũnara wa Babeli na nĩ gwakwo ũgwakagwo na ũgwakagwo kũrĩa Western. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Bullfighter Senator Boni Halwale nĩ araikirio nja kũrĩa kwa Majority Whip na ũrĩro ũcio ũrakorwo ũkĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Ndakora Rigathi onake nĩ mũikie nja, ndakora Cleo Malala nĩ mũikie nja. Mũnara ũcio wa Babeli wa Kenya Kwanza ũrathi o gĩikagia andũ nja. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Musalia Mudavadi aracũthĩrĩria arĩ handũ igũrũ ũrĩa andũ ake makoretwo magĩikio nja. Icio nĩcio cirĩ karatathi-inĩ kau. Naguo hwaĩ mũthikĩre nĩ kũrana mĩbira Manchester City nĩ ĩrahotire bao 5-4 ĩkĩhũra timu ya Fulham. Reke tũrore ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Mũhĩa wa Maina nĩ atũtarĩria ũrĩa macibũ macokete, macibũ marĩa maguoyohagia andũ hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo marerĩkana nĩ macokereirie. Rĩu marerutithanagia wĩra na NGAP Police Unit ĩrathondekwo. Wĩra wao nĩ wa kũrũa na njohi, ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na kũnina maũndũ megiĩ wĩkinaĩ kũrĩa icagi-inĩ. To ũguo tu kũrĩ na marĩkoragwo magĩthondeka tabarĩra cia thirikari na gũkorwo makĩeheria maheni marĩa mahenanagio kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na nĩ marĩrutithanagia wĩra na macibũ oro ũcio wĩ hau wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ mũthikĩrĩria, macibũ nĩ marĩkoragwo magĩteithĩrĩria maũndũ megiĩ waki wa police station ngari oro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩkĩheo promotion na maũndũ mangĩ na cia hau itarĩirio wega karatathi-inĩ ga gatatũ. Harĩ na mbica ĩ haha ya mũgathe President William Ruto akĩaria mũthenya wa ira, araririe araria nginya TV iramweheria. Araririe 2 hours almost 3 hours straight atego anyitĩtio microphone ndĩrarĩ haha harigagwo nĩ ha ngũrutani no rĩu harĩa harangenirie no harĩa aroigire atĩrĩrĩ mũtige gwĩciria atĩ wĩra wa president atĩ nĩ wĩra mwega atĩ nĩ wĩra ũgatũma aregere hau. Aroigire we harĩa Ngai ekũmũhotithia nĩho egwathana hau hangĩ. Nĩ aragweta atĩ project nĩ egwĩka mĩaka 20 mĩaka 30 mĩaka 50 makona anga mũndũ nĩ ũrenda gũikara haha kĩmoi. Araugire gũtirĩ ũndũ ta ũcio areka. Cia KICD kuga kũrĩ na aciari maramũkĩra material irerĩkana nĩ material fake. Ndakora mũrũgamĩrĩri wa KICD Charles Ong'ondo nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio. Aciari memenyerere mũno karatathi-inĩ ga kerĩ. Harĩ na mũtumia wĩ haha ũkoretwo agĩetha mwana wake mĩaka 19 na ndarĩ amuona. Atũraga na mwĩhoko etagwo Josephine Wangari, atũraga ethaga mwana wake na eciragia mũthenya ũmwe nĩ agoka. Mwanake ũcio etagwo Charles Njogona
orire mwaka wa 2006 iyo ni miaka 19 na ndari onekana riu nyina ni akoretwo agetha uria angika kana kungikwo uthuthuria wa DNA nigetha kumenyekane kuria mwanake uyu athire na arutaga wira kura gwa KDF reke nginyi hau tondu wa Musaudi no karatathi ga gatandatũ muthi kuria Senate nirio gavana wa Nyamira ogwitwo Amos Nyarifo ararehwo kwambĩrĩria gũcokia thitango cia kũhagũrwo. Nĩ hagũrĩtwo maita matatũ akĩhonokagio na hihi nĩ arehoka ahota kũhonoka ta gavana wa Isiolo Abdi Hassan Guyo, gavana wa Kericho Eric Mutai na deputy gavana wa Siaya wĩtagwo William Oduor. No senate ĩno nĩ ĩrĩga kũinũkia Kawĩra Mwangaza wa Meru na makĩinũkia mũnini wa gavana wa kũrĩa Gĩthii wĩtagwo Robert Monda. Bas muthikĩrĩria reke tũkinyie ndeto icio hau tũthiĩ kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi ukireherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ihokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria lita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maclick, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maclick ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona faida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ mũteithia na mwĩteithia nĩ 100 ĩtimao na gũkũ nĩ mwena wa Meru. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mũtumia, mũrĩmi ũtuĩte itua na nĩ mũrĩmi wa mwanya. Kwa majina naitwa Joyce Kimathi, kwangu ni hapa Muteithia, ukiingilia hapo 100. Joyce, ulimaga kĩ na nĩ kĩ wĩna kĩo mahinda-inĩ maya? Mimi ni mkulima na hapa tunalima ng'ombe, kuku, hata vitu ingine ya shambani huko tunalima, mpaka tunalima viazi, mboga, carrots, mpaka mishiri tunalima. Msimu huu bado sijapanda vitu hiyo ingine kwa sababu saa hii ndio tunataka kujitayarisha kupanda. Tunaanzia kupanda kama Disemba, Januari hivi mpaka mwezi wa 2. Hiyo kitu iende mpaka mwezi wa 5 na wa 6 hivi, kwa sababu hii sasa tunaita off season. Ukilima on season wakati watu wana kila kitu, we hautapata kitu kwa sababu sisi tunalima na maji, ndio sasa inatupatia kitu. Nĩ waigua atĩ ũrĩmi nĩ kwĩbanga mahinda-inĩ maya kũrĩ indo atangĩhanda, mũgũnda ũkahurũka nĩgetha cigĩrĩre rĩrĩa andũ arĩa angĩ matangĩhota kũrĩma na hau akorwo nĩ akuona indo. Mimi ni mkulima na hapa tunalima ng'ombe, kuku, hata vitu ingine ya shambani huko tunalima, mpaka tunalima viazi, mboga, carrots, mpaka mishiri tunalima. Msimu huu bado sijapanda vitu hiyo ingine kwa sababu saa hii ndio tunataka kujitayarisha kupanda. Tunaanzia kupanda kama Disemba, Januari hivi mpaka mwezi wa 2. Hiyo kitu iende mpaka mwezi wa 5
na wa sita hivi, kwa sababu hii sasa tunaita off season. Ukilima on season wakati watu wana kila kitu, we hautapata kitu, kwa sababu sisi tunalima na maji, ndio sasa inatupatia kitu. Ni wega kuga urimi uria wa mwanya muno no giteithia arimi ona to guku Meru ni Kenya yothe ni urimi wa mai. Ukulima wa maji ni mzuri sana. Kama watu wangepata maji mingi, tungelima na mtu ajiinue kibinafsi. Kama sasa tukilima na maji, at least unapata kitu, kwa sababu watu wengi wakuangi na hiyo vitu. Ni vile kama saa hii usumi umeenda chini sana, hata ukilima unaona we vitu haviendi vile vinaendanga, unaona tu ni kumaintain kazi, kwa sababu hakuna kitu ingine utafanya na hakuna mahali pengine utaenda, ni ukae hapo tu koje Mungu, pata kitu kidogo tu na shukuru. Hey Joyce, weni ugeretie kurima muno, niki wekereire muno? Kile ninatiria manani sana ni kama saa hii ni ng'ombe, kwa sababu sasa ukiona maziwa yangu kangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob, na ukiona sasa at least we naite mpaka 100 hapo, uko na pesa. Ukitoa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Ukiangalia kama saa hii niko na ng'ombe 4 inaenda mpaka 8, na wakati tunaenda hata Saindi nikilisha hiyo ng'ombe na nitoe maziwa kama hiyo, unaona niko na kakitu. Ati kiria kimukenagia muno ni ng'ombe na ni undu wa itumi itiganite. Wa mbere ni ati iria ritigwaga na rikagwa muno, naguo wa keri ni ati guku Meru ni mari ndiri itagwo Meru Central iria ikoragwo na iria ritagwo Mount Kenya, na ni irahota kumariha ciringi 50 o hari lita ya iria. U niguo president oigite ati arimi ni magirirwo ni kurihagwo ciringi 50, na guku Meru niguo mararihwo. Ni wega njurie ni ati aguthiaga mwena uyu ungi wa Mount Kenya na ni gucokera ikai mwena uyu ungi wa Mount Kenya ri guthiaga atia? Ungikorwo ya Meru ni makuhota kuriha ciringi 50 ri, noguo president oigite ri, na guku kungi guthiaga atia? Ehi no ugatwira na hagekwa atia? Kile ninatiria manani sana ni kama saa hii ni ng'ombe, kwa sababu sasa ukiona maziwa yangu kangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob, na ukiona sasa at least we naite mpaka 100 hapo, uko na pesa. Ukitoa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Ukiangalia kama saa hii niko na ng'ombe 4 inaenda mpaka 8, na wakati tunaenda hata Saindi nikilisha hiyo ng'ombe na nitoe maziwa kama hiyo, unaona niko na kakitu. Guku Joyce ariorona cio na hii mundu no aihuthie na ni kindu kia bata muno. Kuku hawana maneno mingi, kwa sababu kuku kitupia tumaindi kidogo ama tununue tushakura ya kuku kidogo, utafutie majani. At least kuku hawana maneno mingi, na wakitaka unaona sasa hiyo tumayai itakusukuma. Kama mimi sasa mimi napeleka hapo kwa nduka, ninauza na 25, ninaona ninapata kitu. Joyce, thirikari ungimira atia? Serikali kama saa hii tu naweza waambia awangalie mbei ya kaunga ya ng'ombe, kweli imeenda juu sana. Kama ni maji watu saidie tufate maji, hata malipo ya maji at least wafunguze mbei, kwa sababu tunalipa pesa mingi kwa mrandi. Sasa wakituangalia hapo pande ya maji na kaunga, at least tutaona tunapata kitu. Hau hairio cia mahiu president nioigite na aria mamukuhiriirie ni mamwire atio ni undu urabatarania muno. Joyce, sokerera thirikari haha. Serikali kama saa hii tu naweza waambia awangalie mbei ya kaunga ya ng'ombe, kweli imeenda juu sana. Kama ni maji watu saidie tufate maji, hata malipo ya maji at least wafunguze mbei, kwa sababu tunalipa pesa mingi kwa mrandi. Sasa wakituangalia hapo pande ya maji na kaunga, at least tutaona tunapata kitu. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni okumuona ngiamukira muthiki wa urimi kuma guku muteithia. Guku ni 100 ni Timau njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CKL Africa Limited, iria ni kambuni yehokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Murimi wa ng'ombe cia iria, cumbe wa Maclick Super uheaga ng'ombe cia kugima mwega wa mwiri, ikongerera umithio wa iria na ugatuma cigwatie mbegu na iciare njaũ ciena hinya.
Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced. Ina vitamin A, protein na amino acids ilihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makiria na kuruta iria imata. Nayo Diamond VXPC iteithagĩrĩria ng'ombe yaku guthia irio iria yaria na kurumbuia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. nĩ thaa ĩmwe rũcinĩ ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Arwaru a mũrimũ wa kansa marenda thirikari ĩkinyanĩrie mwerekera wa kuongerera kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wao. Arĩmi a macani kũregana na mũbango wa kũmarenga igoti makĩria harĩ magetha mao na mĩhang'o ya thirikari ya gũkinyanĩria mawatho ma barabara mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ kũnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ. Tuuliza hapa mpaka Mtwapa kilomita 8 magari yanaumia. Ikifika tarehe 16 tutafunga hii barabara na hakuna shughuli yoyote itaendelea hapa. Kadio yasha ndirarugamirira maundu maraba, ndirarugamirira bica, arafu ndirarugamirira na maundu mangĩ ma kũu thibitari, ndirarugamirira kũndũ kũmwe na kũmwe kũrĩa gũtarĩ na mbeca nyingĩ, no kũrĩa kwĩna mbeca nyingĩ mũndũ nĩ wotigĩirwo kaci. Ona kahũa nĩtũranjĩrĩria mwaka ũyũ financial year ĩno kũrĩa kangĩkũra. Gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩtwo thĩinĩ wa Nyandarua kuonania atĩ kahũa no geke wega gũkũ gwitũ. Rathiĩte gwethera ciana ciake ithome na cikare wega, no akinya akĩgwa moko-inĩ moru, na nĩkĩo tũrarĩra thirikari. Tũkoretwo na kĩgirĩko na gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma kana arĩ wega, gũtirĩ mũndũ atĩ depressed. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũkui na honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩrĩirie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrongoreirie gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, na nĩ ikinya rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ene ngari oro hamwe na matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, makiuga nĩ megũkorwo magĩrũmĩrĩra mawatho mothe nĩguo gwĩthema kũrwo nĩguo kũgitĩra thii matikorwo nĩ mĩoyo yao barabara-inĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ andũ magĩthiĩ gũkenanĩra na endwa ao. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mambura ma thigũkũ cia mũthia wa mwaka nĩ mambĩrĩirie kũringaringa mũrango. Nĩ ihinda Akenya makoragwo magĩcera kuma gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri nginya kĩngĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba ona arata. Nĩ kuma na ndeto ĩno thirikari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ macokanĩrĩire gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya barabara nĩ ĩrarũmĩrĩrwo nĩguo gwĩthema mĩtino, nguraro ona ikuũ barabara-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Kucian Mũciri na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Association of Matatu Transport Owners Kenya. Kũrĩ matereba arĩa maratwarithia ngari mamenye nĩ mĩoyo ya andũ makuĩte, nĩ bamĩrĩ cia andũ, koguo ngũmoria matwarithie ngari kahora tondũ biacara ĩtirathira na December
matereba no igathiĩ na mbere na December nyingĩ nĩ njũku. Amarĩtwa njĩtagwo David Njoroge Kĩarie, nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya. Ndĩrathaitha matereba maitũ nĩ tũtige ihenya, reke tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma barabara, na to matereba o nawe mũthii tiga gũthiĩ kũingĩra ngari ĩihũrĩte wĩtindĩkagĩrĩrie ta ikũnia rĩa waru. Koguo tũraiga o mũndũ amenyerere mũcimu ũyũ, tondũ mũcimu ũyũ to matereba maika nĩ nginya andũ arĩa marahũthĩra barabara. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa kũramata ũmenyereri barabara-inĩ rwa NTSA hamwe na rwa trafiki maratanya kũhũthĩra macini cia gũthima matereba kana nĩ arĩu, kamera cia gũthima ihenya rĩa ngari, maabitha magoti barabara-inĩ. Gũkũ na wathini marĩheagwo namba ya thimũ ĩtarĩ na marĩhi angĩkorwo ngari nĩ ĩrateng'erio gũtarĩ na kĩharĩro. Twĩna black spot cikinyĩte 267 iria cioĩkaine nĩ thirikari, iria matwandĩkĩirie ibao nĩ black spot. Ithuĩ tũrĩ andũ a road safety twĩtĩkĩtie tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na black spot handũ hothe barabara iroraga, tondũ kĩũria ũrĩa atĩrĩ mwandĩkaga black spot nĩkĩ. 90% ya kiugo black spot nĩ design ya barabara. Design ya barabara rĩ yagĩte gũcenjio nĩkĩ nĩgetha ũmĩte black spot. Handũ ho mbeca iria ũrahũthĩra kwandĩka black spot ũgĩka maũndũ mothe rũcenjie design ĩyo, na twĩna mainjinia kene haihũrĩte mainjinia. Gũkũ maya makĩanĩka mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyitanĩra na maabitha borithi nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kĩmera gĩkĩ. Aya nĩ Anodawa kuma rũhonge rwa borithi gũkũ Nairobi na Ronda Kinyau kuma gĩkundi kĩa mũingĩ kĩa uadilifu. Kama community policing zenye ziko chini ziko effective, unaona information itakuja ikipanda ifike mpaka the national level, na kama kuna changamoto yoyote ambayo inahitaji masikio ya the National Police Service wakiwa huko juu, they will act very fast. Msimu huu tunao wa Krismasi, tunaomba watu wadumishe usalama, pendo, na zaidi ya yote tujue usalama unaanza na mimi na wewe. Ngĩribota Trainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na arwaru a mũrimũ wa kansa no marathiĩ na mbere kũnyamarĩka ona thutha wa thirikari kuga nĩ yongereire kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wao. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩ mweri mũthiru augire marĩhi macio nĩ mekuongererwo kuma ciringi 400,000 nginyagia ciringi 800,000 harĩ o mwaka. Ĩndĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa ngwatanĩro kũrĩa mwena wa Moro na ĩrĩa endwa ao erĩ magũmĩirwo nĩ ndwario maraiga mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA ndũkoretwo ũrĩ ũteithio kũrĩ o. David Maina arĩ na kansa ya mũmero nake mũtumia wake Beth Waithera agĩthĩnio nĩ kansa ya nyondo. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ amacereire na agatũrehera ũhoro ũyũ. Mũciĩ-inĩ kwa David Maina na Beth Waithera itũũra-inĩ rĩa ngwatanĩro wodi-inĩ ya Tulimoro nĩkuo ĩrĩa ya maratũnyita ũgeni harĩa magũmĩirwo nĩ ndwari ya kansa. Mũrigo mũritũ wa ndwari ĩno ũkĩoneka gũthiĩ na mbere na kũmathinĩkania. Maina ũrĩa nĩ ithe wa ciana 5 ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mĩaka mĩingĩ mĩhetũku, ĩndĩ mwaka-inĩ wa 2020 akĩnyitĩkana na mũrimũ wa kansa ya mũmero. Rĩu mĩthiĩrĩre yaku St Joseph kũu nĩkuo ndamenyekeire ndĩna thĩna ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo esophagus kansa ya mũmero. Nĩ ndwari ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhotereria Maina kuona ndangĩhota kũmeria irio kana maĩ, harĩa athĩagĩrwo irio na igekĩrwo nda-inĩ yake kũgerera mũbira ũrĩa ũrĩ nda-inĩ yake. Niĩ kũrĩa rĩ nĩkorwo na thĩna tondũ ndimeragia ona mata matithiaga, na nĩkĩo ndĩna gatoga kathiaga nako handũ matata nĩ ndĩragĩtua nĩ marathiĩ kuma makakati kuma gatua. Niĩ hũthagĩra rĩu njĩra ĩno ya kũrĩa na mũbira, na irio ici no nginya ciburendwo kũburenda nĩgetha iko kĩndũ rojo mata maĩ, to mũbira onaguo ndũtwara kĩndũ kĩmata. Rĩu ĩno no njĩra ya ndige irio ya kũrĩa na kũnyua. Mũtumia wa Maina Beth Waithera onake acokire kũmenyekana arĩ na kansa ya nyondo mwaka-inĩ wa 2023, ndwari ĩrĩa yacũngĩrĩirie ye kũrengwo nyondo ya mwena wa ũmotho. Na reke nyambe njuge hau kũrĩ mandagĩtarĩ ndĩmehoe, ti andũ othe me ngoro nene, nĩ tondũ niĩ ndathire na ndagĩtarĩ ũcio nĩ anjĩrire o rĩmwe na ngĩmaka ngĩmũria Ngai na mũthuri wakwa akĩnjũria mũthuri nĩ mũrwaru kũ, ngĩmwĩra mũthuri wakwa nĩ athĩnagio nĩ nda na arerirwe na kansa, ndangĩmeria kĩndũ gĩkĩre haha, nĩguo akĩnjĩrire ndĩyũmĩrĩrie na nyanjie process ya thibitarĩ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte ĩkoretwo ĩkĩhoka andũ a wendi mwega kũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigiti wao, harĩa ona arĩa ao erĩ arĩa marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 magĩte gũthiĩ na mbere na mathomo. Mũirĩtu wakwa acokerete form 4 nĩgetha agĩe grade njega arĩ o gũkũ mũciĩ, na njũragia rĩu mamu ndagĩcokeraga nĩkĩ, niĩ ngamwĩra yũmĩrĩrie
nĩ tondũ kwĩna Ngai ũturaga njĩra. Area ya matarĩirie mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ na kandi ya SHA harĩ kũrũgamĩrĩra arwaru a kansa, makĩenda thirikari kwagĩrithia kandi ĩno nĩguo mahote kwamũkĩra ũrigiti gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Kandi ya SHA nĩ njega, no mwena wĩgiĩ kansa ndĩrateithia ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kandi ĩyo ya SHA ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ ma lab, ndĩrarũgamĩrĩra mbica, arabu ndĩrarũgamĩrĩra na maũndũ mangĩ ma kũu thibitarĩ, ĩrarũgamĩrĩra kũndũ kũmwe na kũmwe kũrĩa gũtarĩ na mbeca nyingĩ, no kũrĩa kwĩna mbeca nyingĩ mũndũ nĩ wotigĩirwo kaci. Mũndũ angĩhutio tu nĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana ici gũthoma, kwanja mũno mwana wa mũirĩtu arĩkĩtie cukuru ena mwĩhoko atĩ nĩ egũthiĩ na mbere, nĩ oragwo nĩ hinya, no korwo ona mũndũ ũngĩ mũsapoti, niĩ no njokie ngatho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa ngwatanĩro Turimoro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na bamĩrĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Gĩtũmbĩ wodi-inĩ ya Inoi kũrĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ ĩihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa mwarĩ wao ũrĩa wathire bũrũri-inĩ wa Kĩarabu wa Oman gũkorwo akĩnyarirwo nĩ mũmwandĩki. Aciari a Lilian Jerry moigĩte athiĩte gwethera ciana ciake, no ĩndĩ akoretwo akĩmatũmĩra mbica cia video akiuga nĩ akoretwo akĩnyamario na njĩra nene na rĩu aretha ũteithio wa ũrĩa angĩkorwo akĩhũndũka na mũciĩ. Maya marahanĩka oro rĩrĩ thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma Kenya makĩria ma ngiri 400 mawĩra-inĩ ngũrani mabũrũri-inĩ ma nanja, mũbango ũrĩa ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo agĩtetera akiuga ona nĩ ũracangĩra harĩ kũrehera Kenya mbeca cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ acereire bamĩrĩ ĩyo na agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Athiĩte gwethera ciana ciake ithome na cikare wega, no akinya akĩgwa moko-inĩ moru. Tondũ rĩu tani hwaĩ irimbindi njĩnji wakia mwaki ũtukũ wa thaa ithatũ, ndo hera ndĩiguaga mwĩrĩ ndona video ndĩronire ira thĩinĩ wa kĩrĩa wa social media, ona tũrothiĩte thaa mũgwanja cia ũtukũ ndina ona tũro nginya kĩroko-inĩ. Koretwo na kĩgirĩko na gũtĩ mũndũ ũngĩkoma kana arĩ wega, gũtĩ mũndũ depressed. Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩtũmbĩ wa Ndino ino gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na arĩa mathiĩte na mbere na kũrĩa thĩna thutha wa gũkorwo mwana wao ũrĩa ũĩkaine ta Lilian Njeri wa mĩaka 34 athiĩte na mbere na kũrĩa thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Oman. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njoki, nini nĩ nyina wa Lilian Njeri Njoki, tondũ mwana wakwa nĩ okire akiuma gũkũ kwĩ mweri 7 wa 11 agĩthiĩ kwethera ciana ciake bũrũri wĩtagwo Oman. No athiĩ bũrũri wa Oman kũringana na message ĩrĩa atwandĩkĩire thimũ-inĩ kwĩ mweri 10 atwĩrire nĩ athire akigua ũru mwĩrĩ na athiĩ kwa era boss wake nĩ arigua ũru, boss wake ndambire kũrespond na kenda gĩkeo, no hĩndĩ ĩrĩa aturirwo biũ tondũ ena thĩna wa gũturwo nĩ nda nĩ akinyire handũ agĩfeinti, nĩyo boss wake onire nĩ ũndũ serious akĩmuoya akĩmũtwara thibitarĩ. Amũtwara thibitarĩ handũ ha kũmũcokia nyũmba amũtwarire atĩ handũ ofici-inĩ, mwana njĩraga atĩ ĩigĩtwo ofici. Andũ a nyũmba ĩno nĩ mugĩte marĩ na kĩgirĩko kĩnene kũrũmĩrĩra video iria arathiĩ na mbere na kũmatũmĩra rĩngĩ akĩvũrwo nginyagia mbara ya mwĩrĩ. Video iria aratũtũmĩra nĩ video abinyĩrĩrĩkĩte, ona nĩ mũimbu ũthiũ na nĩ aravũrwo mũno. Rĩu atwĩraga ndarĩ ethamba, tũmaĩ araheo tũnini twa kũnyua, tũirio araheo o tũnini na rĩmwe akaga. Ndĩrathĩnĩkire gakinya kĩnyamũ gĩtagwo kĩama gĩtagwo NEA. Unfortunately ndĩrahota gũkorwo ndakinya kũmakinyĩra mo. Gũkũ andũ a nyũmba ĩno magĩthiĩ na mbere na gwĩtia ũteithio nĩ mugĩte mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte kwĩ ivinda rĩrĩa arenda makĩria ciringi 600 gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũmaba mũkana. Mbeca cia Kenya iroka 600 ma 72 na niĩ hakwa harĩa ndĩrĩ nĩ hinyĩkĩrĩire tondũ nĩ ndĩna ciana. Kuma mũthenya ũcio ahũrĩire thimũ kĩragwo aheo thukũ 2 akĩrwo aheo mathaa mũthenya ta ũcio ũyũ nĩketha twĩkĩre ndeto icio thimũ-inĩ, nĩkuo ugaga mbuna akerwo atigarĩtie ndagĩka 5 atunye thimũ tũkorwo tũtekwaranĩria kana gũkorwo agĩtwarĩria tondũ nĩ aregete gũtwĩtia mbeca. Twageria kũmwĩra amere nĩkuo tutena ũhoti matweterere twethe mbeca ũrĩa tũgũciona. Kiriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩtũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ajumbe amwe mbunge-inĩ ya Nyandarua nĩ mathanganĩtie ũkinyanĩru wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathomirwo gĩikaro-inĩ nĩ gavana Kĩarie Badilisha makĩaria na Inoro rũcinĩ
ma MC acio moigĩte imwe cia tabarĩra iria Badilisha areranĩra cia gũkorwo ikĩhũthĩka kwananga mbeca cia mũingĩ hamwe na mĩbango ĩyo nĩ ũkũria wa kahũa karĩa kerĩgĩrĩirwo gũkorwo gakĩheanwo kũrĩ arĩmi. Ajumbe makiuga na ũrĩmi wa matunda ma apple ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio mwena ũcio ndũrĩ na umithio. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Muthenya wa ira nĩguo gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha arathomire ndũmĩrĩri yake ya gatatũ mbere ya bunge ya kaunti ya Nyandarua. Tarĩu mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkũheana mĩngũrwa 20,000 ya avocado o hamwe na matunda ma apple. Ona kahũa nĩ tũranjĩrĩria mwaka ũyũ financial year ĩno kuria kangikura. Gavana Badilisha eraheire tabarĩra cia ũkũria honge-inĩ cia barabara, maĩ, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi. Twakĩte kilomita nyingĩ mũno na tũka-maintain bara citũ wega. Ciana citũ nĩ program twanjĩtie gũciakĩra irathi na mwaka ũyũ ũroka nĩgũkorwo ikĩnyua ũcũrũ. Nĩ twĩkĩrĩte mĩberethi kũndũ mũingĩ mũno. Twakĩte borehole 85. Ona kũhana ũguo, amwe a ajumbe bunge-inĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Stephen Mũrĩithi na Mũhĩndĩ Kariuki nĩ marutĩte mahĩtia ndũmĩrĩri ya gavana gũkũ makĩorota aruna ao bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ kwaga kũruta mahĩtia wathani wa gavana Badilisha. Gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩtwo thĩinĩ wa Nyandarua kuonania atĩ kahũa no geke wega gũkũ gwitũ Nyandarua. Yes, thĩinĩ wa budget tũrekĩra mbia cia AI, no andũ arĩa twĩhokeire wĩra ũcio matũraga makayaga, matirĩ na mbia cia gwĩkĩra nduthi icio maguta nĩgetha mathiĩ matware mbegũ ici kwĩ arĩmi. Kaunti ya Nyandarua rutĩtwe wĩra mena mĩeri 10 matarĩ marĩhwo allowances ciao, na twathi mathabu-inĩ ma Central Bank mbeca icio nĩ ciaumire. Ũhoro wa ungumania Nyandarua, ũici ũrĩa wĩ Nyandarua ndũrĩ wonekana. Ũguo nĩ twagĩire na mbunge handũ ha kwaragĩrĩria ũhoro wa mũndũ wa Nyandarua maragia ndeto ciao. Gũtirĩ Nissan yumaga milioni 7 na aruti andũ arĩa makoragwo na matatũ ciao nĩ moĩ. Hasina nĩ ya gũkua mũndũ mũkuũ ĩngĩkorwo atĩ nĩyo ĩna mbeca icio ciothe. Interest ya mũingĩ wa Nyandarua ndĩrĩ thĩinĩ wa atongoria amwe aitũ. Ungumania nĩ ũgũtũnina gũkũ Nyandarua. Ona kũhana ũguo, gavana Badilisha, spika wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo nĩ mateteire mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya kaunti ĩyo, o hamwe na bunge makiuga kũrĩ na ũteti ũkoretwo ũgĩkungio nĩguo kuonania ta gũtarĩ wĩra ũrarutwo. Senate ni nyumba ya siasa na ile mambo iliongewa huko Senate ilikuwa siasa na ilishia huko. Ukweli ni kwamba sisi tumejenga madarasa 500 na maundu macio ati ni kwatuika hii bunge ndiraruta wira. Mundu wothe ungikorwo na complain no ndu agirwo ni kwandika petition. Twina petition ciganona. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arĩmi a cai kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro Kiambu nĩ mareganĩte na mendekithia ma kũmarengaga igoti makĩria harĩ magetha marĩa marendia. Maroiga nĩ mahĩtia kuona thirikari ikienda kũmahatĩka na njĩra ya kuongerera igoti rĩrĩa marĩrĩhagĩra harĩ o kiro ya macani. Ihinda-inĩ rĩu harĩa mendagia cai wao matinga-inĩ ma Ndarugo na Theta nĩ matetetie kĩrĩa maroiga nĩ ministry ya ũrĩmi kũmacerithĩria bataraitha ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mamũkĩrĩte mĩeri 5 mĩthiru no ndĩrĩ ĩramakinyĩra. Nĩ riboti ya Werũ wa Mwangi ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Tuthiĩ nja bũrũri rĩu na kamĩtĩ ya ithurano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Guinea Bissau nĩyanĩrĩirie atĩ nĩremetwo nĩ kũheana moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president kĩrĩa gĩatabanirio mweri-inĩ mũthiru. Maabitha kamĩtĩ ĩyo moigĩte kĩhĩngĩca gĩkĩ kiumanĩte na ikinya rĩrĩa ikundi cia ekinaĩ methaĩte na mĩcinga mahithũkĩire kũrĩa marataragĩra na kuonganĩrĩria kura na magĩthara na maratathi ma ithurano, noguo kũremithia wĩra wa kamĩtĩ ĩyo. Gĩthurano kĩu gĩa president bũrũri-inĩ ũcio wa Guinea Bissau gĩatabanirio tarĩki 23 mweri ũcio ũrathirire wa 11. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2, no rĩu nĩ ndona mũruna wakwa JK nĩ arĩkia gũkinya nĩ agũkorwo agĩtũtwara kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Karibu sana referee. Yes, muhea. Nĩ kwega mũno. Yes. Na nĩ ndina kaũru. Ndoka nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kũrĩa iharo-inĩ. Right. Yes. Wĩna maingĩ mega mũno. Wĩna maingĩ mega. Na Jeff nĩ kũgeragia rĩrĩ kũ-impose atĩ ndũgathome Arsenal hakuhĩ gũkinyĩrwo nĩ Man City.
Riu ti kwenda gwakwa. Yes. Nundu no nginya ngiheane kuringana na uria gukihana. Tondu ucio niguo wira wakwa. Point ni cigana? Na icio igiri. Oh. Bado. Na bado. Ritheba bado. Tugikinya mweri 26 ri Boxing Day. Yes. Riu hau ho nio tugakimenya uria gwakwa guikarite. Hau irigi ikoragwo yarire wega. Hau niho menyaga atiriri no ukahota. Mashabiki atabarire no ya tufari magitongorio ni muthuri etagwo mukiri wa matunda anjirire no wakwanyu. Aya mukiri wa Kiambu. Ajirire yes ndiramukorire haria kirigiti anjira ni marenda kumenya riri cia Africa Cup of Nations kwina yo Dithemba ino kwina yo kuma 21. Okay maundu macenjirie sawa karibu. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Na mwende mwihoko wakwa ati muthenya waku ni wambiririe wega hotari na kauru ihinda ringi riega nigetha turuge wantu moja oginyi haru-ini citu tuone na ciana cia tumira thira mbere kwegara rumana gwitinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu. Timu ya bururi ya gukima na ngundi iria wikaine Tahiti Squad irakurire hwa irorete mucini wa Dubai kuria gukorwo ikirure kana ikirura kiheo gia kiria kinene muno gia ciringi bilioni 1 haro-ini ya ngundi ya thi yothe ya rume wikaine ta IBA. Kenya ina roi ngundi magayanitio na ikiro 13 itiganite na itongoretio ni captain wa Boniface Mogunde na Kevin Maina, Criton Masharia hamwe na aroi ngundi age. Na tugithie cia mubira wa maguru ni ati anake a Kenya matakiritie miaka 17 marumitio muthenya wa ira bururi-ini wa Ethiopia matumakagagata ni ahariria mbitika cia Sekafa kuria anake arika riu nio Ethiopia na goru 3 gwa kibogo. Timu ici irethaga muhotani wa keo kia namba 3 na Kenya irekora igitwika gitoero kia ijera uria ni mutukani wa mucere wa kwagagatio na goru cia Dawit Kaso, Binyam Taera na Biok Tegen kuria coach wa Kenya William Muruya ni araremirwo fiu gutariria kiria kirato timu ino makoro makirimwo githemba kiu. I think we did our best in the first half. We didn't score yet. Neither did we even come close to being a threat to them. I think they deserved to win the second half basically with the changes they made because they had to bring in their best players when we were doing the opposite, actually getting the best talents out of the field. So for me they deserved. Kumana na maumirira macio riu Kenya ndiguthie thiini wa mbitika cia gitaro kia Africa cia thaki matakiritie miaka 17 guku timu ya Tanzania igikua gikombe kiu marumi atandara macia hariru ya timu ya Uganda na goru 3-2. Nake muthaki wa Manchester City Erling Haaland ni arakorirwo akiingira mafuku-ini ma kiririkano ma gukorwo mathomagwo ni tucucu na tucukuru ta muthaki uria uthakite ngucanio nini muno na gukorwo agikinyia ngucanio 100 kana kigoru 100 makirumia timu ya Fulham na goru 5-4 hwai thiini wa ligi ya Ngeretha. Uhotani ucio ramongereire point irakinya 28 na gukorwo makirumia wega namba 2 na ruri kuga no point 2 tu peke yake itigarite nigetha makorwo magikinya na timu ile tongoretie ya Arsenal. Nunes. Holland! That is the moment. That is the moment for Erling Haaland. Prolific. Ocio ni Alan Harada kana korwa kigiria goru iyo irakinyirie goru yake ya 100 na ni gukorwo muthaki ro thakite ngucanio nini muno na gakorwo ikinyia goru icio ciothe. Kugena ku coach kana captain wa timu ya Tottenham Hotspur etagwo Christian Romero nake arakorirwo agiteithiriria kirabu kiu giake gukorwo makiuma draw ya goru igiri kwigena timu ya Newcastle United. Guko timu ya Bournemouth kwetukira muthaki etagwo Jack Grealish makirumia timu ya Everton na goru 1 gwa kibogo. Muthenya
wa muthe mbĩtĩka nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Arsenal magĩthaka na timu ya Brentford, na timu ya Brighton mathaka na timu ya Aston Villa. Burnley manakimana na timu ya Crystal Palace, gũkũ timu ya Wolves magũkorwo magĩcemania na timu ya Nottingham Forest. Leeds United nayo nakorwo ĩkinyitwo ũgeni timu ya Chelsea, na Liverpool nao makorwo na kanya ga gũkorwo makĩonana haha hana timu ya Sunderland. Na mũndũ haruinĩ nĩ bamba moto sana. Jite tafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madhako na Noro FM. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, gerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. We muikari wa Kikuyu sub county na matura maria marigicĩirie, we murimi wa mboga na matunda kana mũrĩithia wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio waku kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS, Veltunga Hillfe WHH, megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria Jumatano tarĩki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tarĩki 5 Dithemba kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gĩcarani Primary School Gĩkambura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Ũkothomio ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa thitima ĩrĩa ĩtathiraga na ĩtathũkagia marĩa matũrigicĩirie nĩyo renewable energy ta solar na biogas, kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra. Arĩa mangĩenda kuonania motungata mao mahũre 0724 919 686 kana 0722 617 453. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Nĩ thaa ĩmwe nĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29 twahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Thika Road kũrĩa gũgwĩtwo KCA University gũkũ ũguo nginya harĩa twĩtaga Mathare Hospital, kũingĩra mwena wa Pangani kwa Mandizi, gũthiĩ ũguo no wĩingĩre harĩa twĩtaga Kariakoo kana ũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa twĩtaga mwena wa Murang'a Road, ũingĩre harĩa hetagwo Kahama kũu rungu, either ũgerere rungu kana wambate ũguo. Ukenda gũthiĩ mena ya Upper Hill no ũhũthĩre barabara ĩrĩa twĩtaga ya Professor Wangari Maathai Road kana hihi ũhũthĩre handũ hegwĩtwo Kipande Road. Kũu ti kũru mũno. Kenyatta Avenue ngari nĩ irathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Mombasa Road kuma harĩa twĩtaga Railways wambatĩte ũguo nginya Haile Selassie na Kenyatta Avenue ngari cirĩ kuo. Na kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi West kũrĩ handũ ndona harĩ na kajamu kanini
Agwins Kothek uharukite uguo Valley Road uhuti hare hetagwo AIC Milimani uthi uguo ginya kundu gugwitwo Serena hau ni kanyitanite wega andu makiingira mucii munene wa Nairobi Kenya. Andu mona wa Waiyakiwe maroko kahora kahora agikorwo hari handu kwamite ungiona kaundu farafara na utumenyithie kwitukira 22989. Riu ni thaa imwe na hetukitie ndagika 31 ni tukwamba gucoka mwena uria ungi wa urimi ni tondu wawe urenda gukorwo kirima gugutwara kwa Green Life na turaria horo wigie kugitira mimera yaku. Green Life ni kurehagira Trinity Gold ino ikoragwo nyokabi iri ya kugitira orondo mwe na kuhonia ni tonyaga thiini wa waru ciaku na nyanya ciaku. Tukaria horo wigie early na late blight muthikiriria hari nyanya na waru ciaku. Horo wigie powdery mildew leaf spots orondo mwe na kurima ure urarima urimi ucio arekio nine kimuhu giothe no nine early na late blight na tukurehagira optimizer ino ikoragwo iri biostimulant mumera ringi ni unyitagwo ni meciria maingi nyokabi wanyitwo ni meciria ri ukaremwo ni gukuhe magetha mega ukamosha ukahwererekera no wina biostimulant ino itagwo optimizer kuma kwa Green Life ni ukuhota gukorwo giteithika horo makiria namba ni 0797 090395 0797 090396 0797 090396 tugaga Green Life Crop Protection, your growth our growth. Ithuĩ na ithuĩ turenda kwamba kuingira riko. Good morning. Irio njega, mucamo mwega, mwago mwega nigetha onawe haria hothe uri ugatuma family yaku iga celebrate. Riu turakwira Royco Mchuzi Mix shilingi 10 utapata sachet. Hau kabere turamenyerete ga cube karia ga 5 bob. Riu gwa kainda gaka irio no nginya igucenjia mucamo. Tuko mabura-ini wacha mabura ipate ladha na Royco Mchuzi Mix. Na igongona we nario ni stew, ne beef stew, ne matharu, ne githeri, ne bosho. What is it? Ne kiora rugira andu aku. Riu wina ciringi ciaku 10 kuma kuria kwa Unilever Kenya wewe murumbuye. Ni wathondeki a Royco Mchuzi Mix na riu ndirakwira kuma ciringi 5 tunapata sachet ya 10 bob. Muthenya wa Jumatano umuthi ni tariki 3 na ni Wednesday. Thikiriria we muikari wa Embu mekuria mwena wa Embu thoko-ini ya Embu na we yumiria kwina mikahuro kwina iheo ni ugucama irio maundu makorwo makiingira. Naguo Friday ari tariki icio 5 ni ugakorwo na igongona kuria Meru thoko-ini ya Koromone. Wikinyia wone mwago wa Royco Mchuzi Mix. We nawe wikuria karati na good morning. Thinacara cia rucini na ithu tutiakuona. Ithu tugukienda gukumenyithia ati Dithemba magakorwo kuria mwena wa Karatina na ni wega wiyumirie ucame mwago wa Royco na wamukire iheo mwaki. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Na tukirugaga kana pika kama wewe no twende kuguthuka imwe kwemwe ginya kuria kwa andu megwitwo tumetaga mutu wa Lea. Mutu wa Lea ni makuheaga mweke wa gukorwo ugicanjamura na ugikenia andu aku kana ni ageni ketuthie kuo moja kwa moja. Mutu wa Lea muthikiriria ni mutu ukoragwo wi mwega. Turari horo wigie kuri uthiagirwo kundu gugwitwo New Palea Millers makurehagira mutu wa ngima witagwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyorotwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ukuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndungi metigithia wa micama ina mucamo mwega ni njoro na ndiri na ngidi. Cerera duka kana supermarket rire hakuhi nawe wiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour, nurturing the world. Riu ningi ungienda kuria migate ungienda kuria indo cia ngano tugaga ni Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour one mutu wa ngano kuma kwa andu metagwo New Palea Millers magikurehera kana magikubanga uria ungihota gukorwo ugikenia andu aku na tugaga hingo ciothe mutu wa Lea, nurturing the world. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world.
Muremi niguo kuongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited nĩ kũreheire Optimizer. Optimizer nĩ biostimulant ya kũninĩra mĩmera stress, ũgwe kamera na ihenya. Hũthĩra Optimizer kũrĩ mĩmera o yothe, hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩ na matunda. Optimizer ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Optimizer kuma Green Life ĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhu. Inoro thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka 36 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Bas, rĩu rĩ ndagĩka ici tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kũrĩ Wambũi wa Mũturi kũrĩa kũrigitwo. No nyende nyambe ngũmenyithie maũndũ ma naihenya. Kũrĩa bunge nĩ kũrehĩtithirio Leo wa Mũthende, nĩ kũrehĩtithirio Boyd Were kuma kũrĩa Kasipul na bunge angĩ atano, na nĩ kũrehĩtithirio senator wa kũrĩa Baringo, na o mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gũcenjio kwa maũndũ. Ũndũ ũgwĩtwo majority whip nĩ areheririo etagwo Bonnie Halwale, na ithenya rĩake rĩrekĩrwo mũndũ wĩtagwo David Wakoli. Mũthuri ũgwĩtwo Bonnie Halwale arakoretwo agĩkĩra Seth Panyako ũteti kana siasa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Malava constituency. Na gũkĩrehe mbara mũno na gũgĩtuĩka atĩ nĩ onekire agĩtangarara mawatho ma kĩama nĩ tondũ rĩu na Seth atuĩkire nĩwe woneka mũno nĩ tondũ Bonnie we na ũtongoria wake wa kĩama nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita mbaru mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge ũrĩa wanyitagwo mbaru nĩ kĩama kĩao. President hĩndĩ ĩrĩgĩte gũcera kũrĩa mwena wa Western na Bonnie Halwale nĩ akoretwo agĩkĩũkĩrĩra thirikari na president akĩmwĩra rĩu wewe wa kĩama kĩa UDA handũ hawarie ndeto cia kĩama kĩa UDA ũrarie maũndũ mangĩ handũ ha mwananchi akorwo akĩũria ciũria icio ũroria rĩ we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũroria nĩkĩ na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩna gĩthĩna. Ndĩramuonire Hawaya Citizen TV akiuga president ndangĩthiĩ kũrĩa Western atarĩ na bullfighter kana mũndũ wĩtagwo Bonnie Halwale senator. Nĩguo araugire thikũ ici ngwĩciria atĩrĩrĩ o mũndũ rĩu aragucia na harĩa he hake ona ndaratinda akĩmaka rĩu rĩ no icio nĩcio teti na tũgĩkĩrĩkia ndeto icio cio teti rĩ former deputy president nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ tondũ wa mĩario erĩgĩte kwaria igũrũ rĩgiĩ nĩ amagathurwo Nyeri. Nĩ tũrarĩtie mĩario mũthenya wa ira na mũthenya wa ira nĩ mararĩ kĩririkano kĩa mũndũ wĩtagwo Joseph Munyao na marakĩaria horo wĩgiĩ DP na marauga nĩ megũthiĩ magoti gũkorwo magĩkĩrĩra nganja gũthurwo kwa mũndũ wĩtagwo Leo wa Mũthende na nĩ maraugire matikwenda kũhithũria maũndũ maingĩ mũno no matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua nĩndĩramaiguire maraugire nĩ megũthiĩ nginya matigĩrĩre atĩ kĩhoto kĩa Newton Karish nĩ gĩakorwo gĩgĩtingatwo tondũ already nĩ mehĩtithĩtio na rĩu membunge na makambĩrĩria wĩra rĩ na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ mwega mũno tondũ tũtibataraga gũkorwo tũkĩgia tondũ nĩ tũrĩa ũthiaga rĩ hihi megũkorwo makĩrũa mbara ĩtarĩ na ũhotani. Haya kĩu nĩ kĩũria kĩega na kũrĩa bũrũri wa Tanzania Mama Samia Suluhu nĩ aranegenire aroririe atĩrĩrĩ mabũrũri macio ma rũraya rĩ inyuĩ rĩu mũrĩa inyuĩ mũrĩa o rĩrĩ twambĩrĩria kwĩyũkĩrĩria rĩ ti hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwakoretwo twĩ rungu rwanyu nĩ tweyathire twĩna mbeca citũ twĩna tabarĩra citũ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩmũturĩria maru ararakĩtwo na njĩra nene mũno ira ararĩ na mũcemanio no kwage kĩbũrũri kĩmwe tu kĩa Africa kĩngĩtuĩka gĩ super power nakĩo gĩtuĩkage nĩ kĩra support mabũrũri ma Africa tondũ wa mbere rĩ mutiakĩnine mũthuri ũrĩa wetagwo atĩ wa kũrĩa Libya Muammar Gaddafi. No rikana kwa Gaddafi gwatuĩkaga atĩ nginya mũndũ ayagwo kanyũmba warĩkia thukuru ũgacoka ũgetherwo wĩra ũkamba ũkarũgamĩrwo na gĩthomo nginya matiarĩaga nginya thibitarĩ. No njũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩtũra na mbakũri mabũrũri-inĩ ma kũrĩa nginya tũhoe tarĩu president arathire America no nginya tũkahoe rĩrĩ no tareke ngũria atĩrĩrĩ kuria witũ so no ũngĩtarwo mũthĩ ũyũ rĩ mũtumia waku
angĩtũra kwaragira ruhi nginya cumbi ndangĩhota kwĩgũrĩra rĩ nginya itharũ rĩa ciringi 5 ndangĩhota kwĩgũrĩra rĩ angĩkorwo na uge ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio wanyu agũkorwo naguo akĩrĩ o hau tũgũkĩmwĩra atĩa tũgũkiuga atĩa ndegwĩkorwo o hau no kũria ndĩroria tũtarĩu rĩ make me understand which power angĩkorwo nayo agĩũka gũkwĩra ũndũ we nĩ wora provide we no mwete wĩikaro we nĩ wora mũhe gĩthomo nĩ ũronire gũgĩtuĩka atĩ mũrimũ wa mũkingo ũkwambata na gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ America Trump aingĩra nĩ atinirie ũteithio wa ndawa nĩ ũronire tũgĩtuĩka ciana citũ ciaikara itarĩ njanjo nĩ tondũ atĩ Trump nĩ oka nĩ arenga ũteithio ũrĩa ũkaga Africa gũgatuĩka atĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa rĩu ona twaya kwaga njanjo nĩ ũĩ njanjo by the way nĩ kanyamũ karĩa tũthecaga mwana kiuma thibitarĩ tũgacoka gathiĩ kiumia 3 atĩ no twage njanjo nginya cia mĩrimũ nĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩu rĩ ona hau ti ũhoro rĩ nĩ ũrĩ wamenya bũrũri wa America ũngĩonaga bũrũri kena potential ya minerals dhahabu agandũĩ nĩ gũkoragwo na kũingĩrĩrwo mũno nĩ thirikari ĩyo ndiũka nĩ wamenya ũguo atĩ America ĩngĩmenya handũ nĩ hena dhahabu hena indo icio ciĩragwo cia goro mahiga marĩa ma goro mathiaga kuma gathũkia maũndũ na gũkarehwo mbara ĩtarĩ yonekana rĩu gona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mbara ona ndĩrwagwo ĩgune aikari arabu the worst part tio mokaga kũrũa meraga kuria na mũhĩa oyanĩrai mabanga anio maragiria muthereme riria murarwa na gũkũ rungu rĩ nao nĩguo makoragwo makĩthiĩ kwĩgwatĩra matho ũrĩa ithuĩ ũtonga witũ twĩnaguo Africa na nĩkĩo wĩiguaga rĩmwe andũ arĩa mathiĩte na makaumagara na magaka uthoma na makona mabũrũri ma Africa no rĩa tũkoragwo twana ti tĩri witũ nĩ mwega mũno tirio tũkoragwo nacio nyingĩ ti akiri twĩnacio nyingĩ no rĩu anyway kamwira tuthiĩte riko rĩ tũrenda kũria kĩũria na nĩ ndiũĩ kana nĩ gĩkũ make sense kĩroria atĩrĩrĩ macibũ kũratuĩka nĩ megũcokerio hinya wao na magĩcokagerio hinya wao rĩ we ta mũthikĩrĩria nĩ ũreciria ta hihi mekũhũthĩrwo kĩũteti nĩ thirikari nĩ ũreciria macibũ ta mekũhũthĩrwo kĩũteti nĩ thirikari we niĩ rĩ tondu ndanakorwo ho hindi ya macibũ rĩa marĩ hinya tiga rĩu maya Sara tondu gwakinyire handũ andũ makĩhũthia macibũ he hindi cibũ arĩ authority naria ithuĩ tũtiateng'era mũno borithi woi cibũ wa kwanyu nĩ okaga nginya na gathimbo narĩ na thigari okage mũrangĩre na nĩ muoĩ kiugo gĩa cibũ kĩarĩ final akũrutĩra thamanji no nginya ũthiĩ hĩndĩ ũtongoria wa president ũgwĩtwo Daniel Toroitich arap Moi rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakorwo kwĩna public holiday rĩ wakorwo wĩna biacara wahingithagio na mũgakorwo mũrutĩte kĩndũ nĩgetha tũkũngũĩre igongona rĩu na warĩ watho ona ndwegiaga na mwĩkĩre nduka cianyu ciothe federa okay ona kodũ matiarĩ patriotic it was forced on you no rĩu gwa kahinda gaka reke tũranie atĩ ithuĩ nĩ twamenyire kungumia nĩ twamenyire kũrĩa nĩ twamenyire ũteti na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ũteti nĩ tondũ ta rĩu twauga hihu pote pipe rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũthikĩre nĩgetha twĩre kũhĩtũkĩra 0722000720 nĩ ũreciria macibũ nĩ mekũhũthĩrwo kĩũteti nĩ ateti nĩ ũreciria macibũ nĩ mekũhũthĩrwo nĩ ateti kĩũteti akorwo nĩ gũgĩtindĩkĩrĩria andũ magagĩthiĩ gũikia kura akorwo nĩ gũtindĩkĩrĩria andũ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ marĩrwo ũhoro wĩgiĩ kwanĩrĩra tabarĩra iria thirikari ĩreka nĩ ũreciria nĩ mekũhũthĩrwo twarĩrie kũhĩtũkĩra thimũ icio no amba ũtwĩre ciara roiko nĩgetha tũthiĩ break kamĩra ũtwarĩrie tũranie kana hinya ũgwĩciria macibũ maheo hinya na macoke matuĩke nĩ marũmbũiyo nĩ makahũthĩrwo kĩũteti thĩinĩ wa ithurano tũthiĩte rĩu we ũgũtwarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩigua woni waku no niĩ ndacoka riko nĩgetha tũrugĩre ageni aitũ gwata arĩa megũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha onawe ũkorwo wĩ ũmwe tũkĩandia debate ĩno rĩ na githĩ ti wega tũkorwo tũgĩkĩrĩa akanyamũ no mũthĩ tũrathiĩ kũrĩa kwa Royco twakwĩra mambo imebadilika rĩu Royco there that is turauga Royco mchuzi mixer rĩu kwĩna gabagiti kerũ ga ciringi 10 peke yake karĩa ũngĩtuĩka atĩrĩ we wamenya thiri rĩu nĩ wakorwo ũkĩmenya wega wa irio nĩ tondũ hau kabere kũrĩ na karĩa ka ciringi 5 rĩu kwĩna ga ciringi 10 ka Royco mchuzi mix nĩ gacace wega kawagũra na family yaku irio ciaku rĩu nĩ ciagĩa cama wĩna iruga wĩna ithemba wĩna ũhiki ndũrugĩrwo irio na ciĩkĩrwo wega wa Royco mchuzi mixer nĩ bitha
njega ya what are you saying? Boco, tuchipo, matharu, nĩ gĩtheri, nĩkĩ ũraruga? Mũikari wa gĩtarũ kia Mount Kenya, Unilever Kenya, nĩ wathondekia Royco nĩ marakũgenera to ngũgũtarĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ me kũrĩa Embu, thoko-inĩ ya Embu, na nĩ wĩyumĩrie ũmũthĩ wĩinũkia mĩkahũro kuma kwa Royco. Mũthenya wa Friday nĩ tarĩki 5 magakorwo kũrĩa Meru nĩ thoko-inĩ ya Gakoromone. Jitokeze uone utamu wa Royco mchuzi mix, mapochopocho kwa wingi. Na rĩu magacoka kũrĩ Dithemba 6 macemanie na aikari a Karatina harĩa thoko-inĩ. Aikari a Karatina mũgakwĩrwo iheo mĩkahũro oro ũndũ ũmwe na muone mwago. Turauga Royco mchuzi mix apika kama wewe. Nĩ thaa 1 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 46. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩtũrorete ũhoro wĩgiĩ bedwetting ona kana gũthuguma ũrĩrĩ, na andũ aingĩ mũno ngona makĩndũmĩra messages makanjĩra atĩ mũndũ no ahone mũndũ ũcio arĩ mũgima ona kana arĩ mwana. Bedwetting na kũhona kuogwa na Dr. Patrick Muigai wa Mararo. Nĩndakwĩrithia mũthikĩria wa Inoro FM, njĩtagwo Dr. Muigai Mararo na ndi ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic Thika o hamwe na mwena wa Upper Hill mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ mũthikĩria ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ na nĩguo wĩtagwo bedwetting. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ bedwetting nĩ thĩna tondũ maugaga ihi ona babanyu nĩ athuguma kana mama wanyu nĩ athugumaga ũrĩrĩ na thĩna ũcio nĩ wathirire. No ũrĩa mariganĩirwo nĩ atĩ mwana ũyũ angĩkorwo hihi boarding school, either primary, secondary kana college na boarding school, thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmathumbũra mũno tondũ rĩrĩ rĩngĩ ũkoraga atĩ nĩ maretigĩra matingĩũkĩra hingo ciothe mathiĩ makanĩke nguo ciao cia ũrĩrĩ tondũ nĩ mathugumire ũrĩrĩ. Ũgakora thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmatangĩkĩra mũno, makaga kwĩĩtĩkia, mathomo mao magathiĩ magĩcokaga na thutha, makaga kwĩĩtĩkĩra, makona kĩndũ gĩtagwo low self esteem, confidence yao igathiĩ thĩ, na magakorwo atĩ ona ciana iria ingĩ nĩ iramarĩrĩria mũno. Koguo ũkoraga ciana ici iria irathuguma ũrĩrĩ na ci boarding school nĩ ikoragwo ciĩcokerete mũno. Ũkoraga ona matithondekaga ndũgũ, maikaraga marĩ oiki. Koguo nĩ ũndũ ũma-affectaga mũno, na nĩkĩo ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo bedwetting. Ũrĩa ciana irathiĩ ĩkũraga-rĩ, thĩna ũyũ wa gũthuguma ũrĩrĩ ũthiaga ũgĩthiraga. Magĩkinyia mĩaka 7-rĩ, no gĩcunjĩ kĩa 5 kana 10 ũguo he arĩ 100 makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ. Koguo tugaga mwana nĩ arathuguma ũrĩrĩ akinyia mĩaka 7, na hĩndĩ ĩyo akinyia mĩaka 7 no ambie gũthondekwo. Nĩ kũrĩ kinya andũ agima, harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 2 harĩ 100 na nĩ andũ agima na no mathugumaga ũrĩrĩ, na nĩ mathĩna ma-affectaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũthondeka ndũgũ, nĩ arenda kwambia kĩhiko gĩake no nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Koguo nĩ mathĩna marehaga maũndũ maingĩ mũno, magatũma andũ matangĩke ngoro mũno, makaga kwĩĩtĩkia, makaga gũthondeka ndũgũ, mawĩra-inĩ mao kana mathomo-inĩ mao magathiĩ macokete na thutha. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ? Ciana ici irathuguma ũrĩrĩ nĩ ikoragwo na thĩna wa toro, ũgakora makomaga toro mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio no ũmũiye na ũthiĩ nake ũtukũ na ndangĩũkĩra. Ona ũngĩ-set alarm ndangĩũkĩra. Ũgakora andũ aya nĩ makona thũngĩ yao nĩ ikoragwo ĩ nini mũno, ndĩkoragwo ĩkũrĩte kiwango gĩa kũnyitĩrĩra mathugumo macio ũtukũ mũgima. Na arĩa angĩ nao ũkoraga makoragwo na thĩna wa gũthondeka mathugumo mao mũno mathondekagwo ũtukũ gũkĩra mũthenya. Na angĩ ũgakora atĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo family history. Andũ aingĩ ũngĩrora arĩa mathugumaga ũrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũrore ũkoraga either mamu wao, baba wao, brother ciao kana sister ciao nyingĩ nĩ ciathugumaga ũrĩrĩ. No nĩ thĩna wa-affectaga twana twa tũhĩĩ mũno gũkĩra twana twa tũirĩtu. Koguo ũkoraga nĩ mara-affectwo mũno tondũ ta rĩu ũguo kũraura, ona makorwo me thukuru matingĩhota kwanĩka nguo ciao cia ũrĩrĩ, nĩ cikurĩrwo, citikũma. Makorwo mathĩna maya nĩ maroka makimathĩnagia mũno. Nĩ thĩna ũngĩthondekeka? Yes. Na andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Koguo angĩkorwo mwana waku nĩ akinyĩte mĩaka 7 kana secondary, university, college, reke athondekwo. Na tũthondekaga atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũgakome mwana ũcio, ũmũrie acue kana ũmwĩre nĩ ma ũũ nĩ thĩna, no na ithuĩ twakoragwo na thĩna na nĩ wathirire. Reassure them
na umuongerere ndukamakume ndukamurage ngoro, okay? Umere akorwo me muci no umokirie na ukanyihanyihia munyuire, na no uset kinya alarm either ya thimu kana ona ya tha ikamokiragia. No andu aria aingi ona maundu maya mekwo mothe matiguaga. Kwi dawa, yes, ni kuri dawa tuheaga ciana ici nigetha magakorwo me dry utuku mugima matirahota guthuguma uriri, marehe tumathondeke netha matige guconoka hindi iria me thukuru, matige guconoka hindi iria me college, na mahote guthondeka ndugu nigetha onao makorwo makiitikia ati no maikare ta ciana iria ingi. Muthikiriria, bedwetting na guthuguma uriri ni thina ungithondekeka. Njitagwo Muigai wa Mararo, ndagitari wa mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic o hamwe na mwena wa Thika. God bless you. No athikiriria na no aigua ati hena mwihoko ati mundu ucio no ahote kuhona, aheo dawa na thuthurio makiria na nigetha rucio rwake rwagirire. Niguririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo, we naguo ugacokeria Ngai ngatho ni amu ni utongo utangigurika. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na uikare wega. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro! Oi! Onenye dagari guguo goko githekaga. Tondu kaingi ne ukagokanjira wi murakari. Gikuyu ri no akwegeka. Ese ni Gikuyu. Ndakoma waende sirioro wa marito ma Gikuyu. Haya, ndamaka. Nikimeka. Ino ni kuri kundu gwitagwo Wanye. Ni na haha Waithaka. Na Waithaka ya andu etagwo Gatina. Waithaka uyo. Na ni ange hario hange okugetagwo Kanungaga. Iyo na kundu mundu nake witagwo wa Muthende. Aya. Ngarigwo atiri. Ni maritwa. Ngekuria nyama. Yogigwa ito ne matari. Ngoria atiriri. Kana okuria na maitho. Gikuyu ni maritwa mangikiagaga. Ona heritwa ringi. Tuhitanagia tondu ithu tutinda kumenya meaning egwitagwo Ituramiro. Kuu ni kundu gwaturagirwo miro. No riu ithu tutirenda kumenya. Okay. Ona kuria Gaciri. He muthuri wetagwo Njuthi. Okay. Kiuria ni kimwe. Mangeuka kanitha-ini gwakwa Joy Center ri. Na ni ndirenda mageithanie ri. Ingira cirika ate angita andu acio. Ukumeta na makibatithio. Ukumeta na makibatithio a Timothy, a Jaden. Riu ukumeta na makibatithio. Ngehubere horo wao. Ndirere haria mbere kanitha ingiuga atiri ikarai thi twambe tugeithio ni Wanye. No gwe gwika. Na riu ugagweta oguo ri heka dada yako itagwo Daudi na ritwa riu riangere yake ni riu agweta. Haya Daudi ho Muithiraeli aria kawangwere. Kanitha ni ihinda ria kuhorera muikare thi mugeithio ni wa Muthende. Aca Gikuyu kia ritwa riu agweta ria thutha ri riragire ngumo muno makambeini cirari kuria mbere. Ni kwe mundu wetagwo oguo. Ni kuo ndiraraiguirire. Riu ri ciana ici citu ri nikio iragarura ciana maritwa tondu maritwa maria witagwo timo gikora kihi giaku gia guciara gigita murio. Ndangitwo maritwa mangiri maragituika ni makuru muno ta Methusela. Taru ni njitagwo njitagwo Paulo Kuria. Eni no kihi kia waru gitagwo Leroy. Yes niiri njitagwo Zakaria. Kihi kiria andwitwo ni ndaro wakwa ri gitagwo Liam, gitagwo John Liam. John Liam. No kabareto guado agitwo wa Muthende gwetaga riu twe ha tukeria nawe kakwate riu waguka wa Muthende ri maritwa mweri ni mamenyere actually ri maritwa ma Gikuyu ri mo matihana toguo turauga to ni mari na gitumi ni mari na gitumi na maritwa macio maingi ma githemba kiu ri makoragwo me nickname. Okay. He ritwa riria rio na nikio iguaga gutire mundu wa tene wa ritwa rimwe. Mari maritwa meri tondu riri ringi ri ni ria kamutugo emenyeretie kana gakoro ringi ni ria rika. Riu no igua maritwa heritwa riria rio no riu andu ni mehere ria mendaga muno rigagituika ni rio ria kura. Riu andaro ri ciana ni ikemenyerere gwitwo maritwa ni metwa maritwa mega maritwa mena tondu ritwa ri ritwa ni riri meaning na ni riumaga mundu thutha. Thengio muno andaro. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro.
reke twambe tuthie tukarime riu ungienda kunina kigunyo kia ngunga turi na andu metagwo Farm Fix na Farm Fix ni makurehagira dawa etagwo Amigard na Amigard ni dawa njega ino ikoragwo ikirwa kaimana na indo iria twetaga ngunga. Amigard murimi wa mbembe riu ni wibangite wega uri ungihota gukorwo ukiinukia magetha maingi no ndugetikire fall armyworm kana kigunyo kiu gikorwo gigithukangia mimera yaku. Amigard kuma Farm Fix ni rigitagira mbembe ciaku kumanagia na fall armyworm ne kanina fall armyworm na dagika nini thutha wa gukorwo huhiriirie. Amigard ni ronekana guothe bururi-ini itumikaga guothe Kenya ni hitukie ni thirikari ikira gramu 4 bobo-ini ya lita 20 cia mai. Amigard yonekanaga Agrovet ciothe irira hakuhi nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigard dawa kamili ya fall armyworm. Niĩ naniĩ ndĩraingĩra mambura-inĩ ma Kirithimathi na tunaingia Krismasi na Naivasa nĩ tondũ rĩu mambura ma Kirithimathi nĩ makinyu rĩu turenda go celebrate na kwa mara ya kwanza Naivas Kikwetu mbũri rĩu ireheanagwo o mũthenya. Sasa we na kanya ga gũkenera we na andũ aku mũcine mũtherũkie mũthondeke maramũturi na we ii niguo. Yes, that's true. Wakainda gaka Naivas marenda kurehe ikeno mucie na gugikinya tariki 13 maundu riu mabururuke ni tondu gutire kuhorera ni tondu kuma tariki 13 nginya tariki 24 December Naivas riu marakorwo mena ngũkũ fresh o muthenya iheo mama. Kirithimathi ino turauga tutikwenda stress tutikwenda pressure sababu Naivas inatushika mkono na guku noguo turakũria atiri wi tayari ni wambiriirie na re marahotana kure kwa Naivas Kikwetu tamaka ni promotion ihotho muno ni kuri ngari kwina kibikibi indo cia machini na tukauga ni fridges TVs cookers yani sherehe kila upande werorogwo mafriji warorogwo ngari warorogwo arafu ri ni wega ugatumagira royalty card yaku ukagia ma point no gacoka ugatuika ati ri card yaku no redeem guku ni wiyandikithitie tengera wiyandikithie card-ini yaku ya Naivas ndukaitukwo ni mwago uyu na riu gwa kainda gaka we ni tukwenda weke shopping yaku utegutinda erogia ukikatia ni tondu riu turauga Naivas ndio home ya kila kitu fresh gwako ni matunda wakoro ni ikindu gwita indo cia thoko fresh nyama fresh wakoro ni indo cia migate na ndo ngengwire maundu ni mega wefange ni tondu matire kindu matakire nakyo na bado no turakwira ati we riu maundu ni mathaka muno ni tondu mena duka jeru ya kuria Tatu City Naivas Gashie Naivas Magandi na mena ona kuria mall na ona Naivas Mihango ni rahingurwo tariki 9 December na Athiriva tariki 11 tugicoka tunakupatia za Naivas Kikwetu saves money. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetagwo Jathan Kamau. Riu muingi wa bururi uri tumaga mahoya ma gutamberio thitima kwitukira mitambo ya kiriu. U ni thutha wa kambuni ya utambia wa thitima bururi-ini Kenya Power kurekinyaniria niguo kwacirithia motungata mao. Riu kambuni ino ria ikoretwo ikiamukira maratathi ma mahoya ma gutambia thitima makiria ma 269 oro mwaka yugite ikinya riri rieru ni rikurehe waragania kweheria andu kuhenio na guteithia ukinyanirio na ihenya kwa motungata mao. Mugamari munene wa Kenya Power Engineer Joseph Sirora ugite ikinya riri ndire guteithia kwacirithia motungata na murutire wao wa wira. Riu kambuni ino nirikiti gutuma aruti yake ya wira matura-ini kwaraniria na memba ao kuria makinyete makiria ma milioni 10. Ngorono ya wonjoria anyititemi thiini wa kambuni tiganite ni mathiete na mbere kuhimbiria uhuthiri wa mitambo ya kiriu kwacirithia motungata mao. Murugamiri munene wa bengi ya Equity Dagitari James Mwangi wite uhuthiri wa technology ni uranyihiria kambuni nyingi thogora wa kuruta wira kwacirithia umithio wacio na ukinyira thoko makiria. And if we see that then and we combine technology, knowledge, experience, know-how and local knowledge, then we think very little would stop us from achieving our dreams. So see Kenya as the hub of the East African community and see a population of 350 million
people. That is a sizable market. It's not just a sizable market, it's a growing market, and it's also a population that whose GDP capita is rising. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ikundi kia kambuni cia gũthondeka indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Tobias Alando augĩte mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ĩrateithia nginya gwetha thoko nja wa bũrũri. We just need to deal with those key issues and provide incentives around export, because it's only through export that our manufacturing sector will grow. Focusing on only the local market and the African market is not the way to go. It's a way to go, but it's not the only way to go. So we need to have a visionary mind to be able to even target more markets outside there. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩa gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ kana kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na rĩu cihandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgũcoka tũikare thĩ na mũndũ wĩtagwo Seth oro ũndũ ũmwe na Tony tũigue ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ namo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirio yoere ikinya mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya kuma Mombatha gũthiĩ mwena wa Malindi kũrĩa Kilifi-inĩ. Tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkururia kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rĩu, ahũthĩri ayo makiuga ndĩragereka nĩ ũndũ wa kwenjeka marima. Rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa kũhinga barabara ĩyo ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ agĩkorwo ndĩgũkorwo ĩrĩkĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Kuma kũrĩa mwena wa Mombatha, mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombatha rĩu nĩ mamenereirie thirikari hamwe na mũkandarathi ũrĩa ũkoretwo agĩaka barabara nene ya kuma Mombatha gũthiĩ Malindi, makiuga waki wa barabara ĩno nĩ ũrekururia na kuoya ihinda inene. Makĩaria mwena wa Bombolulu, ateteri aya moigĩte barabara ĩno yambĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2017, makiuga nginyagia rĩu ndĩrĩ yarĩka. Ũyũ nĩ Titus Musyoka, mũikari wa Bombolulu. Hii barabara na imeleta shida hapa Mombasa sana. 24/7 ni ajali. Hata mimi nimepata ajali 2 hapa Mombasa. Hii barabara hii. Sasa mimi mfanyia kazi yangu barabarani. Sasa nataka kuuliza serikali kuu, babu, hii barabara tunataka imalizikie haraka. Ile amount of repairs inafanywa kwa magari, the wear and tear, zile respiratory diseases ambazo wakazi wanapitia katika barabara hii. Oho maraiga athii nĩ makoretwo na ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa mekũhũthĩra barabara ĩno. Ũyũ nĩ Salma Ahmed kuma gĩkundi gĩa She Rises. Wamama wajawazito ambao wanakimbizwa kwenda kujifungua. Hii ni barabara imekuwa ikiwa cost a lot of their time kwa sababu huwa kuko so congested hapa wakati wa rush. Wengi wao wamefikia mpaka kujifungua kwenye magari na barabarani. Tuwauliza hapa mpaka Mtwapa kilomita 8 magari yanaumia. Mashoko mzoba yanabadilishwa kila kikucha. Hawa wanasiasa wetu wafanya nini? Rĩu mahete thirikari hamwe na mũkandarathi ũyũ kahinda ga ciumia 2 kũrĩkia barabara ĩno kwaga ũguo mamĩhinge. Ũyũ nĩ Walid Sketi, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. And we are giving an ultimatum of exactly 2 weeks. Ikifika tarehe 16 hii barabara kama haijamalizika, we are going to mobilize masses. Tutafunga hii barabara na hakuna shughuli yoyote itaendelea hapa until hii barabara imalizike. Hii barabara from Nyali Bridge mpaka pale City Mall imebeba zaidi ya shule 10, imebeba zaidi ya hospitali 10, imebeba
wakaazi ambao wanateseka. Sisi hapa tumekaa just kwa muda wa nusu saa, lakini tumepata, hata mimi ninavyozungumza, mafua tayari yashaniingia. Kwa hiyo this is an economic wreckage. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha, ni njĩtagwo Francis Madi. Nakuo mĩgũnda-inĩ arĩmi a cai kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro Kiambu nĩ mareganĩte na mendekithia ma kũrengagwo igoti makĩria harĩ magetha mao. Maroiga nĩ mahĩtia kuona thirikari kũhetũkĩra kũrĩ honge cia ũrĩmi irenda kũmahatĩka na njĩra ya kuongerera igoti rĩrĩa marĩrĩhagĩra harĩ o kiro ya macani. Ihinda-inĩ rĩu no arĩa mendagia cai wao matinga-inĩ ma Ndarugo na Theta nĩ matetetie kĩrĩa maroiga nĩ thirikari gũcerithĩria bataraitha na ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 5. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a matinga ma cai ma Theta na Ndarugo gũthomerwo mathabu mao ma mũico wa mwaka, arĩmi nĩ mareganĩte na nyongerera ya igoti rĩa kĩbũgũ turuma 5 harĩ igana o he kiro ya cai, mbeca iria maugĩte nĩ cikũmahatĩka na gĩkĩro kĩnene. Ũrĩa kũratuĩka atĩ tũrĩrengagwo ciringi 3 cigathiĩ thĩinĩ wa thirikari, ũcio nĩ ũhoro ithuĩ tũrarega tondũ nĩ tũrarĩha thirikari magoti mothe. Ũguo ona thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũtũnengera, no ndĩbatiĩ gũcoka mũhuko ithuĩ ĩcoke ĩtwĩtie mbeca iria ithuĩ tũrahota kuona mwena ũyũ. Okorwo nĩ T-Board of Kenya nĩ matige gũtinda magĩtũcukuma atĩ kwĩna mbeca magĩrĩire kũnengerwo. Nĩ methere macani thoko nĩgetha tũgĩe na thoko njega na tũgĩe na expansion ya thoko. Oho nĩ matetete nĩ gũcererwo gwa bataraitha ya gwĩkĩra cai-inĩ. Mĩaka ĩrĩ rĩu nĩ tuonete ruo rũtangĩkĩrĩka, nĩ tondũ thumu nĩ hĩndĩ ũroka, na ũngĩrora riũa rĩrĩa rĩkuo ti hĩndĩ tũngĩhota gwĩkĩra thumu. Ũguo nĩ arĩa mahetwo bataraitha ĩyo mamĩigĩte o nyũmba. Hoya thirikari itũ ĩtũrorere ũhoro wa bataraitha, matigĩre bataraitha ũhoro wa procurement na tendering, mamĩtigĩre KTDA, tondũ niĩ kuma hĩndĩ ndanjirie kũrĩma ũhoro wa macani ndirĩ ndona kwĩna challenges cia bataraitha ta ihinda rĩrĩ na last year. Charles Wanyoike ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa matinga ma Theta na Ndarugo akĩregana na rĩendekithia rĩa arĩmi kũrehagwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ndirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrehwo haha gatagatĩ kana bengi gũtuĩke atĩ nĩ kuoya mbeca ciothe cia arĩmi cietererio, na nĩ twĩkaga money marketing. Okorwo nĩ ta ndora ĩyo twendagia cai witũ na ndora, twarĩkia kwendia na ndora ĩyo nĩ tũmĩendagia na tũgakĩona mbeca ingĩ igũrũ tondũ nĩ biacara. Koguo ũhoro ũcio wa DSSS nĩ ũgũtunya mũrĩmi kĩhoto gĩake gĩa kũ earn forex exchange. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ cai wagathĩkĩrwo igoti rĩngĩ nĩ ũndũ ũgũtũngia mũrĩmi igũtha inene makĩria. He maũndũ moimĩrire marĩa marabatara T-Board nĩ yabatara, he mbia yabataraga nĩgetha ĩhote gwĩka maũndũ mayo, na ningĩ ũhoro wa research cia macani nacio no irakĩbataranagia. Rĩu nĩ igoti rĩrĩa rĩratuĩka rĩngĩtuĩka rĩongererwo kana rĩgĩeho thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa macani, na ũngĩrora macani maitũ nĩ marĩ magoti maingĩ mũno. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itinga-inĩ rĩa Theta Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega, nĩ tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM tukĩhagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kungane arathire Yohane tuotire tondũigire gũtire rĩaragana rĩtiotwo inĩgwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata magakoigua rũrũ mweterere itire ikamũrĩa itinĩ rĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ cigaciana tweciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ Onando aitũri gũkeka mboga icokia Kenya marigwa gũtirĩ rũru gĩkũyũ rwagaga njaũ na rũngĩaga harĩ ũgwati hehitiĩra arĩa kana
ngari mwana wa kairitu niwe nyina wa bũrũri mwana wa ngare na kĩage kunyagota nyina airitu tiaingĩ gĩkũyũ maranyuĩrwo njoi aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri tarai tũirĩtu twanyu mũiga njogo nĩ ngũrũ mũthĩnjĩrwo mũrĩe mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio iganwa Muthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene ũrĩ kĩgĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ. ngatho rũmbo rwĩtagwo riũa nĩ tuotete na rwatũkinyĩria wega rĩu thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 10 kamwĩra tũnyitanĩre na clinical officer wĩtagwo Seth nĩ ngwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Naivas. Kenya aria twĩ ndogo muno Dithemba maundu ni mega kuria kwa Naivas ni tondu nituingirite thiini wa Christmas muthikiriria ihinda ria kunyitanira na family yaku na Naivas ni makuhete mweke wa gukenerera thiguku ya Kirithimathi wa kahinda ka mbere muthikiriria Naivas Kikwetu mbuzi irauma o muthenya kuma tariki 1 nginya tariki 12 ni mburi ta imagine kushinda mburi ngima ya gukenerera na family yaku ahotani ao muthenya na gugikinya tariki 13 maundu magacenjia ni tondu ni kwagira kuma tariki 13 nginya tariki 24 Naivas mari na ngũkũ fresh o muthenya kwina iheo o muthenya cia kuheanwo na ni Christmas itari na maundu maingi gutire na pressure Naivas ikunyite guoko toguo tu na tutiambiriirie andu aria marehariria gukorwo magithie Naivas Kikwetu promotion kwina ngari thiini wa draw kwina fikifiki kwina electronics ta fridges TVs cookers yani ni sharehe njega ni thiri ni imwe tu urathi ugeka shopping kuria kwa Naivas ukihũthĩra Naivas loyalty card yaku iyo card yaku igakorwo gikuikia thiini wa draw no gakũhota gukorwo ukihotana na njira njega wona ndacokereria nĩguo gũtwara moja kwa moja thi weke shopping yaku na wagĩrĩrwo nĩ maũndũ wene nyaga ikũrũka no theri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku Uri ukwenda tongoria kindiriku rekethie kwa Farm Fix Amigad murimi wa mbembe riu ni wihandite wega uri ungihota gukorwo wina magetha maingi gwaku mugunda ndugatige kana ndugatigirire ati fall armyworm nioka kigunyo kiu giathukangia mimera yaku Amigad ni dawa yaku magwa Farm Fix muthikiriria egitagira mbembe ciaku kumanagia na fall armyworm Amigad itumikaga Kenya guothe handu yaruma Amigad ni hitukie ni thirikari kunina fall armyworm ikiragira muinya hari rita 20 cia mai Amigad ironekana grovetire gukuhiriirie kuma gramu 10 nginya kilo 1 Amigad tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm riu ni thaa igĩrĩ hitukitie ndagĩka 10 karibu sana muthikiriria tukunyitarire kana tunyitanira hamwe nawe tuthie nginya turikirikire ndeto ici ciegie murimu wa HIV mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina muhu Inoro Netuma tu corona Antone kana tone wajiko kuma kuria Kiambu nitugukorwo tukimweterera ndireke twambe tunyitanire na mugeni witu ugwitwo Seth karibu sana. Asante sana. Kwero atia Utiro na uru ndukire mwega kuu wauma ndi mwega fiu ona guku ni kwega karibu sana witamburukie wega no gitwire wira uria urutaga guku gwitu Nairobi. Okay, maritwa njitagwo Seth Kiregwe Kamau kajuga ndi wa kuria Metumi Murang'a County na leo vituko giuka gwetha niguo the clinical officer currently the Westlands Hospital yes iharia Westlands riu gitumi gia tugwite guku ni tondu wa uria
nĩ kũrarĩ mweri ĩmwe kana tarĩki ĩmwe nĩ thikũ ta igĩrĩ ũguo hetũku kũrarĩ World AIDS Day tũgĩcũrania maũndũ megiĩ mũrimũ wa mũkingo kuma mĩaka ya 1980s andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte na nĩ kũririkana mũrimũ ũcio nĩ warĩ na guoya mũingĩ mũno wekĩrĩtwo kũrĩ andũ na mũrimũ ũcio nĩ wathumbũra andũ aingĩ na njĩra nene mũno. Hihi mũrimũ ũcio rĩu tũkĩũririkana mũthenya wa kana tũkĩũririkana tarĩki ĩmwe rĩ ndĩronaga nĩ andũ aitũ nĩ ciambatĩrĩte mũno kĩndũ gĩgwĩtwo infections nĩ ciambatĩrĩte na njĩra nene mũno. Okay, ũguo urauga noguo gũkoretwo kũhana no ningĩ nĩ mwaka ũyũ wa 2025 tondũ tũngĩrora ũrĩa kwahanaga twambĩrĩrie ta kuma mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makwagĩaga na new infections thĩinĩ wa Kenya makoragwo ta andũ approximately ta 100,000 ĩyo nĩ ũndũ wa measures iria ciokire ciĩkĩrĩtwo ĩgĩũka reduce those infections nginya ngwĩciria 2013 ĩko kĩndũ 16,000 kumanagia na hau nĩguo rũtũrokire 2025 rĩu instead ya gũkorwo nĩ kũ reduce to reduce from 16,000 iroka gwĩciria kĩndũ 19,000 rĩu hau hagakorwo hena about 19% of the HIV increase in transmission rĩu ũguo nĩguo kũhana na ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno nĩ atĩ about 54% of these new infections in 2025 ni population ya miaka kuma about 15 to 34 years. Hihi mwagĩka ũthuthuria wanyu muonaga tarĩ kĩrathi na mbere? Okay, nĩ maũndũ maingĩ manyitanaga magacangĩra nĩ gũkoretwo na ũhoro HIV in Kenya and mostly in Africa ikoragwo supportetwo nĩ donor funding na nĩ tũĩ atĩ nĩ cikoretwo cigĩthiĩ cikĩreducaga na ũcio no ũkorwo hihi nĩ ũndũ ũmwe tondũ rĩngĩ he maũndũ magĩkorwo makĩbatarania na rĩngĩ magakorwo mbeca nĩ nini na ũngĩcoka ũrore ningĩ population ĩrĩa ĩna increase nene mũno nĩ ũkuona atĩ nĩ those of reproductive age age between about 15 years to 34 years. Ũngĩrora rĩu ũringithania hau tondũ nĩ werarĩ na transmission rate nene mũno rĩ nĩ ũkuona rĩngĩ mĩtugo itũ rĩ no iracangĩra. Ũguo hihi no tuge ũhoro wa donor funding ĩrĩa ĩngĩ karigĩrĩria maũndũ mamwe ma prevention na hihi ona mĩtugo itũ rĩ ũngĩrora wega nĩ ũkuona he andũ iracangĩra. No twauga ũhoro wa ndaigua watarĩria ũhoro wa mĩaka 15 years. Miaka 15 nĩ andũ arĩa magũmĩirwo uga nĩ 15 to 34 mostly 15 16 17 18 19 20 21 22 mũndũ ũcio nĩarĩkĩtie university 23 ũguo age group ĩno ya between 15 na mĩaka 23 andũ acio nĩ active mũno maũndũ-inĩ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Okay, kĩrĩa twĩkaga rĩ he kĩndũ gĩtagwo burying our head in the sand tugatua atĩ maũndũ matirahanĩka rĩngĩ ona rĩngĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa HIV rĩ tuka-excludaga andũ acio anini rĩngĩ kuma 15 years gũthiĩ na thĩ no tũngĩaga kwĩhithania rĩ ona rĩngĩ ũthiĩ rĩngĩ mũndũ wĩna 15 years rĩ tuge hihi tani angĩakorirwo kuma hau form 2 ũguo nĩ secondary na ũngĩrora age ĩrĩa andũ mambagĩrĩria ku-engage in sexual activities nĩ ũgũkora nginya from 9 years ikuo na nĩ ũndũ common. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũcangagĩra koguo tũtingiuga atĩ below 15 years andũ acio they are not sexually active. They are sexually active na nĩ maracangĩra mũno na angĩkorwo nĩ tũkwenda kũrigĩrĩria HIV infection rate cicoke na thĩ no nginya tũma-consider that population from even 10 years. Aya nĩ watarĩria ũhoro wĩgiĩ donor funding atĩ tabarĩra ici cia kũrũmbũiya maũndũ ma HIV kaingĩ na kaingĩ Amerika hĩndĩ ĩrĩa meheria nĩ twĩkoraga twĩ handũ haceke mũno ũhoro wĩgiĩ gũcererwo kwa ndawa na maũndũ mangĩ ta macio na harĩ live ndĩraingĩrĩte ici cia mbeũ njĩthĩ
Ndiraigua magitariria maundu maria mageragira magira ndawa ici kure mathibitari-ini ma muingi no gukoragwo na stigma ya mundu wothe wina HIV horo wigie ndawa guthi kugira hatire handu magiraga cigiragwo ithako ni Westlands akone ni Kenyatta na marataragire ngaigua makiuga atiriri magatiga gukianikwo handu muno magatiga kwanikwo king'ang'a-ini ati ni magira ndawa hihi funding ithu tutingihota gukorwo twina funding kana twina thina uriku ithu ta bururi ndikuga tutingihota gukorwo no ni riu uria gwakorirwo kuhana ri na ringi tutieciragia ringi bururi ndwebangite ati America ni goka yuge ati itagwo journey to self reliance ringi haria yokiire kwirugamirira ringi haria yokiire ri ringi bururi witu ndwihariirie guo riu no nginya uko kwina adjustments riu adjustments icio ri nicio thio ugakora atiriri tariu maundu maria marabatarania ni undu wa HIV prevention angikorwo mbeca iria cieheanwo ni ndona ni reduced na bururi ndurebangite uguo ri kugu haria maundu meguthima nyihanyihitio matikuiganira budget iyo no ndikuga atiringi in future tutingihota ta bururi witu ngwiciria tungibanga wega ri tondu ndona funding no irithira ona thaa ici ni tuya ati irathi inyihite ne kanyiha biu uria yahanaga tuge hihi ta miaka 5 mihituku ri ungirigithania no muthi ri ni nyihite muno uguo no tweterere ati in future no nginya tukerugamirira. Alright, thank you very much. Muthe twina clinical officer wetagwo Dr. akatatu mwitaga Seth, clinical officer wetagwo Seth Kamau ni wetu gukorwo tukiaria nake muthenya wa muthe arutaga wira kuria Westlands Hospital no muthe turaria ciegie murimo wa HIV na nitwaigua horo wigi kugwatanio kwa murimo uyu ni wa batirite kana ni kwa batirite na njira nene muno ni atia tungika ni atari agwa horo wigi mitugo itu ni atari horo wigi nani ni muno gukorwo ikiingirania na maundu maria tugaga ni mandu agima na ni waigua ndona mahutitio ni andu agatagate kao kurwa miaka 15 na miaka 34 ndreciria mundu wina miaka 34 miaka 35 miaka 33 32 miaka 30 guthii ugu nginya miaka 25 ndaigura president auga atuhikanagia na 25 riu ucio ni mundu hikanitie no riu ayangi akuma miaka 15 nginya 23 maundu maya ri maragerera ku bas muthikirire ke tobe tuthii kura kwa andu megwitwo Naivas na Naivas ni ndiramenya ni ukoretwo ugicaria handu ungika shopping ya Kirithimathi tiga gutinda ugietha caria Naivas guku ni kuo mucii wa gwika shopping ya Christmas tunaria horo wigie fresh food market matunda vegetables nyama njega bakery ya nguvu na ni gukoragwo na pantry indo cia nyumba kana cia kitchen kana electronics kana appliances wenda indo cia guthakaria gwaku Christmas deco kuri na iheo mwaki ciothe ni ikoretwo iteithitio na njira njega muthikirira no twende woe kanya gaka uthii ugeke shopping kura gugwitwo Naivas muthikiriria no nyende gukuririkania ati ihinda riri ni ihinda riega guku Naivas ni renda gukorwo igikunengereria na igikuhe kanya gaka Naivas ni marahingura Naivas brand new Naivas Tattoo City Naivas Gashie Naivas Magadi na ni gukoragwo kura ni mukoragwo na mall na ni kuri na Naivas mihango ikahingurwo tariki 9 Dithemba na ni turi na opening gya Athi River tariki 11 Dithemba na ni kuri na guku ungiuka winyitire deals na njira njega kwina mburi kwina nguku uguo oria ureka ugika shopping yaku tigirira ati waingira kura gwetagwo Naivas gikuhonokeria mbeca huthira loyalty card yaku na wiongerere na kana mieke yaku ihotanira Naivas tukaga the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu ni thaa igiri ihitukitie ndagika 23 kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona
naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kabuni ya Royal Media Services gicigo bunge gya Teto unyitaneri-ini na anyititemi angi ni makuharireirie urigitani utari marihi orodome na mathomo megie watho ni free legal camp Jumamothi tariki 3 Dithemba kuria thukuru-ini wa muthingi wa Ihururu kwambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 10 hwaini. Ni ugoka wamukira uthurimi wa mirimu ngurani ta mirimu ya kanua, maitho, mahindi, kuheo dawa, mirimu ya meciria, kuona ndagitari hatari marihi ona kuri arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inoro nitwacokereria na twina clinical officer wetagwo Seth na turathio na mbere na kwaria ciĩgie mũrimũ wa HIV. Ĩndĩ Amigad mũrĩmi wa mbembe nĩ wĩbangĩte mpio ũrĩa ũkũgetha magetha maingĩ no ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha nĩ tondũ fall armyworm kana kĩgunyũ gĩa fall armyworm nĩ gĩthũkangagia mĩmera. Amigad kuma Farmfix Africa agitagira mbembe ciaku na njĩra njega kumanagia na kĩgunyũ gĩkĩ gĩtagwo fall armyworm na gĩkaninwo kaimana. Amigad ĩtũmĩkaga Kenya ng'ima na toguo tu mũthikĩrĩria nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩnina fall armyworm. Amigad nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari koguo wana gwakinya nĩ maũndũ megie kũnina kĩgunyũ gĩkĩ fall armyworm ĩgathira pio wahũthĩra Amigad kuma kũrĩa gwa Farmfix. Ĩkĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigad onekanaga agrovetirere hakuhĩ nawe na gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 27 na twĩna tũmũndũ wĩtagwo clinical officer wĩtagwo Seth. Harĩ kĩũria ngũkũrĩtie Seth ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa manyuaga ARVs nĩ maranegena marauga twambatuga nĩ gũkoragwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatinio kĩmanjĩka kĩa mbeca kana kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra bũrũri-rĩ dawa icio nĩ iceragĩrwo hĩndĩ njĩrĩgĩte kuona andũ acio marũrũnganĩte makĩnegena nĩ tondũ dawa matirĩgĩte gũkorwo makĩamũkĩra no nĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ monaga kana nĩ monekanaga kana nĩ mamenagĩrĩrio magĩthiĩ kuoya dawa ici thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ magĩthiĩ gũcioya thĩinĩ wa public marauga manengererio handũ marĩthiaga mũndũ agathiĩ akoya ciake athiĩte ta kwahĩa. Okay, reke njuge ũhoro wa stigma nĩ ũkoretwo wĩkuo kuma hĩndĩ ya HIV yambĩrĩirie bũrũri witũ. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩrwo ndũrĩ ho nĩ ũkoragwo wĩho. Na ũndũ ũrĩa mwega rĩ niĩ ndutaga wĩra ina HIV clinic. Ndiagĩte mĩaka ta 7 ũguo. Mĩaka 7? Specifically ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Na ũndũ wa mbere rĩ HIV rĩ no ta mũrimũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ rĩngĩ he maũndũ marĩa ithuĩ twĩciragĩria hihi tũgagĩciria atĩ andũ arĩa makoragwo mena HIV rĩ nĩ waganu mũno kana hihi tũgagĩciria ithuĩ tũrĩaga mũno yakorwo mũndũ HIV negative. No HIV gũkorwo mũndũ HIV positive rĩ no one is immune. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa HIV na kaingĩ ũngĩrora ona andũ arĩa magĩaga HIV rĩ ona nĩ mamakaga mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ atumia arĩa aritũ rĩ nĩ mathiaga clinic na ũthiaga ũgakora atĩ
tondu ni gukoragwo na testing ya iyo ya HIV yobagwo kuri andu acio me pregnant ri yes uthia ugakora ringi mundu ri onagethi gutestwo hari ari arauga igana kwa igana na ni undu unyitaga mundu na shoku nene muno tondu ringi mundu ti undu arerigereire uguo ithwe twi ta muingi ri ni twagire tumenye atiriri undu wa mbere kwiragwo ati if you are not infected you are affected umuthi no ukorwo nduri infected no onogirora thini wa family gutingiaga umwe kana eri kana igana ona no kohi no twage kumenya tondu ni tondu wa ringi mundu HIV positive wahuthira dawa wega ri uguo niguo tugaga ri ndungihota ku differentiate gatagati gake no rio tari wi HIV negative koguo undu wa mbere ni kwamba ithui turi muingi ri twambe tunyite andu mundu HIV positive wega na njira njega tukimenyaga atiriri ona gutiri mundu uyu horo wa rucio hihi no tumanyite na njira ria tagireire na rucio no thie nawe ti kuhoya ndirahoya nie kana onawe ri gutiri mundu utagigia HIV uguo ni twagire kumanyita wega na ke mundu ria wina HIV ri ithu tugaga atiriri ni teru ndingi encourage ati uguo tariu ati andu magakoragwo na ga clinic kao ke handu kando ati nigetha riu mundu oka agatukane na andu acio angi akoya dawa ciake athiete kiru dawa ciake athiete no ndikunda kwagaire guko kuhana uguo HIV yageire yo igotari angikoo ni tukwenda kweheria guoyo cio ri angikoo ni dawa ciakwa ndagira ri njegerire thie na uguo niguo njegeire ndutwo nigetha ona ni he kindu gitagwo self stigma riu iyo ni ria thiini wakwa na ingiaga kumiruta ri ringi ona andu matiri koragwo na maundu maingi ati no riu nie ndirionaga atiriri they affected muno no ringi andu aria mena kuria ri ringi ona matikumenyete maundu macio ringi kuringana na uria ndire behave undu ucio niguo gutuma ringi mundu aciririe koguo ti wega gukorwo na cietagwo standalone ati clinic ya HIV tondu tungiuga uguo ri ni kuga tariu akorwo ni ta thibitari ri kwina mirimo mingi ringi hena mundu wa cukari hena mundu wa pressure hena mundu wa kiria kingi riu guthondekwo ati oka department gaka ni gakina no riu ri tariu no godi na HIV na diabetic undu uria ukugiria thie na nyono maundu macio mothe hamwe ni ndagitari umwe ri agiko ni gukuhotekeka uguo ri nako gutikuhotekeka uguo ri athie andu me uria arwari angi matumagwo hari undu uria tekuhota kuhingiria uguo ndirathie tari o mundu wagira services tari mundu wa kawaida tondu twe HIV tumige tari handu kando ri tikunyihia tukunyihia stigma ni kuneneha tondu ona kiria kirithiaga na mbere ni atiriri ni tuge for example ni hagia na clinic fulani yeru niyo ya kugira dawa cia ARVs kiria kurithiaga ri andu marionanagiriria hau no ria ni athi haria hau niho hagiragwo dawa icio no riu ri undu ucio ageire kwambiriria andu matestwo for HIV ni magire kuheo counseling na counseling ni kuga atiriri there is life after that mundu atest HIV positive whether ni mwana kana ni muthuri kana ni ki ni hari na muturire kumanagia na hau na ithu tugaga atiriri ona mundu agitest HIV positive ringi changes iria tugaga ni cigukorwo thini wa muturire no imwe tu the difference should be ati mundu ucio ni rahuthira dawa but as long as mundu ucio ni rahuthira dawa wega ri reke ngwire andu ni mahikanagia positive and negative na magaturania without the ucio negative gutwika kugia na HIV transmission haya ni kwagia na mutumia ringi ona ndari ahika ni akore na HIV positive akahika akagia ciana na ti umwe kana eri no the magakorwo me HIV negative koguo otoria mundu athimagwo cukari ri nduramenyaga hihi wina cukari ri ringi ugathie thibitari nduguciriirio uguo ri ugathie ugekorera ati wina cukari ri mundu ekagwo counseling itoro ni undu wa gukorana ndukwirigireire wona wekwo uguo ri riu ni kwagire kugia na healing from within that person ngoro yaku ingihona kironda kiu it will take time ditiate ni undu wa umuthi rucio ngoro honete no ni hekuya kahinda no wona ndeitikira uguo ni ona dawa ni gutumana ni gukunengera kandi yakwa taru gikwandikira kuraihu ri kana tondu kindu gitagwo disclosure mundu atwika HIV positive ri ringi no ndore nyone atiriri
nĩ kamũrigo ndagĩa nako no rĩngĩ no nyone atĩ he mũndũ ingĩhota gũshare nake ũhoro ũcio akani support no hote tondũ ndahota kũ disclose ũguo rĩ ona no hote kũmũtũma na ndĩmwĩre thiĩ clinic ĩna ona ena kandi ĩno na as long as maũndũ marĩa marabatara ngoro njĩkĩte nĩ njĩkĩte rĩ mũndũ ndagiragio ndawa ithuĩ na ithuĩ twĩ kũrĩa thibitarĩ rĩ tukiona arwaru rĩ tondũ tiguga atĩ tũtingĩkĩona arwaru aya angĩ atĩ no HIV rĩ twagĩrĩire kũmatreat equally tondũ andũ othe mokire thibitarĩ mokire nĩ tondũ wa mathĩna ma mĩĩrĩ ũguo andũ acio moywo equally na mangĩoywo ũguo rĩ ndũngĩgacoka kũigua atĩ ũcio wĩna ũkũgĩrĩte ndawa cia ARV rĩ nĩara complain tondũ ekũhana o ta ũrĩa ũkũgĩrĩte ndawa cia TB ekũhana o ta ũrĩa ũkũgĩrĩte ndawa cia diabetes na ũndũ ũcio ndũngĩcoka gũkorwo atĩ wĩna thĩna thĩinĩ wa mũndũ nĩ tũcoke thutha twĩyũrie ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ gũthimwo tondũ kaingĩ na kaingĩ ndĩronaga riboti ĩkĩrutwo ya maũndũ ma HIV gũgĩtuĩka athuri aingĩ marilayaga na results cia mũtumia and especially angĩkorwo nĩ arathiĩ clinic ya nĩohete nda hihi weta clinical officer ndiraga na andũ o mũthenya wa ũtaro waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ andũ acio kũrĩ mostly athuri nĩo matethiaga na twari horo wĩgiĩ testing tondũ ta rĩu gwĩgĩte nginya tũmacini twa gwĩtest nĩ kũgĩte na indo tekinoronjĩ nĩ yũkĩte na ĩgacenjia rĩu ũguo nĩ ma he kĩndũ gĩtagwo health seeking behaviors in men yani ũrĩa athuri rĩ kana arũme rĩ tarũ mũndũ akoe na thĩna wa mwĩrĩ rĩ ũrĩa mathiaga kũhoyo ũteithio thibitarĩ-inĩ ũngĩrora ona tũtekorora HIV rĩ ti mũno athuri mathiaga ũngĩona mũthuri thibitarĩ kana gĩtĩ-inĩ gĩa thibitarĩ rĩ ũcio rĩngĩ na nĩ aheagwo priority tondũ nĩ amenyekaga ũngĩona nĩ oka rĩ ũyũ nĩ mũrwaru biũ ndarorete handũ hega na noguo gũthiaga nginya HIV testing ũguo wauga nĩguo nĩ atĩ tarũ rĩngĩ athuri nĩ mathiaga nĩ makoragwo na bata mũno na gabuku gwa clinic tondũ nĩ moĩ atĩ angĩkorwo mũtumia nĩ ambĩrĩria ANC clinic athiĩ rita rĩa mbere no nginya thimũ na nĩ arĩthimagwo ũguo after every 6 months koguo rĩngĩ mũthuri rĩ nĩ akoragwo na bata mũno na kabuku kau no kaiguaga ona nĩekũria kabuku nĩ ũheirwo na specific he harĩa athiaga akarora result iria ciandĩkĩtwo na rĩu kaingĩ kugũthiaga atĩ as long as mũtumia nĩ ona negative rĩ mũthuri aciumaga onake negative no ũguo tiguo in some cases to nginya gũkorwo nĩ ũguo no ũthiĩ ũkore atĩ andũ ona nĩ maraikarania na ũmwe nĩ through test mũtumia akorwo nĩ HIV positive no ũexpect atĩ ona mũngĩhũrĩra mũthuri thimũ kana hihi mũmwĩre agoka hĩndĩ ĩyo mũtest rĩ mũkorwo mũkĩexpect tondũ mũtumia nĩ positive rĩ ona mũthuri agakorwo positive no mũkore ũguo tiguo ũguo no rely na test cia mũtumia waku akorwo negative but you ugathiĩ rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ gũthiĩ gũthimwo ũguo kana kĩ ũkorwo wĩ positive it happens metagwo discordant couples nĩ kũhanĩkaga ũguo koguo ndũngĩrĩra na result ya mũndũ ũngĩ atĩ 100% harĩ ũndũ ũngĩ ndaigua mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ kupimana na macho ndiũ kana wĩiguĩte kana nĩ ũkinyie horo ũcio ũkinyĩte Westlands horo ũcio wĩkuo yes noguo nĩguo gũthiaga na hihi nĩ njugire atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ transmission ĩkorwo igũrũ between 15 years to around 34 years rĩrĩ nĩ our behaviors nĩguo ngugĩte tondũ rĩu rĩ HIV nĩ stages although ũmũthĩ ti ta tene ĩ 4 stages na ũmũthĩ tũtionaga stage 3 mũno na stage 4 na njĩra nguhĩ nĩgetha tũke rĩu nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ tatarĩria from stage 1 to stage 4 nĩgetha mũndũ ahote gũtaũkwo atĩrĩrĩ tũtionaga stage 3 nĩkĩ okay kĩrĩa gĩkagiragia tuone stage 3 mũno na 4 rĩ nĩ tondũ wa testing rĩ tene gũtiakoragwo na testing mũno na onakorwo nĩ gwakorwo na testing gũtiakoragwo na ndawa mũno koguo andũ matiaheagwo ndawa mũno no thikũ ici rĩ
the highest percentage ya andu nimo HIV status na mari on treatment kugu gathi ugakorera atiriri stage 1 ni hindi ya mundu akwa HIV infection na no uthie nginya na miaka 2 kana miaka 3 without showing any symptom kugu itagwo asymptomatic stage 1 kana hihi ri agikoni ni gukorwo no nduri no wage kuno tondu ringi he kindu gitagwo ngai no wone ringi ngai ni ciumira kana ciage kumira no korwo mundu ucio ndari thina naguo riu tocio tungiuga uguo taruga guthimana maitho ri okay I am in stage 1 na ringi jikare that in that stage for 2 years 3 years or even 4 years depending na immunity yakwa ri hana koguo ona twathimana maitho ri atiri undu gukorwo cinjitie hari ni koguo na undu ria wakumakania muno ni atiriri tariu hindi mundu akwa HIV infection ri hindi niguo mundu angi transmit na ihenya muno kuri andu aria angi ni tondu hindi niguo virus ikoragwo ikimultiply na ihenya muno tondu mwiri ucio wa mundu ucio ri ndukoragwo wambiririe kuruta antibodies cia kuhura HIV koguo transmission ya no transmitted kuri andu ingi muno ona gikorwo ikarite haya wathie akoni stage 2 ri bado ndunginotina ihenya tondu ringi mundu wambagiriria kugia na homa uguo to skin infection na ona kwa ni turacoka ri ringi wanyua dawa gagathira uguo nona igu mahau ri ha ringi skin infection to homa uguo riu ugathie iyo itagwo stage 3 ti common muno no kiria ikaga stage 3 ri riu ni kuga ati immunity ya mundu ucio riu ni gwite tondu ni akoretwo na infection ino kwa ihinda mwiri wake riu ni uremetwo HIV yaingira mwiri ri he cell ya immunity yendete muno itagwo CD4 cell koguo yaingira yakora CD4 hari iguru ri reduceaga CD4 cell na muthenya umwe ni thiaga kahora riu ikuruka ri especially ya kinya below 200 cells niguo thiaga ugakora ri mundu ni ambĩrĩria kuingira ru stage 3 ukambĩrĩria kuona hau niho TB ukagira haya riu TB yoka ri tari for example murwaru agiuka ri to test tuone na TB ri the next thing tuagire ku test ni HIV ona tugithi ku test HIV tuona ni HIV positive already category wali ya TB ya mwiki stage 3 tondu ni kuga ati immunity yake ni gwite to a rate iri irarekereria big infections like TB cigire thina wa mwiri na riu kumanagia na hau ni mundu no akorwo na pneumonia iraikara igokwa muthi mundu agathondekwo igoka next week maundu ta macio guo mundu cio angiga kwambiririo dawa hindi yo ri riu hau niho mundu athiaga stage 4 ndauga tutionaga stage 4 muno thikũ ici ni tondu andu ni mambagiriria dawa tene koguo riu mundu ambiriria dawa ri immunity yake riu yambagiriria go start from there ikambiriria ku build ringi igacoka ri agire gukorwo ri koguo riu no mundu cio ndeguthie na stage ici ngicina guku no riu stage 4 ri niyo ringi ya mucana niyo andu monaga tene muno no ndu ri andu monaga tene muno he kindu gitagwo HIV wasting syndrome yani undu ukurora mundu and you make a diagnosis na ndukorwo hititie muno hihi no ngihitia ko ni mundu ena cancer ri ndugihitia at least no ukorwo wi right 50% ni tondu ni ona mundu ucio mwiri ucio uguo wake hana ni wasted na tiga hakorirwo hena gitumi kiiganu kiratuma mundu ucio akorwo hana uguo na mucire guthii ukore ni HIV kana hihi tuga ni cancer koguo ona ugikiuga tukiuga ni 50-50 ugikiuga ni HIV ri ona kondu hatinathi uguo ri ni kuga ati you are almost 50% right na riu maundu mangi mirimu ingi itari common ikambiriria guka tegi cietagwo meningitis cia fungal cietagwo cryptococcal meningitis ugathi ugakora kwina ingi cietagwo toxoplasmosis riu meciria ma mundu riu makanjia kuhingica na ugakora mundu ucio ni uramuona uria hana na nginya riu na meciria ni mahingicanire na ukonaga mundu ucio ni murwaru riu ni stage 4 koguo ndungihota guthima na maitho thank you muno Seth Kamau clinical officer kuma kura Westland Hospital tutigarite oro hanini no reke nyambe gutware imwe kwemwe nginya kuria kwa We Go
twaritie ciĩgiĩ wingo hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera wingo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wingo. Download wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa wingo kũrĩ 20425 onawe tũhote gũgũkua na ũcamba na tukiuma hau no nyende gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Changamkia kana thiĩ gwa Changamkia. Mambura ma Christmas nĩ mambĩrĩirie gũkũ kwa Inoro FM na nĩkĩo ndĩrakũria kana we nĩ ũmenyete ici cia Changamkia Krisi. Ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ ũithiranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũrehire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi promotion harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari, yani makiri ma mbeca wona wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ũhũthũ makĩria, kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ũhihinye *236*2# ũcokie ciũria ũingĩre thĩinĩ wa draw wĩhotanĩre mbeca varivari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere geria rĩngĩ na rĩngĩ amu mahinda maya ma mambura ma Christmas tũragũtambĩria mwago wa mĩena yothe. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra. Nĩ tũkoretwo twĩna mũndũ ũrahotanĩre mũthenya wa ira kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wa kũrĩa Juja. Ona we ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, hihinya *236*2# wĩhotanĩre Changamkia Krisi promotion thĩinĩ wa Inoro FM, hihinya *236*2#. Ciothe no cigũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrĩ na gĩgaterebwo nĩ BCLB license number 0000297. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 45 twambe tũikĩrie hanini twĩna mũhĩa wa Maina tumenye marĩa maharĩrĩirio. Njĩra ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku yaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagĩka 15 itigarĩte cirĩkie kwĩhanda thaa 3 wona ciarũgama hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ ene ngari cia matatũ kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria mawatho ma barabara mambura-inĩ maya ma thigũkũ ndithemba ĩno. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ĩraikara na ihoru thutha wa mũirĩtu wao gũkorwo akĩnyamarĩrio bũrũri-inĩ wa Oman. Mũhotani wa gĩthurano gĩa president thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra na gwĩthara na mathandũkũ ma kura. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 o gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũ wa Wanjikũ. Right? Atĩrĩrĩ. Yehi Jeff. Nĩ ndaiguire ũru kana president nĩ araugire nĩ tũgũthondekerwo dual carriage ya Thika Road. Araugire kwambia January, it's next month. Nĩ gũthondeka nĩ akĩrugũririe Rironi Mau Summit kĩ duo. Arauga Ngong Road nĩ duo. Ngong Road kuma harĩa junction rĩ. Yes. Gũthiĩ kuma City Motion. Ona nĩ actually kuma all the way kuma Kenya tugiona kuma rĩ. Haile Selassie wherever. Ĩkoretwo ĩ duo. Rĩu rĩ ĩno ya Ngong Road ĩgwĩkĩrwo ndu ĩngĩ kana ya ngoroba araugaga. Ngwĩciria nĩ haha area ĩno ya Serena he handũ maraka. Okay. No rĩu rĩu na andũ akĩanga matina correct araugire Thika Road nĩ gũtuo duo. As it is a super highway.
ni makite tondu ndiraiguire PS wa maundu ma barabara akiuga no turathondekerwo kuma haria Muthaiga nginya Ndumberi ni turirihaga toro Ngai PS ibogwa Diamond haria na kama waka ngethe imagine kari kitwa gikire riu iyo ri kuma Kiambu haria tukaga nginya tauni ri ni kilomita 17 tungikirwa toro ya Gakũmi ri tuona thina okay tugokira tene macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. nitwacokereria twina clinical officer wetagwo Seth na Seth turaria horo wigie HIV na tutariria stages cia murimu ucio wa HIV kuma stage 1 ginya stage ya mwisho. Stage ya mwisho niyo toigua horo wigie mundu kuheja na njira nene muno wa muroroko na ni muheju na twekandio muno na muno makiria beo njithi wacha kupimana na macho. Ni wega wifange wega, ni wega wete akono hote gwetera njirigite kuigua ithe waciku kana muhe wa maina akiuga horo wigie abstinence kana abstinence, akiuga andu mahorere meterere ginya muthenya uria magaikara kana magakorwo makihika. Seth, andu beo njithe batingitikira batiretikira guikara uguo maraikara uguo makaremwo. Riu bego ikwatia na niguo murimu wa baterire na njira nene riu le Ndamba gwiciria horo ucio. Ndamba gwiciria ndeciria horo wa riri wa Jimmy Gathu hindi okaga Citizen na turehagira githina muno hindi iyo naugaga atiriri ndiugaga atiriri wacha mpango wa kando, fanya hesabu na akigeria uguo hihi nionete ta kungihotekeka no riu njugire atiriri he kindu gitagwo burying our head in the sand. Yani ukasimu maundu ni meguthie we uri ureciria utekurora kana he maundu mangi mekugiririria. Hindi ria ngwiciria Jimmy Gathu athire akirona akiona undu nduragacirona ndaugathiriria muno ri riu akiria kiuga atiriri no ndina ni kwarema guo gikiuga atiriri na tono ni gwakirema ri na ti ru mundu ndirakiendaga kana ndiragathagiria kana ngaririria ri riu ndonire akiuga ati tumia condom tondu umani atiriri riu tungiheana undu cio wa prevention in percentage no ukore ati hihi beu njithiri andu aria hihi mekuhota ku abstain uguo nginya ringi mundu akahikania ri ti percentage nene muno na tutingirega uguo niguo kuri tondu tugire ati agikorwo ni turatara ati andu 10 starting from 10 years they are sexually active. Tungitara uguo ni kuga atiriri maundu ma mambagiriria tene na tungiacimu ati uguo tiguo ri tugukorwo tukihenia na tutikahota kugiririria. Koguo riu kiria gikaga ri ni hari kindu gitagwo safe sex practices. Andu magiremwo ni njira eno ri riu ni magithiaga magakirwo atiriri taru for example ri taru family planning ri citihuthiire kuheyo ringi andu matahikanitie muno uguo niguo turoi no taru umuthi ri uria kuikaine ni ati ona mwana wa miaka 10 agithie thibitari auge arenda family planning ndagiririe umo ati ni right yake. Kiria gituma kuhanike maundu ta macio ni tondu wa riri ti kwenda ati ringi andu marenda muno kana kehuthira muhiano ungi he andu aya methecaga kiria dawa na tene ni tuonaga hindi ndaiguire Red Cross ni yamaheaga syringes ri nie ndarigagwo ni uhoro ucio muno na ngona tari gu support kiria uhoro wa andu gwetheca dawa no riu warora undu ucio na ngwengiri ngiona they are right tondu riu ri ni maundu maingi muno mundu angigia na mwagitheca dawa
na kĩrĩa gĩtũmaga Red Cross mahe syringes na needles nĩ kũgirĩrĩria 1 HIV, 2 mĩrimũ ta hepatitis B na hepatitis C ĩrĩa mũndũ ekũgĩa nayo nĩ tondũ wa maũndũ ma thakame. Naguo ũkahoro wa HIV he maũndũ marĩkagwo rĩngĩ tiguo kuonekete atĩ nĩyo njĩra njega mũno, no rĩu wĩragwo rũĩ nĩ runire, na rĩu rwauna no nginya twĩtĩkĩre nĩ runire. Koguo rĩu nĩ ta andũ aya nini makĩarĩrio nĩ gũkĩmera 1 njĩra ĩmwe nĩ abstinence, no rĩu kũngĩkĩrema ũguo icio ciĩtagwo safe sex practices. Tiguo rĩngĩ aciari mangĩenda mũno, no nĩ kaba rĩngĩ mũciari akorwo atĩ onakorwo mwana ũyũ wake nĩ amenya maũndũ maya ndakana kĩmũthenya ũmwe mwĩre atĩrĩrĩ ndwara ngethe ndawa. Ndronire ndiuka nĩ na gũkũ ikamba-inĩ cici ũmwe akĩnegena akauga harĩa ciĩkagĩrwo kana matharĩta macio ma kwĩgirĩrĩria mũndũ akĩonana kĩmwĩrĩ atĩ harĩa mekĩragwo ndũĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩgetha mũndũ agĩũke oe kamwe kana twĩrĩ. Nĩguo atĩ araugire andũ arĩa ndikwenda kũgweta nĩ kaunti ĩrĩkũ, no araugire atĩ andũ arĩa macikuaga nyingĩ nĩ amwe marutaga wĩra kũu, na arĩa hĩndĩ tuonaga indo icio mathibitarĩ-inĩ, nĩguo irabu-inĩ, kũndũ kwa mũingĩ twacionaga, no funding yatũmire maũndũ macio magathũkana. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngwĩciria ndingĩhota kuoya estimate wega mũno, ndiraririkana, no mbeca iria ciaheanagwo nĩ US government cia maũndũ makoniĩ condoms peke yake ciarĩ cia kũgũra millions of condoms, but thaa ici ngwĩciria funding ĩyo nĩ reduced na more than 50%. Koguo hihi ũrĩa andũ ma-expectaga rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakora, wathiĩ kĩrabu-inĩ ũgakora nĩ ũgũthiĩ ũkoreti ũguo, tondũ Trump augire atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ support. Ta rĩu ũhoro wa ndawa no ma support, no ta rĩu ũhoro wa lifestyle yaku ndiretinagia igoti, ndatina igoti nĩgetha njũke ngũrehere gũ support lifestyle yaku. Koguo we akorwo nĩ ũkwenda ũhoro wa kuonana akauga we support ũcoke mũhuko-inĩ waku ũgũre. Koguo nĩ kũrĩthiĩ gũkinye angĩkorwo thirikari hihi itũ nĩ gũkorwo nyihĩtie mbia kwage ũhoro wa support ĩyo ũrĩthiaga ũgakorora atĩrĩrĩ we nĩwe ũkũbindwo ũcoke mũhuko, tondũ nĩ ũndũ ũngĩ avoid, no tondũ nĩ wa decide gũthiĩ na mbere naguo rĩu we no nginya wĩbange ũthiĩ nduka ũgũre, na ũguo nĩguo in future kwahota gũthiĩ kũhana ũguo. Tukĩrĩkia rĩtana rĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ, rĩtana rĩaku kũrĩ Akenya, rĩtana rĩaku kũrĩ andũ aitũ nĩ rĩrĩkũ igũrũ rĩgiĩ kwĩgirĩrĩria na gwĩthemana na mũrimũ ũyũ wa HIV? Ingiuga njuge tondũ transmission ya HIV mostly ni sexually. Ũndũ wa mbere andũ no nginya mamenyanĩrĩre. Ũndũ wa mbere aciari tutige gũkorwo ũrĩa twakoragwo harĩa mbere. No nginya wikare na ciana ciaku, no nginya mabundithie mone mũkaragia maũndũ macio, ti ũrĩa andũ aciari mamenyerete tene atĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩhithahithaga ũguo ũkĩhithahithaga. Nĩ ũgaikara na mwana waku ũkamwarĩria ũkamwĩra nĩ gũkoragwo na maũndũ maya na nĩ gũkoragwo na maũndũ maya, nĩgetha akũre ena that knowledge, tondũ knowledge is power, na nĩ kamũteithia mũthenya ũmwe. Acio nĩ aciari. Na andũ acio rĩngĩ ũguo tauga ũhoro wa safe sex practice nĩ kuga atĩ mũndũ wĩna partner consider na bado consider partner wake. Ti wega hihi wahota gũthiĩ gũkora mũndũ ũmwe nĩ anyitirie mũno, ũgacoka ũgathiĩ ũgakora ũcio wenyitia mũno acoka arehererwo maũndũ, na ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ affectaga mũndũ mũno. Ũguo mũndũ acaire ũcio ũngĩ, na kũngĩkorwo mũndũ nĩ akĩigua ndegũkĩhota gũikara hihi ũrĩa kũngĩonwo kwagĩrĩire, nĩ agerie ũrĩa gwĩka ndakanathiĩ arehere partner wake mathĩna mangĩ, tondũ to HIV kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Na safe sex practices to HIV ĩgũteithia nginya maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ harĩ ũhoro ũngĩ wa he transmission ya HIV twĩtaga vertical transmission, ĩyo nĩ ya mother to child, na nĩkĩo kwĩragwo atĩ mũtumia mũritũ o wothe nĩ agĩrĩire ambĩrĩrie clinic o tene, tondũ clinic ya mbere mũtumia ũcio nĩ athiaga gathimwo,
angionekana HIV whether akuonekana HIV positive kana negative ri there is remedy tondu hau tukumambiriria dawa ri na tumwika counseling ri uguthi ukore ati tutikumwira arute ndeyo eguthio na mbere nayo na ni tugukorwo twisure as long as ni kuhuthira dawa wega he kindu twitaga viral load ni test twikaga thutha wa mieri 3 mundu ambiriria dawa agikorwo ni rahuthira dawa wega ri viral load igagire gukorwo ithe muno uguo ni kuga ati transmission ya HIV kuma kuri mutumia ucio ndaine yake guthii kwe mwana ri igukorwo very minimal undu wa keri atumia ri no maheagwo ciana normally kana no maheo na CS as long as no mira maundu maria rero kuria thibitari ri gutiri undu ugiritio kuheo mwana normally kana CS na risk ni reduce to few the other thing ona mutumia heo mwana ri tutiuga mundu ndaka breastfeed no tugaga exclusive breastfeeding for the first 6 months uguo ni kuga ati mutumia ucio ahe mwana iria ria nyondo yake tu hatari kindu kingi hatari mai hatari kuongerwo irio ya ng'ombe kana gacuru hatari gacuru hatari kindu kingi ni tondu andu kiria matamenyaga ri iria ri mutumia akoragwo akihe mwana ri no likoragwo na some virus no ni mwana ni tumuheaga dawa na nyina no aranyua dawa no rukiria gikaga andu gitagwo mixed feeding before 6 months wajie kuhe mwana ucio ri kana wambiririe kumukimera thubu na nduri system ya mwana iyo ya digestion ira develop na very delicate koguo indo icio cithiaga cikambiria kwikati kurehe tari turoda tunini tutangionwa na maitho riu iria riria mwana anyua ri virus ithia ikaingirira hau koguo gethi guthima mwana uyu at 6 weeks itho gathi gukora ni positive na kana hihi agakorwo positive at 6 weeks ugathi gukora test yake twikaga at 6 months kana 1 year kana ya musho 18 months kana miaka 2 ugathi gukora uguo koguo atumia ri marumirire clinic wega mundu na kwa positive ni anywe dawa wega mwana kuri atumia ingi muno magite ona ciana inya na gutiri ona mwe positive ni tondu ni mahuthagira dawa wega na makarumirira maundu macio mangi uguo no hote kugiriria mwana na angikota riu ni mundu mwe wathi mwana tuona partner wake ni negative ri ni hari uria twikaga maundu maingi he dawa cietagwo prep guciria ni uciguite na he dawa cietagwo pep pep itagwo post exposure prophylaxis tari mundu no athie by accident uthie ringi ni mundu muraru ukororaga uthie ukore ni wehutia na shindano ya ringi muramuthecaga na tuga ni mundu ina cukari no uthie thibitari uge heo dawa icio cia pep kiria gwikwo ni guthimwo woneka wi negative tondu no nginya kiria HIV yabe exclude wari ni ukuhea dawa icio cia kurigiriria na riu kungikorwo ati continuously you are exposed ni tondu ringi partner waku ri ni HIV positive ni tugaga mundu no ahuthire dawa itagwo prep na ahuthira prep ni tugaga ati partner oyo waku tukumuhe dawa tumuhe mieri 3 tumuthimire test ya itagwo viral load kumanagia na hau yakorwo ni njaga he kindu twitaga U is equals to U that means undetectable viral load is equals to untransmittable koguo yakorwo ni njaga it is possible ona andu maikarania na hatiki kindu maratumira ona condom kana ona ndarahuthira icio prep na transmission yakorwo ndiriho. Thank you muno gututhomithia wega na tungikagea na kanya kage ni tugagwita. Thank you muno. Asante no geithia wa mbui wa cege muno. Asante sana. Thank you muno na ndakena. Asante. Rita ria mbere. Asante. Thank you. Karibu sana. Thank you very much. Tuma na mundu etagwo clinical officer Seth Kamau kuma kure Murang'a County no kwao ne ku Murang'a County no akoragwo hare hetagwo Westlands Hospital kuni kwa akoragwo akirutira wira tukiaria ciegie HIV na hendu ingi acokana ni athia nginya ciegie TB uguo we kwiragwo mugi ni mutare thaa 3 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
ene ngari cia matatũ kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema na mĩtino mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa Kĩrĩnyaga ĩraikara na ihoru thutha wa mũirĩtu wao gũkorwo akĩnyamarĩrio bũrũri-inĩ wa Oman. Na nja ya bũrũri, kamĩtĩ ya ithurano Guinea Bissau kwaga mũhotani wa gĩthurano gĩa president thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra wabici ciao na gwĩthara na mathandũkũ ma kura. Ndirathaitha matereva maitũ nĩtũtige ihenya, reke tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma barabara na to matereva onawe mũthii tiga gũthiĩ kũingĩra ngari ĩihũrĩte wĩtindĩkagĩrĩrie ta ikũnia rĩa waru. Mamenye nĩ mĩoyo ya andũ makuĩte nĩ bamĩrĩ cia andũ, kakoguo ngũmoria matwarithie ngari kahora tondũ biacara ĩtirathira na December no ĩgathiĩ na mbere na December nyingĩ nĩ njũku. Ona kahũa nĩtũranjĩrĩria mwaka ũyũ financial year ĩno kũrĩa kangĩkũra. Gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩtwo thĩinĩ wa Nyandarua kuonania atĩ kahũa no geke wega gũkũ gwitũ. Athiĩte gwethera ciana ciake ithome na cikare wega, no akinya akĩgwa moko-inĩ moru, na nĩkĩo tũrarĩra thirikari. Nĩtũkoretwo na kĩgirĩko na gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma kana arĩ wega, gũtirĩ mũndũ atĩ depressed. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩrongoreirie gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ hĩndĩ ĩno gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mambura-inĩ ma thigũkũ mweri-inĩ ũyũ tũingĩrĩte wa Dithemba, hamwe na makinya marĩa megũkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA. Ũnyitanĩri thĩ na maabitha borithi a traffic nĩ mũbango wa kũhũraga faini cia hau hau andũ arĩa marakĩrũka mawatho barabara-inĩ, na mwerekero ũcio nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ ene ngari cia matatũ gũkũ mũciĩ mũnene, makĩranĩra kũrũmĩrĩra mawatho mothe nĩguo gwĩthema na hathara ya ikuũ cia mĩtino ya barabara. Jathani Kamau nĩ ararikĩrio ũhoro ũyũ. Mambura ma thigũkũ cia mũthia wa mwaka nĩ mambĩrĩirie kũringaringa mũrango. Nĩ ihinda Kenya makoragwo magĩcera kuma gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri nginya kĩngĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba ona arata. Nĩ kuma na ndeto ĩno thirikari na nyitĩtemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ macokanĩire gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya barabara nĩ ĩrarũmĩrĩrwo nĩguo gwĩthema mĩtino, nguraro ona ikuũ barabara-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Kucian Mũciri, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Association of Matatu Transport Owners Kenya. Kũrĩ matereba arĩa maratwarithia ngari mamenye nĩ mĩoyo ya andũ makuĩte nĩ bamĩrĩ cia andũ, kakoguo ngũmoria matwarithie ngari kahora tondũ biacara ĩtirathira na December no ĩgathiĩ na mbere na December nyingĩ nĩ njũku. Marĩtwa njĩtagwo David Njoroge Kĩarie, nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya. Ndirathaitha matereba maitũ nĩtũtige ihenya, reke tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma barabara na to matereva onawe mũthii tiga gũthiĩ kũingĩra ngari ĩihũrĩte wĩtindĩkagĩrĩrie ta ikũnia rĩa waru. Koguo tũraiga o mũndũ amenyerere mũcimu ũyũ tondũ mũcimu ũyũ to matereva maika nĩ nginya andũ arĩa marahũthĩra barabara. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata ũmenyereri barabara-inĩ rwa NTSA hamwe na rwa trafiki maratanya kũhũthĩra macini cia gũthima matereba kana nĩ arĩu, kamera cia gũthima ihenya rĩa ngari, maabitha magoti barabara-inĩ. Gũkũ na wathini marĩheagwo namba ya thimũ ĩtarĩ na marĩhi angĩkorwo ngari nĩ ĩrateng'erio gũtarĩ na kĩharĩro. Twĩna black spot cikinyĩte 267 iria cioĩkaine nĩ thirikari, iria matwandĩkĩirie ibaũ nĩ black spot. Ithuĩ tũrĩ andũ a road safety twĩtĩkĩtie tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na black spot handũ hothe barabara iroraga, tondũ kĩũria ũrĩa yũria atĩrĩ mwandĩkaga black spot nĩkĩ? 90% ya kiugo black spot nĩ design ya barabara. Design ya barabara rĩ yagĩte gũcenjio nĩkĩ nĩgetha ũmĩte black spot? Handũ ho mbeca iria ũrahũthĩra kwandĩka black spot ũgĩka maũndũ mothe rĩ ũcenjie design ĩyo, na twĩna mainjinia Kene haihũrĩte mainjinia. Gũkũ maya makĩanĩka mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyitanĩra na maabitha borithi nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kĩmera gĩkĩ. Aya nĩ Anoda wa kuma rũhonge rwa borithi gũkũ Nairobi na Ronda Kinya kuma gĩkundi kĩa mũingĩ kĩa uadilifu. Kama community policing zenye ziko chini ziko effective, unaona information itakuja ikipanda ifike mpaka the national level, na kama kuna changamoto yoyote ambayo inahitaji masikio ya the National Police Service wakiwa huko juu, they will act very fast. Msimu huu tunao wa Krismasi, tunaomba watu wadumishe usalama, pendo, na zaidi ya yote tujue usalama unaanza na mimi na wewe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩtũmbĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩraikara na wagagu mũingĩ thutha wa mũirĩtu wao
gukorwo akinyamarĩrio bũrũri-inĩ wa Oman. Lilian Njeri athire gwetha mĩaramano no ĩndĩ akoretwo akĩgererio ruo na menyamarĩko nĩ mũmwandĩki na nginyagia kahũragwo bara ya mwĩrĩ. Nyina nĩwe Mary Njoki oigĩte maretha ũteithio wa thirikari kũhetũkĩra kũrĩ ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri nĩguo mahote kũhonokia mwarĩ wao na amacokerere arĩ mũgima. Johnson Mũrĩithi nĩ amacereire na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Athiĩte gwethera ciana ciake ithome na cikare wega no akinya akĩgwa moko-inĩ moru. Ũndũ rĩu tani hwaĩ irimbindi ndinji wakia mwaki ũtukũ wa thaa ithatũ ndo hera ndĩugaga mwĩrĩ ndona video ndĩronire ira thĩinĩ wa kĩrĩa wa social media ona tũrothiĩte thaa mũgwanja cia ũtukũ ndina ona tũronginya kĩroko-inĩ. Koretwo na kĩgirĩko na gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma kana arĩ wega gũtirĩ mũndũ atendi depressed. Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩtũmbĩ wa Ndino ino gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na arĩa mathiĩte na mbere na kũrĩa thĩna thutha wa gũkorwo mwana wao ũrĩa ũĩkaine ta Lilian Njeri wa mĩaka 34 athiĩte na mbere na kũrĩa thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Oman. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njoki nĩ nyina wa Lilian Njeri Njoki tondũ mwana wakwa nĩ okire akiuma gũkũ kwĩ mweri 7 wa 11 agĩthiĩ kwethera ciana ciake bũrũri wĩtagwo Oman no athiĩ bũrũri wa Oman kũringana na message ĩrĩa atwandĩkĩire thimũ-inĩ kwĩ mweri 10 atwĩrire nĩ athire akigua ũru mwĩrĩ na athiĩ kwa boss wake nĩ arigua ũru boss wake ndambire kũrespond na kenda gĩkeo no hĩndĩ ĩrĩa aturirwo biũ tondũ ena thĩna wa gũturwo nĩ nda nĩ akinyire handũ agĩfeinti nĩyo boss wake onire nĩ ũndũ serious akĩmuoya akĩmũtwara thibitarĩ. Amũtwara thibitarĩ handũ ha kũmũcokia nyũmba amũtwarire atĩ handũ ofici-inĩ mwana njĩraga atĩ ĩigĩtwo ofici. Andũ a nyũmba ĩno nĩ mugĩte marĩ na kĩgirĩko kĩnene kũrũmĩrĩra video iria arathiĩ na mbere na kũmatũmĩra rĩngĩ akĩvũrwo nginyagia mbara ya mwĩrĩ. Video iria aratũtũmĩra nĩ video abinyĩrĩrĩkĩte ona nĩ mũimbu ũthiũ na nĩ aravũrwo mũno. Rĩu atwĩraga ndarĩ ethamba tũmaĩ araveo tũnini twa kũnyua tũirio araveo o tũnini na rĩmwe akaga. Ndĩrathĩnĩkire gakinya nginya kĩama gĩtagwo NEA unfortunately ndahota gũkorwo ndakinya kũmakinyĩra mo. Gũkũ andũ a nyũmba ĩno magĩthiĩ na mbere na gwĩtia ũteithio nĩ mugĩte mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte kwĩ ivinda rĩrĩa arenda makĩria ya ciringi 600 gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũmaba mũkana. Mbeca cia Kenya iroka 600 ma 72 na niĩ hakwa harĩa ndĩrĩ nĩ hinyĩkĩrĩire tondũ nĩ niĩ ndĩna ciana kuma mũthenya ũcio ahũrĩire thimũ kĩragwo aheo thukũ 2 akĩrwo akaheo mathaa mũthenya ta ũcio ũyũ nĩketha twĩkĩre ndeto icio thimũ-inĩ nĩkuo ugaga mbuna akerwo atigarĩtie ndagĩka 5 atunye thimũ tũkorwo tũtekwaranĩria kana gũkorwo agĩtwarĩria tondũ nĩ aregete gũtwĩtia mbeca twageria kũmwĩra amere nĩkuo tũteno hoti matweterere twethe mbeca ũrĩa tũgũciona. Kiriboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩtũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũciĩ wa tũginotana tũkiuma kũu Kĩrĩnyaga tũingĩre Nyandarua kũrĩa ajumbe amwe mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu marathangania ũkinyanĩru wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ gavana Kĩariĩ Badilisha gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa ira makĩaria na Inoro rũcinĩ ma MC acio maugĩte imwe cia tabarĩra iria Badilisha areranĩire cia gũkorwo irĩ mwanya wa kũhingũra ciĩko cia wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ hamwe na mĩbango ĩyo nĩ ũkũria wa kahũa. Ajumbe makiuga ona ũrĩmi wa matunda ma makorobia na apple ndũkoretwo rĩ na kĩguni. Simon Ngure niwe ũrarũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Mũthenya wa ira nĩguo gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha arathomire ndũmĩrĩri yake ya gatatũ mbere ya mbunge ya kaunti ya Nyandarua. Tarĩu mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkũheana mĩngũrwa 20,000 ya avocado o hamwe na matunda ma apple ona kahũa nĩ tũranjĩrĩria mwaka ũyũ financial year ĩno kuria kangĩkũra. Gavana Badilisha eraheire tabarĩra cia ũkũria honge-inĩ cia barabara maĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi. Nĩtwakĩte kilomita nyingĩ mũno na tũka-maintain bara citũ wega. Ciana citũ nĩ program twanjĩtie gũciakĩra irathi na mwaka ũyũ ũroka nĩgũkorwo ikĩnyua ũcũrũ nĩtwĩkĩrĩte mĩberethi kũndũ mũingĩ mũno twakĩte borehole 85. Ona kũhana ũguo amwe a ajumbe mbunge-inĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Stephen Mũrĩithi na Mũhĩndĩ Kariuki nĩ marutĩte mahĩtia ndũmĩrĩri ya gavana gũkũ makĩorota aruna ao mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ kwaga kũruta mahĩtia wathani wa gavana Badilisha. Gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩtwo thĩinĩ wa Nyandarua kuonania atĩ kahũa no geke wega gũkũ gwitũ Nyandarua. Yes, thĩinĩ wa budget tũrekĩra mbia cia AI no andũ arĩa twĩhokeire wĩra ũcio matũraga makayaga matirĩ na mbia cia gwĩkĩra nduthi icio maguta nĩgetha mathiĩ matware mbegũ ici kwĩ arĩmi.
kaunti ya Nyandarua rutitwe wira mena mieri 10 atari mari ho allowances ciao na twathi mathabu-ini ma Central Bank mbeca icio ni ciaumire uhoro wa ungumania Nyandarua uicio ria we Nyandarua nduri wonekana uguo ni twagire na mbunge handu ha kwaragiriria uhoro wa mundu wa Nyandarua maragia ndeto ciao gutire Nissan yumaga milioni 7 na arutia andu aria makona matatu ciao ni moi hasina ni agukua mundu mukue gikorwo atendio ina mbeca icio ciothe interest ya muingi wa Nyandarua ndiri thiini wa tongoria amwe aitu ungumania ni ugutunina guku Nyandarua. Ona kuhana uguo gavana Badilisha speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo ni mateteire murutire wa wira wa thirikari ya kaunti yo o hamwe na bunge makiuga kuri na uteti ukoretwo ugikungio niguo kuonania ta gutari wira urarutwo. Senate ni nyumba ya siasa na ile mambo iliongewa huko Senate ilikuwa siasa na ilishia huko. Ukweli ni kwamba sisi tumejenga madarasa 500 na maundu macio te ni kwatuika hii bunge ndiraruta wira mundu wothe ungikorwo na complain no ndu agirirwo ni kwandika petition atwina petition ciganona. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Gure. Tuthie Murang'a kuria family 30 iria ciagatite migunda kuria mwena wa Makuyu rungu rwa wathani wa tene wa Kanjo na irateti ikinya ria thirikari koma kanjira marua ma migunda ĩyo na riu thirikari kuhetukira kuri minister wa migunda Alice Wahome nirikitie gutuma masurvey aria mambiriirie gukinyaniria hamwe na magi kugaya migunda ĩyo niguo micoro ya gwaka wabici cia thirikari ikorwo igikinyanirio mwena ucio horo uria ureganitwo naguo na njira nene ni mubunge wa Maragwa Miri Waithira wa Maua Joseph Wachira ni akoretwo akirumanirira no horo uyu igitagati-ini kia mwaka uyu nirio aria magatire migunda ya guku Makuyu kuma gwi Kanjo miaka-ini ya tene mamenyithirio ni wathani wa matura ati marua mao ma allotment letters matirakurikana ni thirikari nene na thirikari ona ina itanya ria gwaka indo ngurani mugunda-ini uyu ari ni hamwe na kiharo cukuru ya muthingi ya secondary gatagati ka miaka ingi na mucemanio-ini wa muingi anyitite miari ni hamwe na aya magatire migunda ĩyo makiregana na ikinya riu. Mheshimiwa Maua atuĩkĩte gĩcuho atĩ minister toni wa thirikari ndangĩmũhoya rũthayo kamwe kama ũndũ thĩinĩ wa constituency yake. Ũyũ nĩmĩte mĩaka 20 na ithuĩ twakorwo nĩ masurvey macio na magĩtwĩra atĩ merĩtwo nĩ wa Maua moke magae mũgũnda. Na thutha wa gai mihaka thirikari nene gutumwo guku mweri-ini muthiru na kuheana mendekithia ma uria mugunda ucio uria ni wa eka cia kinyo 40 ukugayo kuria mendekithia macio mahitukia thikũ 14 megukindirwo kiwatho riu mubunge wa guku Maragwa Miri Waithira wa Maua akierekera minister wa migunda thirikari-ini nene Alice Wahome ni kiria arauga ni kumuhorithania na muingi na njira ya kwaga gukuruhania anyitite miothe undu uria wa Maua arauga uratuma aikari acio mamwerekere magiciria nyitanĩire na minister wa Home amwe eri me thirikari-ini. So why is the cabinet secretary doing what she want as if she's above law? Awache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. William anafanya kazi wenye inatakiwa. Awache kufanya wananchi watumie lugha mbaya kwa serikali ya Kenya Kwanza. DCC mweru wa Maragwa Bernard Odinyo akiuga ni kuongerera woni ucio wanyitite thĩinĩ wa mendekithia maria me metha-inĩ yake. Moja wao ikiwa hatuwezi kuwa na primary hapa na kuna primary nyingine pale. Na jambo lingine ni kusema kwamba mnataka kuhusishwa kwa public participation ya hiyo document. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro Rucini Muhia wa Maina. Tuthie kuria mwena wa gicua-ini riu na thirikari ni uritio era ikinya mwene kandarathi uria hetwo wira wa gwaka barabara ya kuma Mombatha guthie kuria mwena wa Malindi. Tabarĩra ĩyo ĩkoretwo ĩgĩkururia kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 8 rĩu ahũthĩri a barabara ĩyo makiuga ndĩgerekaga nĩ ũndũ wa kwenjeka marima. Francis Madi kuma kuria mwena wa Mombatha. Ateteri a ihoto cia mũndũ kuma gũkũ Mombatha rĩu nĩ mamenereirie thirikari hamwe na mũkandarathi ũrĩa ũkoretwo agĩaka barabara nene ya kuma Mombatha gũthiĩ Malindi, makiuga waki wa barabara ĩno nĩ ũrekururia na kuoya ihinda inene. Makĩaria mwena wa Bombolulu, ateteri aya moigĩte barabara ĩno yambĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2017
makiuga nginyagia riu ndiri yarika. Uyu ni Titus Musyoka, muikari wa Bombolulu. Hii barabara na imeleta shida hapa Mombasa sana. 24/7 ni ajali. Hata mimi nimepata ajali mbili hapa Mombasa. Hii barabara hii. Sasa mimi mfanyia kazi yangu barabarani. Sasa nataka kuuliza serikali kuu, babu, hii barabara tunataka imalizikie haraka. Ile amount of repairs inafanywa kwa magari, the wear and tear, zile respiratory diseases ambazo wakazi wanapitia katika barabara hii. Oho maraiga athii ni makoretwo na ihinda irito hindi iria mekuhuthira barabara ino. Uyu ni Salma Ahmed kuma gikundi gia She Rises. Wamama wajawazito ambao wanakimbizwa kwenda kujifungua. Hii ni barabara imekuwa ikiwa cost a lot of their time kwa sababu huwa kuko so congested hapa wakati wa rush. Wengi wao wamefikia mpaka kujifungua kwenye magari na barabarani. Tuwauliza hapa mpaka Mtwapa kilomita 8 magari yanaumia. Mashoko mzoba yanabadilishwa kila kikucha. Hawa wanasiasa wetu wafanya nini? Leo mahete thirikari hamwe na mukandarathi uyu kahinda ga ciumia igiri kurikia barabara ino kwaga ugwa mamehinge. Uyu ni Walid Sketi, muteteri wa ihoto cia umundu. And we are giving an ultimatum of exactly 2 weeks. Ikifika tarehe 16 hii barabara kama haijamalizika, we are going to mobilize masses. Tutafunga hii barabara na hakuna shughuli yoyote itaendelea hapa until hii barabara imalizike. Hii barabara from Nyali Bridge mpaka pale City Mall imebeba zaidi ya shule 10, imebeba zaidi ya hospitali 10, imebeba wakaazi ambao wanateseka. Sisi hapa tumekaa just kwa muda wa nusu saa, lakini tumepata, hata mimi ninavyozungumza, mafua tayari yashaniingia. Kwa hiyo this is an economic wreckage. Adoine ha Inoro FM kumago kogeshoini kaunti ya Mombasa, ni jetagwo Francis Madi. Ja bururi riu na kamiti ya ithurano bururi-ini wa Guinea Bissau ni aniriirie ati ni remetwo ni kuheana maumirira ma muthia ma githurano gia president kiria giatabanirio mweri-ini muthiru. Muikariri gite wa kamiti yo Idrissa Jallow oigite githagathago kiu giukite thutha batoni ya ekinae mehotorete mishinga kuithukira wabici ciao na magithara na maratathi na mathanduku ma wikia wa kura. Muingi wa Guinea Bissau wathireire feini tariki 23 mweri-ini muthiru wa 11 maumirira ma githurano kiu merigireirwo kwanirwo tariki 26 no muthenya ucio biraru ikigarura thirikari. President Umaru Sissoco Embalo na muteti wa mung'ethaniro Fernando Dias de Costa ni makoretwo meanirira o mundu akiuga niwe wahotanire githurano kiu. Ihinda-ini riri President Sissoco hari riuriro bururi-ini wa Congo Brazzaville, maabitha mbiraru nao makianirira General Hota Inter gutuika mutongoria wa ihinda. Riboti yo kuma muciini wa Bissau ituhingire mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 tugomane wana cihanda thaa 4. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. We muikari wa Kikuyu sub-county na matura maria marigiceirie, we murimi wa mboga na matunda kana mureithia wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio waku kuheage faida, nyitanira na Agrican Development Services ADS, Veltunga Hilfe, WHH, megwataniro na ruhonge rwa urimi na ureithia rwa kaunti ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-ini ma urimi na wonjoria Jumatano tariki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tariki 5 Dithemba kuria kiharo-ini gia Gicarani Primary School Gikabura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaini o muthenya. Ukothomio uria ungihuthira hinya wa thitima iria tathiraga na itathukagia maria maturigiceirie ni renewable energy ta solar na biogas kwandandura urimi na ureithia waku. Gutiri marihi kuingira. Aria mangenda kuonania motungata mao mahure 0724 919 686 kana 0722 617 453.
mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Menyagwo nĩ mũrari ti mũroki mũikaikania ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ ĩayo yahetia mũkakabe rĩanganangũ ĩno thoko nĩ andũ erĩ nĩ ya mwendia na mũgũri mũikari gĩtina nĩ ĩthambo erĩ agake wĩcanũre kando canũrwo mathako rithio rĩa kerĩ Nairobi nĩ rũĩ rũtwaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtirimo ũyũ wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga ũkeruta Nairobi Kerotara ndaigaga gũkorarata thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ mwaria kabuti njokio gwitũ ngenje mĩaka ũikwendwo ndĩgũkendwo no nĩ wendo thatipatĩ ahĩrabi ciaku cia maheni Cia wendo thire Nairobi tuokire gwetha no menyethere mendera rĩo na iratathi Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtirimo ũyũ wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga Baba wĩkũnda mbũrĩra thiaka na ndaiga mbukerwo kanyĩrĩ kainia nĩ mwene gwatuĩkire nĩ ũrĩa mũrĩka wa nyũkwa wathira ũgĩkue mũrigania ũyũ ngokiuga nĩ mũnyamaranio kwĩrũgano warũhiti athire kũraga mũka warũgũ kwarumagia ndarama na mawara wenda gũkuithio ndigiri ũgũkuithie gweciande na wetha wa gũkũrutokerwo coka twende Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtirimo ũyũ wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga Nairobi ĩkwenda wara Nairobi tuokire gwetha kware mũhurĩrie wayo ũmenye karĩkĩra nyame kũrĩa ithage itiĩrĩ kĩnyithia wa maitũ yarirwo ndĩkĩnoraga ndũgathure icembe ruta mũru ũgĩtha mwega Nairobi tuokire gwetha kware mũhurĩrie wayo
no menye ngarengera nyame kuria ithage ikire kenyiria wa maitu yariro ndikinoraga rugathure icembe ruta mũruo getha mwega Nairobi ĩno ndĩkewara kware nyingĩ mauria-inĩ na gũtirĩ ũrĩrangio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtirimo ũyũ akĩrimũ wĩtiri mangĩ na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoyaga mũgĩa gagĩkega. Aya rũboro-inĩ tuone Joseph Karuki wa Kerutara rukinyire andũ othe arĩa mendete nyĩmbo cia Karuki wa Kerutara. Karibu sana mtangazaji. Asante tajika interview. Nego ya live. Tajika interview. Ndio nawe mkani jorwa wa interview. Haya muthikiriria wa Inoro FM muthenya wa muthi ni twanyitanira na mumemerekia Wahedit. Wa tene. Uga olori. Haya muthikiriria wa Inoro FM ni twanyitanira na mumemerekia wa tene. Arutaga wira wa kwendia nguo cia mitumba kuria mugutha massive. Ni introduce wega geta importer. Aya muthikiriria twina tiko import oguraga iciri. Ndukiri already ni kiria acha natie ndathi iciri. Oguraga ko chati cia iciri. Di ha uthia ha railways. Hare ha kapai na kapai ndarandora wega wewe utaki urakinya handu ha kunjuria ciuria wandogerera atia thiini ta hurubaru. Riu ri ndakwira kuria uragira nguo utanake ni introduce tamo yuraigwe kana ta wina riri uria urenda gwikwa interview yaku ana no njike kwa Inoro we tuthie na mbere ujuro ndikorona matharau atia ndakwira ujite importer to importaga nawe sawa reke kiarie wega muthikire kwenda ni athira twarie cio thii wa na muthenya wa umuthi twina murehi njorua faga totire nake ndire kuo die eta stiro interview muthikiria wa Inoro FM niona ni ngurutaga wira utari guku ndilikuwa nafanya kazi. Riu twathie moja kwa moja hari kiuria tukuritie kana nireciria macifu maitu nimekuhuthirwo kiuteti ni ateti aitu namba ni 0722000720 0735989989 uhote gukorokera na ithu nireciria macifu nimekuhuthirwo uria gutagire guthomera SMS Jeff Kuria mwena nyoki wa kata macifu nyoki macifu nimekuhuthirwo ni thirikari kumobilize ado tondu thirikari ni panikite ithuo guku turoga no one time mundu wandika uguo Jeff Kuria macifu nimo makoragwo marugamirire president kore icagi-ini na magere gukorwo makiruta wira na wigiririki matekwenderera mwena oro na umwe. Jeff Kuria horocio ni mwikire thiini wa public participation kana no miario muraria mwakoro no miario muraria one time. Haya no thimo hello Jeff. Yes jogona jogona wa muturie kwana ati munene oi gutire na my brother Kaideria nyoka vya no mwira ni ndimwendete muno. Thank you so very much. Riu ngikira ndereti-ini ri oi macifu nite moyo wega i mahota kuhuthirwo tondu makorwo hi merungu-ini rwa thirikari na nituonete hiko ciothe uria makama gutire undu ikauta riu na ungumania wa kuingirwo kinya thirikari riu ngikira ngiuga ni akoni wakwa na njire ngwinigetha yo ciongi no mekuhuthirwo na mugia na mahinda mega. Thank you very much. Asante sana. Thank you very very much. Sambuku gatara mangu arauga Jeff macifu maiketio ka box na gagakunurwo 2027 jogona warecho egithumu kianwe kadara arauga haha macifu ri mahali no horo wa macifu gukorwo hihi no mahura no mahuthiro kiuteti ndingiuga kana aca no kuhane umwe wa macio mundu ogwetwo macifu macio wako katika katiba ya Kenya ciuria Ayub Joshua Wikirinyaga kana ugatire maundu mau marero meke mahota ukome katiba-ini riu mararia oro wigimaine na macifu tuma na kiuria kia na kema iko gatheti ri mugeithie tu na atumia yake atatu andikite message igana ria 20 please. Haya atire nyokabi ngoria kiuria ni wendete kwendwo biu niki ne jokeria kiuria te kwamba guria kiuria wewe na wendo wako ananga acha ndauga ati niwendete ni urenda kunyenda acha bas igwa wero wako igwa wero ati ni njogona na ni ngwendete muno njogona ka ni kiria tago njogona wa thamanda ni wakore na njira ati nyoka ni tukwendete muno ndauga thank you auga ni ngwendete ginya wacenjia mugambo munene niguo wacenjia wa ati ni nyihie ati na githe video ndire haha exactly no na dirona ndauga thank you
Nyokabini tukwendete muno. Thank you. But I am loved. I am lovable. I am likable. And there is no debate about it. Atiriri we tugutindite na yani ukujite ni unyendete. Gwikwo nake gatagiki atia bure. No igweru we borekera wendo wa muthemba uriku. Ningi kwenda wa mwiri. Ithe turuga wendo. Ithe turuga wendo wa ngoro. Wa Ngai wendo uri twathagirira wa kuiguanira tha kunyitanirira gukiraniriria we waku ni wa kuharagania na ingigicoka nduike ati ingirwo ni Njuguna na munye ni ingire mwari wa Njuguna fatherly love we wanyi gabica kau kwanja gekira mwikiro tu emoji twa wendo Nyakobi ni ngwendete muno tugekire ugu hau kathie viral wendete hare wirire atiriri Ngai mwathani ni na imwana ndina cigana cia gukinyenda cie kuu mucie citire ikije avyu mama kwendo ni kwendo atakawaigua uru muthuri akaigua uru ewa cokia nderetio ni kire twi kwa masifu atiriri kana igua tari sifu ucio wahura thimo no wambia ndereti ya andu hello Nogo wega hatari mundu. Haya, very good. Thimo shito shi haha. Hello. Nyo. Yes. Ninge tago kia ide goko mana maido ithathatu Bahati Nakuru County. Thengio ni guka. Ndeithia mundu gwetwo Jeff hau we. Ndagaithika my brother kuhana atia. Goko ni kwega biũ maido ithathatu tuyoni biũ. Riu ni ndereti ndina wega biũ na ni undu ringi ndakuga na njira nguhi muno makiria ri. Kindu gigwitwo macibu ni makorwo makihuthirwo muno makiria ni thirikari hakinya ni muno makiria horo igi siasa uguo ni hakwa no njuge atiriri ino no bomu ehumbiritwo na hindi yo ya siasa yakinya kana hindi yo ya kuhiriria ya gutuika ati andu ni meguthurana ri andu aya nimo makoragwo intimidate andu na njira nene muno na muno makiria kwira andu mwena uria mekurora uguo ni hakwa no njuge atiriri Mukenya tondu ena kura yake ri kana ringi hihi ni kuria ni makaheana mbia to mbeca ni turonete nginya ni itetwo nginya nyingi muno na kuria mwena wa mbere ri hakwa no njuge andu ni mari indo no hakinyirira haria baroti-ini ri reke mundu athie atue matuo make na ugi na mundu kumenya ati ni ihinda ria miaka ingi 5 na angikorwo andu ni maragereire ruo kana ringi andu ni maraigua ni magereire ruo runene muno ihinda riri twina rio ri no wega mundu agatua matua maria atakacoka kwiria tondu ona aria marathuranire kuria mwena wa mbere ngirikia Jeff ri mbeca icio ireitagwo kuu uguo reke wa mbere twambe tuge tha icio gutiri ona ciringi ĩmwe ra circulate kuu uguo korwo no mũrĩe na mũmenye atĩ ihinda rĩa gũthurana nĩ ihinda rĩa bata mũno ri hau no hakorwo hakĩrĩ hegega mũtige na ihinda rĩega gũkona nĩ mũtũkenagia no kĩhĩmbia nyoki hau thĩinĩ atĩ wauga wĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Kĩainde mwena wa Mairu ithathatũ Bahati Nakuru County very good geithania kuu my brother asante thank you very much nä tå gå korwo tå gä coka no reke ngå ririkania atä å ngä enda gå korwo rä u å kä igithia wä mwä kambuni wende gå korwo å gä banga gå korwo kä oya insurance rä u Sanlam Alliance nä marakå he mweke å cio na rä u Sanlam nä makoragwo mabårũri-inä maingä ma Africa gå tigä rä ra atä we akorwo nä kå igithia akorwo nä gå banga må tå rä re wa maica kana gå banga må tå rä re wa na hau thutha Sanlam Alliance nä makorwo mbå tie na njä ra njega nä kä o tå ngä enda å korwo wĩbangĩte wega wĩna Sanlam Alliance na rĩu nĩ manyitanĩire nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ makũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thaa 3:36 gũkũ nĩ kwa Inooro FM reke tũnyitanĩre na Jeremiah Kimani JK karibu sana JK nĩ tuva wa mathako Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ 1 moja o nginya ihaaro-inĩ citũ tuone na ciana cia tumĩire garĩka o ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu timu ya bũrũri ya mũthako wa kũrũa na mateke nĩyo Taekwondo ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 21 ĩhĩtĩte na nĩma cia tũmũtũmũ atĩ gũtirĩ mategũkorwo magĩka matigwĩtĩkĩria gĩkombe gĩa kĩrĩa megũkorwo makĩrũĩra gĩa thĩ yothe gĩkorwo gĩkiuma nja wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mathako marĩa megũkorwo makĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ma thĩ yothe kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena. Kenya ĩna athaki 16 na ĩranyita ũgeni mabũrũri 77 marĩa matũmĩte athaki 450 na mũtongoria wa kĩama kĩa mũthako wa Taekwondo gũkũ bũrũri-inĩ Major Retired Suleiman Siba augĩte matikomaga magĩthondeka meharĩria macio nĩgetha gũtikae kũgĩa kaũndũ na kamwe gekũhĩngĩcana. Kenya is ready to host this World Championship. We had the World Taekwondo inspectors. They came in Kenya, they did a thorough inspection, and they gave us a thumbs up
to organize this organization or this event. Athaki a timu ya Kenya makoretwo na meharĩria maritũ ma kũhũra mateke nginya cuma nĩguo momie mĩtari na mena mwĩhoko wa kũinũkia ũhotani na kũria Kenya mathiĩ kwa ũingĩ nĩgetha mone ũrĩa megũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mathako macio marĩa magakorwo makĩrĩka mũthenya wa Jumamothi. Me and my team, we are feeling very proud for letting the game in Kenya World Under 21 Championship in Kenya. We are feeling very happy. Kenya, we are the best. And what do you expect from that? We expect medals, wins, and we are ready for the games. Nakio kirabu kia Bayer Leverkusen kirarire Dortmund merute na ti ndutu kwaga gukorogo magĩkĩaga gwĩthamba matana koma matũ nigetha makorwo makĩhota gũkũĩwa makiuga wega ũrĩa mũbira ũrarora na ũndũ ũmwe kũmaikia nja wa timu 13 njega iratigire irarũĩra kana iratigarire gũkorwo ikĩrũra gĩkombe kia German Cup kũrĩa Ibrahim Manza araingĩririe nguru ĩyo ya mũmwe ya ũhotani ũcio hwaĩ. Manza araingĩririe nguru kana araingĩririe nguru ndagĩka 34 na gũtũma Leverkusen njorua cia gĩkombe kiu mwaka muthiru maingire mwekini gukorwo makihurira kikombe kiu ringi na oho kwĩrĩhiria igutha mondinire timu ino ya Borussia Dortmund na ngurigire kwemwe mari kwa mucii ligi-ini ya Bundesliga kana ya Bundesliga thikũ ithatũ hĩtũku. Riu Leverkusen mari thĩinĩ wa ikinyire quarter final na timu ya RB Leipzig arĩa nao manarumirie timu ya Majab na nguru 3-1 hamwe na timu ya Hertha Berlin. Nam maũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagũra fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Ino FM. Muthikiriria Sanlam Alliance riu nio makoragwo magitongoretie hari kuheana motungata ma insurance. Riu ni makoretwo manyitanĩire me kambuni igĩrĩ na gukorwo makiheana motungata ma insurance thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa. Na toguo tu mena mabũrũri 26 gũkũ Africa na mena mĩaka makĩria ma 200 kana mena makĩria ma igana rĩmwe tondũ mena makĩria ma 240 nigetha mahote gũkorwo magĩgũtũmĩkĩra kana magĩgũtungatĩra wega Sanlam Alliance kana Sanlam Alliance rĩu nĩ marakorwo magĩgũteithĩrĩria gũkorwo magĩkũhe motungata ma insurance yaku, insurance ya biashara oro ũndũ ũmwe na insurance ya family. Nitwakunyita ũgeni gũkũ Sanlam Alliance gĩtũkũririkania wĩikara wĩbangĩte na maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 20. What's funny? Nothing. What is making you to laugh? No, are you laughing at me? No, Mũthuri wa witũ angĩcemania nawe wothe keri. Oragia mũndũ atĩrĩrĩ. Ũrandora atĩ atĩ ndĩmetuĩrĩire. Rĩu no amenya rĩu atĩ nĩ mũndũ wĩna issues ciake. Tota rĩu rĩ aiko ithe ndikorete macini haha. Ũgĩthekaga No, I didn't laugh. I smiled. Okay, nĩ sawa basi. Nĩguo mũtheki njorua. Aya, basi reke tũthiĩ. Atĩrĩrĩ wĩna ũru nani to nĩ ngũgĩthiĩte. Kũrĩa gũgwĩtwo kwa Masai. Atĩrĩrĩ wĩna ũru nani rĩu hakaka kama kaikare hau. View Travel huria. View Travel nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo gĩcera kũrĩa Masai Mara na ũrakorwo kĩheo ga package kega nĩ thikũ 2 nyoka cia kũrara kuo ũikorwo ndũkanariganĩrwo wone mĩrũthi wĩthambĩre unywe breakfast ũrĩe lunch unywe cai wa thaa 10 ũrĩe supper thikũ cigana 2. View Travel tugaga moments that matter, memories that last. Uhure tofisha twaku wikire kire ungenda we gwikira ndiuka nĩ rwathiĩ kunywa breakfast wina nyamwira yekiragwo ya kũrĩa rumu wĩtagwo atia robe wina robe nĩ rwathiĩ kunywa breakfast wina robe. Aya nĩguo tũgũthiĩ eni View Travel nĩ marakũhe mweke ũcio na wina kabuku hau wĩigĩirwo ũthomage. Aya uhurukite handu uguo kamukawa-ini wonage giraffe kuu igiteng'era kiguthaga tiri ina ithima utimo maisha maria ngai obete ngai ria cokire hau akiuga turutaga wira nakio ne ona biro ikiari muno mwena wake ati tuikarite uguo no temaka uga ka uragitigira u sema yote mungu asikie Mungu watu wajue vile unakuanga ukipewa microphone. Haya. Jeff and York and Florence Akimachifu atatumiwa hadi itarudi kama wakati wako igiotero. Haya, oya thimu na uigwe. Yes. Hello.
Last elections, chiefs were used to push UDA ahead. Their promotion now is just by the way. Agenda ni kuwatumia kutishia wenye watakuwa wa upinzani Jacinta Kumanyiri. Hai Akenya namba ya family eo dwaru murimu wa cancer ni ria gucia yuma rugano-ini rwa news. Tukumae 072220720735989989 tatwire kana macifu niro natame kuhuthirwo kiuteti ni thirikari kana megwikarwo nero ngugeithie ne boko riko rari mbunge munyori kana kwendaga ngwire atia mwira ngeithirie githai haya bas haya githai tutirigite kwaria ndake sio ndamenya ti githai ucio ndamenya ni githai uriku ura mi mwani 0722200735989989 reke tuthie kwa andu metagwo My Mobi ino menyete ati we muruti wira gwa thirikari we afitha wa borithi wa AP uri wa jera hihi we DCI ni urahe mweke wa gukomba nginya ciringi 20,000 nyokabi na mbeca icio urakomba ri ugatinio mweri ucio ungi urumireire mucara uyu ungi uroka gutindo ndoya twi December ona itariki ithatu ngatinio mucara wa January 19th taru ri wa December that dwe wa January wa December rigu kutinio wa December wa January yes rigu wifange wega bas haya kagwira ndandikirwo handu miriri ingi ni mundu witagwo Gicana wa Githuku ina nyokabi I love you nona aragijora ora sasa unanitafuta na maneno si ndio no atiriri ino nona ndona ira nyokabi ndio turathi kwa Jagiri ndio atinda kuragirwo njohi angina nagio bunda ithe wa ciana njiare ni aigua horo ucio nego twari atiriri yani enanirie guko watu ati kona matade na ngaragu ya wendo acha ndakwira atiriri na nguhuthira ciugo ici na he was very kind and sweet nyokabi ni wendete kuigua kiugo kiu I love you na ni sawa atiriri njorie gathuri ni riri gwirega kuigua ndiye muthuri ndiye gathuri gako ndiye muthuri mimi ni mzuri Ugitiri no uthuri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ihinda rĩrĩ cukuru ihingĩtwo aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũrĩra ciana ciao maitho mũno na kũmenya hĩndĩ ĩrĩa irathaka nĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩyo cirathaka na irathakĩra kũ. Nĩ ũrathiĩ na ũgakora kĩhĩri gĩa ciana nini ciana mĩithikiri na ingĩ ikuanĩte nayo itwarĩte ithako rĩacio barabara-inĩ nene ĩiyũirwo nĩ ngari. Ũgagĩkora ciana icio nĩ mĩoyo yacio ciraikio gwati-inĩ na itiramenya. Nĩ wega mũciari amenye nĩ ithako rĩrĩkũ rĩu mwana wake arathaka na arathakĩra kũ nĩguo arigĩrĩrie mwana ũcio gũikia mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. To mĩithikiri tu tondũ rĩu kwĩna mũthako ũngĩ wĩtagwo skating. Ici nĩ iratũ ciĩkĩrĩtwo tũgũrũ twa gũkurutũkana tuo. Mwago wa mũthako ũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakurutũkĩra rami igũrũ na koguo mũthaki wa ithako rĩrĩ nĩ ũkoraga oimĩte kĩharo-inĩ kĩrĩa mũrĩirwo gĩa gũkurutũkĩra na agathiĩ gũkurutũkĩra barabara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ ngari tu. Gĩko gĩkĩ nĩ ũgwati mũno kũrĩ mũkurutũki ũyũ ona kũrĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kĩreke tũrĩkanĩre atĩ mũciari wothe nĩ ekũrara mwana nĩguo marĩkie holiday magacoka cukuru magathome marĩ agima. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Kũrĩ andũ arĩa mendete gĩthweri-rĩ nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kimani Ruo. Jumuiya ya Kiswahili nchini Kenya inaomboleza kifo cha ghafla cha mwandishi, msomi na mwalimu maarufu wa Kiswahili Ustadhi Ruo Kimani Ruo. Kulingana na taarifa kutoka kwa familia yake, Bwana Kimani alifariki mnamo Alhamisi Novemba 27 mwaka huu baada ya kuugua. Rĩu alikita maũndũ maingĩ. Baadhi ya vitabu alivyoandika ni Kaida za Uchanganuzi, Utanzu wa Ushairi, Wasakatonge na hadithi nyingine, Kiburi cha Nondo na hadithi nyingine, Bahasha ya Urithi na hadithi nyingine. Na zote ziko katika mkusanyiko wa hadithi fupi kati ya vingine vingi. Aya, Uhuru Kihoro Kimani Ruo.
Kimani Ruo Kimani, yes. Ni na ni ri ni hari murata wakwa witagwo Edi. Edi aturage muthigari guku agicoka githi kuri Amerika. Na ni maratigirwo ni cucu wao gwitwo Miri Muthoni Ngaruiya. Na Miri Muthoni Ngaruiya ri ni akuria gwitu mwena wa Subukia. Ona hurukire muthenya wa Saturday kuria St Mary's. Na ni akahurukio Thursday kuria mwena wa Subukia Kirengero. No igogona ria mathiko rigakoro kanitha-ini wa PCEA Subukia Valley. Tukimahe pole cito na maitu Miri Muthoni Ngaruiya hurukio oro kuri family yothe ya Edi othe kuria mwena wa Subukia Kirengero ona kanitha wa kuria PCEA Subukia Valley tumahe poleni zetu na Ngai aromuhe kumiriria. Tuna mugeni woka studio cia Inoro FM reke tugena kahinda ga kumugeithia. Karibu sana mugeni witu akoretwo mwini wa ihinda iraya. Karibu sana. Mwega. Kwa mwega munene. Ndi mwega ndi na uru. Mukuru. Niguo. Uria kona ine. Nire tani kika wafuto. Oka ndero ndimurehere marwa mama kindu gitagwo. It is very good. We on air. Kwa koro we ukimenya uria urauga. Tuya utidokia ndikirwo marwa guku. Mama mbere mandikito Milka Nyokabi. Yes. Njuguna. Marwa very serious. Mama Ngai kama kwa mema ingi. Atewali na severo. Jufri kuria murithi. Itakuria murithi. Na ni wakuo. No, even. Mo ikarete na wakarede. Ruthure. Na ni mamutinoria ciuria. Kiria kare hena indo twaria ku ruthure. Ni twerana na riri, ni twerana na melody. Na twauma. Ndatoka ndaririkana wapi nduru. Ni dinaria. Ni nainete. Anyway, karibu sana. Thank you. Wangari. Mwalikia Wangari. Katigwa Wangari. Etagwo Wangari. Onekyo gwetaga mukuru. Nyonaga wamwita ugo ngora atari turehagira tabarira ya unduire. Kuria mothe by the way. Na nio no arehe uyu. Atiriri. Atiriri. Unanitafuta na maneno leo. Ndi kwaririe. Riu tondu raumirie mbuye yake renderu-ine ndiriaragia guku. Niguo waragiria munene. Gukwiraga atiriri Wangari. Ngai. Gukwiraga atiriri. Hi ni damaka. Gukwiraga atiriri. Ngai niguo twaragia na gitio ma. Joy gukwiraga atiriri. Munene tukireact. Acha tigana nake. Tigana nake. Mundu agukura ri anege na gogo. Anege na gogo. Atiriri tamakathikiriria ndendo tuithanie. Muthikiriria hura thimu. Auga atiriri uhoro wa Inoro. Auga atiriri Nyox ni ngwendete muno ndamura. Oh thank you. Jeff ajate ndecuca guku ati ndagwa rungu rwa ice. Ciro. Na nyumba ino horo. Rugo tibara ri. Microphone yo Ciro. Ati uruta wira wa maheni ukimenyaga Ciro we muhonoku. Tiga kumuthurira ciugo cia kuhonoka ni ura kuri. Nyokabi erwo na waria ma. Wachiro waria ma. Ndiraria ma. Ukimenyaga nie ndi wa ciana cigana. Ciro. Haya. Nginya acucika. Thank you very much. Ni kuigua Ciro. Nderega kwendwo tumio uyu. Kegwire. Nona mundu ndamuri. Nderega ni niere mwera ndirega kuisikia we ndo no ndimo. Mutumia urenjo mwena. Ngai. Niki mwera. Ndangamanya. Ate tumere uma. Ngai ndegiendeka muno. Atiriri munene. Gukwiraga atiriri. Ndamuri atiriri. Nyokabi ni wendete kwendwo. Aruga hafuti igiri. Atiriri. Doria atiriri. By the way, I listen genuinely. Augete na wira Nyox. Na ni ukurigwa. Ndamuri atiriri kaunyendaga mundu na ndunjiraga. Ukoria munene ugo. Tutware ku. Tutirikaga munene twarikia. Munyuage soya. Tutware ku. Tutingioka tunywe soya. Reka ithuĩ tũikare kwa majani mũthuri. Uyu ri utigana nake gwiciera ku manja ndiundu macemania nake ngadacemania na mundu na gathuri kara kabondaga na hau nja kabanie na Njomo uyu muciĩ ti mwega. Riu ndakimuria uguo bara yaku baithe arakara ona tuma gatagati tukwaragia cia macibo na mboga ithie cibo wakwanyu ehete atige kuithio mahinda maya ati natige ndakario niki kuria ni we njuguna baithe ni umwe Njuguna ora irimuka nau muthikiriria tukwaragia cia macibo teke tucoke Jofu we uraturwo ni kinu kwirwo nendo. Thank you. Atiriri no na insistiri arwa bara amuria kiuria very innocent amuria atiriri Nyokabi ni ukeni wendete kwendwo kaurenda atia nginya ahora njuire ya mbuka yothe hana Wangari Wangari na muthi murore muithitu ucio ndarathie wega Wangari Wangari murata wa Acera na Nyokabi very good nikio arenjwo nikio riu eni ngwici ecirie tondu ni enjwo punk ire ni twahana no muiritu ucio na thina
na ende arari thibitari ne ruwe thibitari ni arachokirio Anyway. na ni ciambororokagira joy muno ciambagia na joy na Tony Young azerire thu yakwa ni gathe wanjerire undiaga na by the way no mundu akiambiriria mathina make ajathia hurire mbugu mathina make makiambiriria ri mambagiririo no reke tuge atiriri asa reke twarie tiro na serious note ni kuri andu turathi kurongoria na guthi gwetha maundu matari njira matari gitumi matari mwerekera na ni kuri na irira iraheanwo imwe ina udai muno imwe njuru ni tuonete andu maigana ona mena igweta mekorete mahingicanirwo ni muturire na ni uhoro wa ruo muno kaire tukaurira twainaga mugithi tondu manigokaga she's a star she has a beautiful voice na ndakwira ambirio uguo akiambia kwaria we matuhuhu matarambia na wamazaria no riu ngwiciria haria kinyite it's so sad tondu ona araria matuhuhu maundu nginya arafu ona nginya kuria araikara mari na maundu maria araria ri ukamenya mwana ucio na thina wa meciria some of us might think it's funny some of us might laugh ona comment ile urakora kuria Jeff Kuria ri they are very degrading and demeaning na ndu ritamarake but I think that girl is mentally unstable na ni ogo wauga ri wako ni atwarirwo thibitari that is the best no na riu thina au mari hihi he kindu ahuthagira iguru ria murimu uyu wake tondu ni aratwaritwo ringi agacoka ageka atia agacoka arafu ena problem na mundu wothe successful thikiriria ndi mwiro ndu umwe ni ndathire gwika Tony Young interview haria hagathe wa Njeri haria hagathe wa Njeri haria akoragwo na studio ngika interview ndarikia ngiro hi na twina kairitu very unique haha mathomagira ngita yes agari ngigeka interview ndigwici he mundu ungi wakahete interview ni ndari mundu wa mbere guka interview na gikairitu kega muno hindio kakiambiriria kuina kiguo he mwanake undutagira wira witagwo Cyrus Kanyi niwe wakarekondire na video ni nduragia nginya umuthi uyu thutha ucio tugika interview ngi nyingi ngionetwo mugithi ukimwita mugithi ngimwita mugithi she's a star riu abe huragira nginya na thauti yake na utie mundu muini ungimiona mugiko riu maundu maya maturagithie ri reke tugubuna ona riri ni ona kindu kira ndirahoya ni angikorwo ihe mundu wana muhikirira kiogo muri ni atige ni atige ni matige thoni maratutera kana kau actually ona Sarafina Salim atumiro audio tangiri imwe akiorogio ma USA macikara mae ni ona ni audio ona ni audio ready na WhatsApp ri but again we are not responding to her because we know ndaraigwa wega na turakio Tony atwarirwo thibitari she's a great talent and we pray for our talent thank you very much kumatha nyanya nginya thaa 10 ihindireka ciothe kumathiririka kumatinoka imekuwa tumana kamonde ni mathigo ku advertise kede mataithia andu ni mashagurwo group nito group iriko no ni nawe tu ino nawe ino ni ngumutairiria kwanja tondu marwa maya ni very clear ni magithungu no na marandiko ino na makandiko ino ndukauge ndona maya tondu hena maya riu nyuthi wega tinda wega na marwa mothe ma no igno no ndukana igno marwa mena letterhead itigurire ugaru maya na makanyito katwake ino korwo tutirahota guthoma githungu wega no korwo ni maura rukire megwikwo ndukamathome tondu ariri ndukamathome tondu ni otage no ndukamathome tondu ndira guthoma rĩu gatire hota guthii ndaona ndimionire nyoka bi ndauga tiri tofauti ni ndo hau gukwiraga hariri ha matha akwonjorithia utheru na uthaka ni undu wa gwitira hari watho ngijiguaga ukiuga angikorwo wina nganja ya undu o wothe tiga kugita kuwika angikorwo nduwe makeup ihakagwo atia uria mundu uwe kana utigane nayo angikorwo nduwe kara blocking ni ndukagerie guthigia gwika maundu maria utoi utheru na uthaka ni undu wa gwitira Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro. Riu ni kurikiria turarikiriria na tukimira rucio tugakorwo tukiaria ndeto ciegie uria andu mangihota gukorwo makirima urimi wina umithio na riu ri tugakorwo na murutagwo Kariithi andu agwingo kamode how we go yeah
Siendago ikaranadayo odinjero nanjiro nerorero auromo dayo dayo totonganie konasio desiade dayo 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 rimboro amondo demoni ninamunene dayo dayo nyimbo ici tikinagwo ningĩ nĩ mũndũ ũrakĩnyua soya nĩ ciendaga mũndũ ũkũnyua kĩndũ kĩngĩ kĩrũrarũrũ kidogo gĩgũtogatoga kidogo mũndũ rĩu rĩ mũndũ erega rĩ na mũndũ amenyaga mũndũ nĩ erega maũndũ marĩa mũthiĩre wake mũndũ ũrarĩ mũhoreri ũkona nĩ acenjia mĩgendere yake mĩthiĩre yake rĩu ũkamenya mũndũ ũcio nĩ arahũthĩra indo ikĩ njũru makĩria ũkona mũndũ ndarĩ na option igĩrĩ arenda gũtũra for example ũngĩona mũtumia nĩ wa kanitha akoretwo athiĩte wega na njĩra njega akoretwo airĩtu aingĩ nĩ maramũrora ũcoke wona ambĩrĩria gũikara ũrĩa arenda rĩ ũkamenya Ngai kana ũragĩikara thĩ ndĩragũkĩgũtha nguo mũikarĩre wake nginya wĩna evidence paper atĩ mũtumia ena mĩndĩga mwĩranire ena mĩndĩga na araraga rĩ ikeno cia mũhuro wa thĩ mũtonyi wĩ ndonyi na mweyani wakĩrĩra woma ucoke wone mundu ũrĩa araikaranga rĩ nĩ araria ũguo nao nĩ andũ araria oro ũguo na audacity oro ũguo yani ndamaka nginya wamũririkane nĩ mũciari ndangĩmaka arakwĩra nĩ mũciari kana nĩ mũciari waku ũkamenya mũndũ ũcio gacĩra karĩa agereire rĩ nĩ mũtumia wothe rĩ kaingĩ rĩ angĩgũtha 40 it's very liberating it's deliberate it's a no some space ona kinyia 80 atĩrĩ ũmũthĩ wĩ tamaka kawe ona kinyia 80 gwaku gwĩ thayũ mũthuri atĩrĩrĩ no ngĩkĩrehe maũndũ mao nĩ haha no ngĩrehe maũndũ ma gwakwao nĩ haha nĩ to nginya kone mũciĩ nĩ to nginya nĩ to kũrĩ gũtũtirakũria atĩ mũciĩ gwaku oficio ningĩ rĩu niĩ njethaga rĩrĩ ndiethaga gũkũ ũndũ atindaga gwĩtia niĩ njethaga andũ mena rĩrĩ mati andũ a gũkũ ona matiaragia rũthiomi rũrũ mũkandĩkagĩrwo membo nake tũtiarũthiomi rũrũ thayũ rũmũrũ nĩ rwega mũno mũndũ wothe ũrenda gũkorwo na thayũ mahinda-inĩ ta maya karibuni sana otherwise poleni nĩ mũkinyire tene niĩ ndĩkĩrĩ o handie na ũru no ndĩraruta wĩra tumahana Joy wa Macharia ũmũthĩ no nyende ũtuĩke peacemaker gatagatĩ gaitũ na Joy wa Macharia nĩkĩ by the way mũranagia no twende na by the way andũ athikĩrĩria itũ marauga atĩrĩrĩ maugaga nĩ we tareke twambe tũthome mohoro mathane makinya tũraheana ũhoro nĩ thaa inya cia rũcinĩ na mũhĩa harĩa na nĩ wamenya nĩ punctual thaa inya cia rũcinĩ uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana
Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Minista wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua nĩ mathiĩte na mbere kũgucania na gũikanĩria mĩario igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ya mũgũnda kũrĩa mwena wa Makuyu. Ikinya rĩrĩ nĩ thutha wa thirikari kwambĩrĩria kũgaya mĩgũnda ĩrĩa aikari 30 mahetwo nĩ thirikari hĩndĩ ya wathani wa Kanjũ no maracoka gũkanjĩrwo marũa. Thirikari irongoreirie gwaka wabici cia maabitha wathani mwena ũcio ĩndĩ wa Maua aroiga Wahome ndarathikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ athiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩrĩo arĩa magatire mĩgũnda ya gũkũ Makuyu kuma gwĩ Kanjũ mĩaka-inĩ ya tene mamenyithirio nĩ wathani wa matũũra atĩ marũa mao ma allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari nene, na thirikari ona ĩna itanya rĩa gwaka indo ngũrani mũgũnda-inĩ ũyũ arĩ nĩ hamwe na kĩharo, cukuru ya mũthingi, ya secondary gatagatĩ ka mĩako ĩngĩ. Na mũcemanio-inĩ wa mũingĩ anyiti itemi arĩ nĩ hamwe na aya magatire mĩgũnda ĩyo makĩregana na ikinya rĩu. Mheshimiwa Maua atuĩkĩte gĩcuho atĩ minista ta ũrĩa wa thirikari ndangĩmũhora rũthayo kamwe kama ũndũ thĩinĩ wa constituency yake. Ũyũ nĩmĩte mĩaka 20 na ithuĩ twakorwo na macabĩ macio na magĩtwĩra atĩ merĩtwo nĩ wa Maua moke magae mũgũnda. Na thutha wa gai mĩhaka thirikari nene gũtũmwo gũkũ mweri-inĩ mũthiru na kũheana mendekithia ma ũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ wa ĩka cia kinyo 40 ũkũgayo, kũrĩa mendekithia macio mahĩtũkia thikũ 14 megũkindĩrwo kĩwatho. Rĩu mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mary Waithera wa Maua akĩerekera minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ nene Alice Wahome nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũmũhorithania na mũingĩ na njĩra ya kwaga gũkuruhania anyiti itemi othe, ũndũ ũrĩa wa Maua arauga ũratũma aikari acio mamwerekere magĩciria anyitanĩire na minista Wahome amuoe erĩ me thirikari-inĩ. So why is the cabinet secretary doing what she wants as if she's above law? Na awache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timau. William anafanya kazi wenye inatakiwa. Awache kufanya wananchi watumie lugha mbaya kwa serikali ya Kenya Kwanza. DCC mwerũ wa Maragwa Bernard Odinyo akiuga nĩ kuongerera woni ũcio wa anyiti itemi thĩinĩ wa mendekithia marĩa me metha-inĩ yake. Moja yao ikiwa hatuwezi kuwa na primary hapa na kuna primary nyingine pale, na jambo lingine kusema kwamba mnataka kuhusishwa kwa public participation ya hiyo document. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na kuo kabi-inĩ thirikari ya Kajiado nĩ yambĩrĩirie gũkinyanĩria mũbango wa kũheana taito thĩinĩ wa mataũni ngũrani ma mwena ũcio. Gavana Joseph Ole Lenku oigĩte itacũkia rĩu rĩrongoreirie kwehereria ikari hahoya kwaga maratathi ma mĩgũnda. Mwandĩki mwena ũcio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Muthia mũingĩ wa taũni cia Kajiado, Isinya, Kitengela na Manga, Embulbul o hamwe na Oloitoktok, na kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩikara buroti itarĩ na taito, rĩu mĩhang'o ya ũheani wa list taito nĩ wambĩrĩirie. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa taito ici, augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kwarahũra taũni ici makĩria kĩwonjoria. Nothing is more significant, even in the eyes of the people of Kenya, in Kajiado than land. And that is why today this milestone not only set a pace for our county but also for our country, that it is possible to use devolution to address problems that affect our citizens in our counties, in our villages and in our country. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC Kabale Tache akiuga Kajiado nĩyo ya mbere kwamũkĩra taito nyingĩ thĩinĩ wa mataũni. Very months, the county government of Kajiado and the commission has made an unprecedented leap. We processed over 8,000 letters of allotment, the highest number ever processed in the history of the commission. Tangu 2013. Nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Parsina. For the first time in the history, we have been able to process title deeds for our areas. The vision that we have of livable town, we have substantially achieved by making our towns and the ownership of those plots
secure in the hands of the owner. Muingi uria wamukirite taito ici ni matugiritie mubango uyu makiuga ni mekuhota kugunika ona makiria. Hii hatimiliki si inanifanya mimi mwana Kajiado kamili na kuweza kuendelea na mambo mengi tu yale yamekuwa yamefungika. Manake sasa tunaweza kuchukua loan, tunaweza yani imeonekana sasa si ni watu wenye kuwa na haki miliki ya hiyo area. Kwa hivyo tunaweza kufanya mambo mengi, imefungua ukurasa mpya. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Ndagika mugwanja thutha wa thaa 4 rũcinĩ mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ mamũkĩre wona ciahanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jethan Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina.